makoro ndimwira watinikaga jirene tuganaga bata no kugĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga. Saitani endete kundu atakimenyithia kuningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio ũinjata nĩaiyĩtwo ndatũirio Babuloni agĩtambũrũkia guoko ngĩcuria inanda ciothe kĩrĩa ũtarĩ gũkũhe tiga kũinama toro watinikaga jirene tuganaga bata no kugĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ĩnĩ atĩ ingiuga ndekaga ndĩna wĩira ta Sara kuona atĩ nĩarũgamĩtie ningĩ akandua gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũinyia ndũrende wĩira waku kĩrĩa ũtarĩ gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watinĩkaga jirene tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmwĩra watinĩkaga jirene tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga. Hello, welcome to another video. Today we are going to be talking about kuhana atia Jeff Muga wa ithira utina kauru jaba ya wira uri ho ngide ho wega ina ndikwira gutirigaine guku wira wathiire anake uti uroke makoto makiruta acha ndakwira horo igi gikonyore wira wa kuruta mena kamonde mena na joy na jomo nao na jomo anyathira riu jomo nionete hindi ya kundihia ona muthe ni njiguire macu hana ni hena mundu murata wakwa witagwo ukoragwo Canada ajirie ni kiana kiacio marenda riu ona akumetagira anake othe tondu ndekumenyaga kana Joy na Ruth niwe Ruth no Ruth nduge moyo wa karindi utuikaga mathia rimwe makaria ta anake riu ajirire atiriri tathiwire anake acio atiriri matigane nawe riu ndina mwihoko Gordon ni akwaga kugĩa na bias ohe mĩario iyo ikari uthakwo rucio tondu othe marairwo othe ni anake ule maraigua makiaria na matire hathina muno maugaga ona maria iritu ri ni mamatitie gathauti kiasi na ni mamenya kire gitumite kamatamate ndiberia atiriri mahe gitio tu ni hotaga gwita PS ma augo tu makinya rĩrĩa magakinya hau ni tugacokanĩria no as long as tondu riu tumatigĩire riu mete ainia kamando wa Kioi yesu na wagĩta professionals riu ithuguo nĩguo tũgĩthiaga na tũtikoragwo twĩna thĩna na nĩ ndagũtũmĩra document hau ndahe na document ndagũtũmĩra hau ya maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo Jeff Muga ndio kwandĩka Jeff
Munga good iyo na tukoro tuikwade muthenya umuthe twenda kurora na wambe tucoketie ngatho tondu PS timoneki no ni rikiti kuoneka ni gitio kinene muno na ni gitio kinene muno no horo igi we mwene kuoneka na tugakorwo tukinyihia kwa tondu ni hindi twerekeire kuhinga mwaka exactly riu ni twerekeire kuhinga mwaka na uhoro igi kuhinga mwaka ti uhoro wa itheru ni uhoro wa kura maundu maria magithiite na mbere na PS atinda maundu maingi muno ndimuonire kuria ndamuona nginya uhoro igi cuts to donor funding deal hari uhoro igi heavy blow to HIV and AIDS ukirikana umuthe ni World AIDS Day gwatinda magogona macio magwicurania na kurora makinya maria thirikari itacoketie weka tunyite ugeni PS Mary Muthoni PS Public Health yona nginya horo igi professional standards ni joni oitura maundu macio PS karibu sana. Thank you tutieregaine nikamuradia kaburatia ni gitio nitakamurabebaniriria icio chuma cia riri ninde tohire kumukwanaga mukibebanagiriria icio chuma cia muchi sima cia mucie cia cia muchi tichomo wega karibu sana PS. Thank you so much uri oho ndiroku ona cia thirakara na ndakuonire mbere nikawambiriria ndetoire kuri ndauga ndakuonire ndona iyo no area yaku wanyonire ngikatia waragi horo igi ugima mwega wa mwiri we niyo mbere niyo ndathiete kuona CHP ciakwa in Better North we have 340 CHPs and I have a program which I run iria ndutaga wira nayo o county o constituency na o ward ningoragwa na CHPs makwa na wira witu ni kuthikororia buria CHPs mararuta wira koguo koroni wanyonire mbere ni nikatwaragia na CHPs makwa ngiboragia atiriri ni murathire kuthima andu muli wapima blood pressure sukari na nigu murimu wa sukari uragire andu riu ugu nigu ndekaga mbere utika undu kangi kana njenga woni ndengika atia ekejuge ni ndona tugicerera andu na mwanake onake etagwo Jeff Mukonde tukoragwo nake guko na twakira muno PS wambere gutunyita gwitikira gwakorwo twi hamwe nawe na ndio na twina njenga no tugwita muthenya mwa Thursday tuwitaga Health Thursday Health Thursday horoigi ugima mwiri ngucia tugukorwo riu mwaka ni mwaka wa gatatu wa thirikari ino ni tukwendaga ugitwire the ministry top priorities uhoro wa go strengthen primary health care delivery thini wa bũrũri witũ wa Kenya hiyo ngirora status igi uhoro igi mwa mere ngirorie maundu ma primary health care in the country kaundu ka mbere karia twambiririe nako mwaka wa 2023 ndingi mucokia thini wa 2023 ni twokire tukithondeka watho witagwa Primary Health Care Act ya 2023 na watho ucu niguo nyitiririte nginya maundu aria monde me abandi maundu ma community health promoters maundu ma thibitari ino cia abandi tondu tuna nginya kigina gitagwa primary health fund primary health care fund na kigina kiu nikio gikoragwa kinyitiririte thibitari ino cia abandi na njengo ngiririkana muthenya ura ndari abanda ukire atiriri mundu wa thibitari iria iletwa level 2 level 3 level 4 outpatient matikaribe tondu primary health care fund ni yekoragwo inyitiririte thibitari ino. That is one of the achievement iria tukoretwo tunayo thiini wa thirikari. Na riria thirikari yengerire ni twengeririe mawatho ta ana. Watho wa mbere wari usu wa primary health care. Watho wa keri wari wa Digital Health Act. Digital Health Act irauga atiriri ati tubuku turia twatumagira twa
square exercise books to manini tani mami no etware andu maingi muno tware ciana 11 ta football match mutumia omwe mutumia omwe riu arena tubuku twingi tubuku tou we have kept them away tondu no nginya korwe wathi thibitari ugakoraga details ciaku iba uthibitari ina ndagitari nikagakoragia nyina wangania ni woka ona murimo uyu no beto enda eno that is the Digital Health Act where you get ate mabuku asuma quota exercise book masokwe thini wa sukuru situ nigucia na ikoro igitumira kaundu kau kange ni ka Facility Improvement Financing Act. Facility Improvement Financing Act yugete atiriri ate mbesa iria cionde ikoretwe igitumika kana ikoretwe cionereretwe thini wa health kana ikoretwe allocated thini wa health no nginya itwaro kwi health itengicoka gutumika thini wa mabarabara itengitumika thini wa damu itengitumika thini wa kindu kingi kionde. Facility Improvement Financing Act yugete ona donation tawe ungebeana donation yaku no nginya ikorwe ikithi thini wa thibitari yo wauga koguo ni ku ring fence mbesa cionde iria ciagererekete gukorwa ikithi thini wa healthcare igakorwa igicokaniririo bamwe igatwaro thini wa healthcare facilities kana igakorwa igitwaro thini wa healthcare maundu ma healthcare either ni primary healthcare kana ni kaundu kangi guti mundu angibota ona tiga governor kana president guti mundu angibota kuruta mbesa iria itwekete allocated thini wa healthcare agaitwara kwi maundu ni mangi na kaundu kau kangi kare ka Social Health Insurance Financing Act. Social Health Financing Act na niyo tukoretwo tukidiscuss over wayo muno the Social Health Act authority ire itagwa SHA. The Financing Act yugete atiriri kwina igena ithatu kigena kia mbere ni kia primary health care na ni ororia tukoretwo tukitumira atia Primary Health Care Act ate wathi thibitari ria bara gicagini kianyu ndukaribe na waribwa that is contrary to the law no nginyothi either o report gwa sibo kana report bandu bangi niguge ni ndaribwa and I'm not supposed to be charged Leo watho yu alafu ikakora tu ina fundi inge yugete atiriri social health the Social Health Insurance Fund niria twitaga SHIF ando ni mabengesekanaga thini wa SHIF na SHA makaugaga SHIF na makabengesekana thini wa SHA. Social Health Insurance Fund ni harambe ito harambe ria yugete atiriri we unani tukarutaga mbesa situ niguto thunde either in our estate kana werane wito kana maundu ni maitu tugakorwo ni turathibitari na tukathondekwa na kigina gia kathatu gigakoragwa ni kiria gia Chronic Illness Fund mbere ni gwakoragwa nginya ungiakunagwa ni bodaboda abanja weragwa wewe leta deposit ndio tumuite daktari mkuu na nigutwira gukuria gicagi wewe ureta deposit nigutwita daktari uria munene tondu kuria gicagi andu maugaga daktari munene ni wa kuthondeka mabende ni wa kuthondeka indo ino singe cionde kiongo ngoro no riwo athithibitari ukeragwa leta deposit sai tunasema hakuna deposit wewe tibu mgonjwa kesi baadaye
wathi thibitari korone koko nitwe ni boda boda ukera gwatiriri katwambe tukuthondeke twakuthondeka ni tugucoka gucokerera tukorania atiriri SHA italipa hii kwa sababu iko kwa lo ama nani atalipa hii no tutigetikirie andu makuagire gitandani kia thibitari ati tondu mundu ndena mbesa kana ona ndui mundu yaumete naku tondu rengi na rengi ne ugaga sasa ita watu wako ama ita familia yako ndio tujue ni nani atalipa bill. Turenda chronic illness fund kana emergency chronic and critical illness fund ikorwe gitumika na kwina budget iria ciekiritwe thiini wa maundu ni aya thiini wa primary health care igekirwa budget thiini wa chronic critical and emergency illness fund igekirwa budget niguo andu mathithi bitari makabotaga gwikatia gutetheka kwoguo kwina successes iria thirikari yonete even putting the bills together kubitukia mawatho it is not a walk in the park kwanza kubitukia mawatho ana at the same time primary health care fund primary health care act of 2023 facility improvement financing act of 2023 the social health insurance act of 2023 and the digital health act of 2023 is not a walk in the park tondu ono kiaka nyomba ndo ambagiritie na mabati wambagiria gwika atiriri kwenja care ukauga bani bondirenja niguo ikorwe farm niguo nyombe ikiatia inyitirire thirikari no undu umwe ni ta project iria yaku ikoragwo nayo either ni ya nguku kana ni ya ng'ombe ringi na ringi project iyo ona no ugure tuguku kana tusui ukore 30% twa tusui ni tukuire ni tondu probably kuna tondu tutarathi wega it is the same ona nginya thirikari they are teething problems na no nginyo uthi na mbere ugikinyagiriria niguo one ati maundu ni marathi wega na mbere kwoguo tutingi kwa moyo atwezi tukakufa moyo ni undu wa maundu aria matana korome mega mwambiririo ni wa maundu aya turambiriria maundu aya tureka ma health no riu ni twekinyiriretie muno tondu we have seen the success of universal health coverage. Thank you muno na njitagwo ndirito ihura na jemoka nwageithi muno ni muthuri witagwo riri murithi wa kang'ara aja ndangikoma Angela tagaithia Mwangia by the Mwangia ne is a lady yeah it's a lady Murithi wa kang'ara Angela ucho ni Mwangia wito na ya mwana ane ndamuketheka muno ira murithi wa kang'ara yunde wa Kirinyaga Karinga by the umete Kirinyaga katuraka kana count nyimete Kirinyaga Gisogo na Gisogo ne kukumaga atongoria aria mata tajira turere mete Gisogo bandu betagwa Ngiriambu noe andu ainge ne ara moe Ngiriambu girls Ngiriambu ndamionire tuwerega Ngiriambu girls is like a kilometer or 2 to my home okay kunyumete na no wa kang'ara ni muthe ucio ne itura riothe sini wa Kirinyaga kionde ndamukethie muno Angela ucio no ukoragwo president wa mashabiki maitu Kenya Africa and diaspora Angela nginya ne kwambira guthi gucera nginya mashabiki kuria Germany I know tajira tiriri PS kiuria kimwe rira ndumonire tutanacokereria kuri maundu ma motheri haradu aria mandikitwo guku ri adwa payslip gwiciria is an issue maybe ofati kwa address matorie PS yo kari tamurie kiuria gikiatiriri ithuiri to adu maronie wa my you know
mwa migrate arutani tusha tukichira letwa Minet kuma yo Minet Ndo makugate tau gukuri umuthi tukoro turi a kambuni tagwo CIC yes yetiguo ona no ndore marateithika muno ni ato ni hindi maragia tumundu tunini makenete twana tunini acio makenete matigenda kuhutio no ruo makoria tiriri dina CIC ni ndarengwo guku and I'm comfortable ta ithuiri ni no ngwire either ciana ithiaga Gertrude nwega ngwire kana ni Nairobi Hospital kugo tutikiraga tutigucia tutumaga thibitari icio either Gertrude you know andu tondu tuikaite either twari Jubilee kasese ugati ogwa kure gutwara gobeshisha acha twageria ne kiretageria gwetha refo no kiuria ndetha refo no ruri niguo kashania nioka so ni ndarengwo hari CIC carbon to dagweta dinagweta andu angi acha CIC kura makoragwo ni hao no ni rugate ruguku rio boro wa Royal Media Services CIC ire iyo ni insurance ito no still not warego 2.75% tuna muthuri onana ke riu makoria tiriri next asi gukorwo itondu nie ndiethie thibitari hihi ya muingi tondu already tageria guthera andu tondu maruga atiriri kai aikorwo awaihura meguku they are comfortable with the CIC ri matigarano nao tondu mararengwo niki kiu nikio kiuria na toni ne ndora mandikitwo makuja PS ni aroka ita muri kiureke ndirenda gukuria atiriri Royal Media Services ni ya thirikari kani ya private it's a private company ni private company no ndirenda gukwira atiriri whichever way whether no rarengwa ni mundu waku wa private wa thibitari the first point of charge ni SHA what does that mean thiaga kani atembesa iria SHA yandikite nicio gitanda igatinagia icio nicio igatinwa mbere itigatinwa CIC ni werewa riu CIC ni added advantage ni kiagetagwa added advantage but you atire PS share ya to mbere okanjoria tikanjereithie nyambire kuga primary health care fund iratikira care level 2 ambao andike bau level 2 level 3 na level 4 outpatient okay ino thibitari singe sietagwa referral level 6 hospitals they are referral hospitals koguo ndungithiba una oma wamirie kuga ati ni ndondekwe that is a referral hospital no nginyo korwo murifae kumagia abande okithine iguru okay ukerwa atiriri murimu waku ni twaremwa niu sasa wewe enda Kenyatta wewe enda Aga Khan okay no thibitari isu tondu ni ciandu binafsi mange siria gwikira thibitari ya primary health care it will be easier tondu ni makona gandu aria mangi monde in the primary health care space magasoka makamarifa with the specialist hospital niondu wariri the world over gote health care is succeedaga etena referral system hakuna health care it succeed without health care referral system PS na nikio turauga atiriri njenga wewe na CIC you can go to any other hospital no kuna mundu uria bare andi turamwira atiriri ndukarete maraini guku Kenyatta tondu guku Kenyatta ni ndagitari iria tuthomithetie nginya iratura kiongo iratura ngoro riu urenda oma yuke ithondekerwe Kenyatta nigu turauga
And all facilities below level 5, they belong to the county government. All facilities called level 6 is your national government. Tondo ni referral hospitals. Kuri andu marwarire nginya turenda nginya specialized care ya njwere. Norana? Specialized care nginya rukunyo. Specialized care ya very minute cases. No tutirenda andu moke maoma moke mabengane na andu aya mandu ma specialized care. Iyo niyo case turenda gusoti Kenya. Kogwo wewe warwarauma we uthi bara ba nasi in level 2 ukamuria ngunde ndoi okerwa kuna clinical officer bai na kwandikira ndawa we uthi musi. Okay? Twaka gwika ogu tuguturia andu aba Kenyatta na miraini. People who need care for cancer. People who need care for their knees. People who need care for their hearts. Nikatura mabingiriria. Tondo turenda mirimo yonde ithi kweo. No, kyuria gyakwa na nenjoi kyuria kirorenda kuria. Derito nenjoi bure orenda kunjuria. Seri hospitali hakuna dawa. Ona tiki ona PS ona dide private dogatrere shari na gusokeria kyoria kyo the new healthcare system ri ya gorade na CIC kogwo ti ate CIC ya mukora na sha we were in Jubilee, I think. We were in several. So to get ready, inyuma tukora in an ecosystem that we are comfortable. We are okay. PS. Yes. Because I think it maybe 2 years ago. We get 2 years. 2 years. So already we were in an ecosystem we are comfortable. Turare gone carboni, you know, mutu tayu kwa muhiano tamona kewa kero agesi ananga idatwa aroga nigire. Na ni compulsory one. And but it is compulsory. It is compulsory ni ureka kwa mshahara wako. Dokuna ni ndeda ukurigiriria PS ugiatiriri. It will be voluntary. Kugatiriri. Todo gukuri ni dare. Todo riri. Totware gori. Na direda riri togumura migrate ya utari. It is okay. No kwada ugatiriri. Kore idwe twina anake aya we are okay. Idwe tutuke exempted to 2.75%. Gutifati kuge na that conversation. De utiko no horo dawa. Todo idwe twina ayari. Idwe tutiala gihoro igi dawa. Todo if I go to Nairobi hospital they have a pharmacy there. Wherever ekurigana na insurance total itwe kinyaga either 1 or 2 3 or 3 million. Nikuwe ne covered. The tuition no itwe separated. Derito. We have a benefits package committee that sits twice a year. Mwandeki waku eo memorandum agirirwe ni gutwara gwe committee yo for consideration. Nidagosokeria. And it is in the law. Doda tawareka kujoka. Sande niode kira gosokia kyosuria. Niode aba na de aba gosokia syo. Todo ore yuma. Kadira kwira atiriri. Angikoro kuna conflict na employer waku. Ena passage ya kuandikira the benefits committee kumera niyo ndira propose ona. Tondo tutenge resolve kesi yote ni wa radio station. Twari horo igiri Kenya private sector runs. Togoko it is KEPSA everywhere where the nation where this everybody they have a KEPSA has the mandate ne mandekere the committee area in the law ne huma review whatever your proposal is. Ito kigwa ndaigua no ruguragia tere tukwenda okwe ya
meciria ma arutu wĩra arĩa angĩ tondũ moragia atĩrĩ in some instances ũkoraga nginya mbeca iria ũrarengwo SHA nĩ nyingĩ gũkĩra iria ũrarengwo your private insurance but benefits itingĩiganana tondũ haha mwena wa public hospitals ũgũbatara gũthiĩ kwambĩrĩria gĩkĩro kĩrĩa gĩa thĩ nĩgetha ũngĩgakinya nĩ ũkuona professional kana specialist no wathiĩ wĩna kadi ĩno ya NCIC ndathi Nairobi Hospital gũthiĩ nyone general doctor akorwo nĩ aremwo nĩ thĩna wakwa ndikuma kũu ndũmbo kũrĩ specialist wing ĩngĩ ndĩkĩrie maũndũ makwa hau na nĩguo ndĩrakwĩra trust you me twĩna tariffs committee okay tondu nĩguo mũrauga atĩ mwathi bandu bana mũtigacokwe na thutha tegu murenda mũtritwo bure mwatrita gwa tene twĩna tariffs committee ĩrĩa ĩraroria maũndũ acu mothe okay to take care of any interest ya kuma either private sector kana public sector nĩguo macoke marorie is it viable okay is it viable and it is it tenable rĩu maroria nĩmo makauga atĩrĩrĩ tarĩ nĩ mũregirwo mũnene akiuga maũndũ ma cancer maũndũ ma cancer twambĩrĩrie na 300,000 tukiongerera igĩkinya 550 rungu rwa SHA under SHA what did the president say I think it's now tukuongerera ikinye 800,000 so kigina kiu it is under that under emergency and no it is under the review committee the tariffs and review committee they are scientifically makarodia maundu scientifically makauga with the inflation with all these medical issues makarodia from all angles maka to advice makauga this one cannot work okay goragi arorua ya cancer ri maragunekana kigina giki ya chronic illness yes okay that fund yes. The critical emergency critical and chronic illness fund yeah okay and it depends because we start with the social health insurance fund bara wigagwa it has imeisha daktari anakuandikia anasema you need more sessions either radiation kana chemotherapy mauga you need more sessions daktari auga you need more sessions you to plow into the chronic illness fund okay kogo ndukuriha no rarihirwo nduriba okay yeah tatoire tere mwe gucia no twanyitana gucia no atwira ati twandike member muno tukaga kwa rioboro wa public health we end up talking about SHA the whole no tareke otugithiga na mbere taru reke njugeta gwito PGH because health is devolved yes ta mundu agithie PGH ri never ti ukorwo agikora dawa iria arafatara ni andikirwo ni ndagitari kabisa ni erwo ahurwo ni fati kurugamirira kabisa na nikiorona county government na national government ni iranyitana muno tarino oronire his excellency the president nara release the equipment Ithi county equipment cia cancer equipment cia dialysis tondo tuna program ya equipping the facilities ta level 5 ugakora kandu ma dialysis matiroka Kenyatta ni marekirwa dialysis in their level 5 hospitals ugakora nginya any other need onakora ni murimu wa ngoro kana ni murimu wa cancer nura twika taken care of thini wa mathibitari ma level 5 aria me county city nikendira kwira atiriri ona korwa thibitari ni cia counties ni turanyitanira njara national government na county government either we equip the facilities
kana tugakoragwa nginya ni turamatumira madagitari kana tugakoragwa ni turanyitanira so that those facilities are up to date. Riu turathi na mbere na ku-equip commodities. Okay. Dawa. Okay. KEMSA ina refill rate ya 62% right now. Turende kinye nginya 90% kana 100%. Refill rate ni kumaanisha ati on account sisi athi kuosa dawa KEMSA matekwirwa hiyo dawa hatuna sahi. Okay. Okay? Makera wa dawa iko hapa at affordable rate, chukua upeleke kwa counties. Na hiyo gap niyo we are trying to bridge ni to make sure KEMSA mena refill rate njega na counties demands ni ira meet dawa iria tuna sio thini wa KEMSA. Na moving forward tutigakoragwa na maundu makuga ati hakuna dawa. Tondu maundu ma hakuna dawa ni borea counties yokire KEMSA ni makorire it is an empty shell. Kana gutina dawa iria marenda ni makakoragwa ni kamara zunguka kuma kiethaga where do I get the drugs from. So that is one thing. Number 2, kuna maundu ma Facility Improvement Financing Act. Ndi mwirire, that is the law. Ate facilities iria igukonde ina committees. They have committees that have representation nginya cia kuma faith based ina representation cia atumia cia the youth na marerwa. These committees nimo magirwe ni gukora makibanga dawa ikaumaga ko arigitani makaumaga ko. It is your hospital. Okay. Riu mategoke kuria serikali saidia. Wao ndio wanapanga. Na mbesa cia umasha tondu mbesa itumagwa directly to the facilities nimo makabangaga. If it is 10 million makaugaga this 10 million nikato kwandika nacio mwe kanika to kugura ndawa cia 500 kanika to gwikatia to gwaka facility. They have the authority to do that. Okay. No nginya makore me very very firm. Niguo mamenye ate thibitari ino ni irenda dawa, thibitari ino ni irenda ndagitari, thibitari ino ni irenda kuongerereka. Ungethi thibitari nyingi, for instance, no koraga gukoragwa na maternity ikoragwa tandomu Kiboharande. Ikoragwa tandomu kaira kule mutumia auga mbuna goko unge na araigua ndi tandomu bore twakoragwa riri ndomu cia high school ini na rene turenda dignity ya mutumia ikorwe preserved. Na nikyo committee ino no nginya ikorwe very keen ikaugaga mbesa ino ni cia gwaka maternity facilities cia atumia kuria nginya twana tukongitha ini nginya kuria twana tukongithagirua tondu mutumia kuthiaga kuruta nyondo buria arenda ni akwendwa handu ni bandu ebitha na mwana wake na kana gake ona bandu nginya angiga karia gake korwo ni na suppressire na expressire dia riu asune maundu committees cia thibitari ino ciagero ni gukora igeciria. Okay. Either infrastructure kana ni kamego expand kana ni kamego equip ni kamekurete incubators. Okay. Ni gutwana tutigakuage kana ni ndagitari me kwandika kana nurses kana clinical officer no marenda kwandika. Who is more important in that level of facility? So nio megutua. Okay. Na mbesa ciumaga SHA igaka ikathi direct kwi thibitari iyo. Okay. Itebetukagira thiini wa account ire korawa ya account. Iyo ni direct. Ino ni direct. To a health facility. To a health facility. Good. Kautogoda gwete kanini
kegie dawa hau kwaragia horo wa KEMSA hena mubunge wa Mosope tawo Abraham Kirwa aragia bunge recently arauga he thibitari ethire private oku na keheo dawa batu handu hogima wake warahuke ukideteriorate no athie na nja wa bururi keheo the same drug na kimuteithie na ugima wake ukiarahuka ukiaria horo wigi quality ya dawa citu ya dawa iria ni compromised dawa iria turahera sina ni substandard ona na kedwike more specific kura twika atiriri no uroraga Kenya Medical Practitioner and Dentist Council na Nursing Council and Pharmacy and Poisons Board to kuche kuria kire kumaga kera gebunge no amaroraga no shuga gatiriri dawe nori neo tondu kwa twikira atiriri actually perception ya atiriri dawa icio guo mugaro igari aheirwo o dawa oro ta icio noyo the same no taisite cio gitatiare fake katibu yari it was insinuated ndiri na hinyo ure wagirire andu a miriri mari rungu rwaku merungu rwakwa by the way the following day nikunire ona twira wake MPDC Medical Council na Nursing Council ni wira wa Pharmacy and Poisons Board itino ya haitu hanja abatu ababanyu no ngauga atiriri Pharmacy and Poisons Board ni marutete wira mwega muno tondu nitunyitete ndawa isu nyingi muno iria in the country na nginya tuka deploy andu makathi at the border points at the points of entry ko make sure ndawa isu itirengira thiini wa the country no tondu riu iyo ni statement ndegirwe no ende gibota ko I cannot make a conclusive statement kuga ati it was true or not true nginya Pharmacy and Poisons Board ma direct kana mambe advisory manjere indeed tondu mubunge to sunagirire ni ku place claim auge ndawa na ni ndaberwe itiana ruta wira wa brand isu sionde they never worked with my sickness as a PS ningibota weka a conclusive statement ngauga ati ni uboro wama kana ti uboro wama nunde ngire mumbungi asu atiriri please come forth ukotwire ni ndawa iriku pole wabere wathie thibitari no official claim utwire that this and this happened nigu tupote ku follow up officially na tupote kuira a Kenya openly that indeed this happened no ucio no dokinyira wabici-ini yaku already kati official can't let me not comment about it because I would want it to come officially ndengienda yuke officially nigu that claim ikoreni kaundu turakinyiriria kana turarumiriria no ndirenda kuga atiriri a Kenya tuna mutugo na mutugo wa mbere ni gwetua madagitari tondu riu teritory waturwo ni kiongo na riu ni thacigana ni thaa ithano cia utuku ngugera handu utengeraga chemist campaign kira kana ukabura kabodaboda ugetika pain killer ukamwira ndi murwaru muno ndetereka kana muga gakuhoreria gutanakia ukareterwa no na rocio ugakora na pain killer kana no gaturwa ugetie pain killer ingi ndawa isu igo kinye bando itika gutethia ndubura kugekane atiriri nikirege etagwa antimicrobial resistance ukakoraga antibiotics niciengirire mwiri waku itirutaga wira na ririo karwara wabewa ndawa iyo itikaruta wira antimicrobial resistance
na kau nĩ kaundu tũraburana nako in the whole world tondu ona tathuĩ unakuta house girl ebete ndawa nginya cia malaria anasema ino ndawa ni emboragia no wacoka na thutha 2 years 4 years 5 years ndawa icio ikaga gwikatia kuruta wira riu ni turenda andu ma Kenya makore makinyitirira makakora makimenya ati koroni ndawa ndirenda kunywa no nginya etwike prescribed na mundu skilled either na ndagitari pharmacist ti ndagitari pharmacist ni wa ku dispense ndawa ndagitari ni wa kumenya murimo ni uriku na ni ndawa iriku ukunywa diagnosis pharmacist ya agirwe ni gukorwa ageterera erwe ni ndagitari prescription kiria gukuhe ni ndawa iriku egukuba riu rathi gwa pharmacist gwika atia utonete ndagitari so it boils down to our health seeking behavior ona daktari kwanza akuandikie alafu enda kwa pharmacy no tondu thirikari yitu ni nyiterera maundu maingi turauga tugukubanda gitari tukuben prescription na tukuben ndawa tatwire kwina kaundu ngunaga ka the National Digital Health Platforms nindo icio nyambire gukwira twina Digital Health Act of 2023 na Digital Health Act yugete atiriri ati Ministry of Health ni gukorwa na Health Digital Superhighway. Ino Health Digital Superhighway igakoragwo na plugins singe nyingi. Kwina plugin ya healthcare workers. Yes. Tukamenyaga how many healthcare workers are in the country. Tukakoragwo na plugins ya non-communicable diseases. Tukamenyaga ni andu megana mena diabetes in the country. Ni andu megana mena HIV in the country. Ni andu megana mena blood pressure, blood sugar in the country. Niku tubote ku plan using data. Ndathi budget parliament. Jagerere niku korwa ngira chairman ati the community health promoters have accessed and have assessed and have screened 41 million Kenyans. Na makona makamadhima blood pressure. And out of that, more than 500,000 people have been affected and have been referred to a health facility. Kwa hivyo tunataka madawa za 500,000 people in those facilities. That is what data does. It helps us in planning. Kwa Digital Health Agency ni enyitirete the Digital Health Superhighway. Na ni yetu gaidaga. Na ina data ya every other aspect ya health. Including maternal and child health. Nikiora gwanginya president Matukwaya araria ta ndagitari. Ndakwe no ndio nataru muthomithitie. Tatwira tere. Akona dashboard. Tatwira tere. He has a dashboard on his phone. Niwe aroragia tu akona CHPs wameangalia wangapi. Samburu County ni watoto wangapi wamekufa leo asubuhi ama saa 8. He has a dashboard. Tatwira tere danona okiaria even Facebook. Roshine okihana tari update. Niyo kanao. We nakuona roshine. Ni uri taru urucio ri ni ugakorwo kimenya net ya status ya ugima wa mwiri thini wa bururi wothe iraire. Yes, I can. Unyitaga ate dashboard. So you have a dashboard. Digital health system. Dena electronic community health information system. Each is enyonagia CHPs mathiete nyumba sigana. Tariu ne njui
across the country tukoragwa na 12.9 million households. A household ikoragwa na tando atano ta muci waku on average ndwe kugwitu tware ando 12 kana ni 11 no nyende kuona mamu ucio 11 cio wira mwega she's still alive witu tware 11 waku no goro ni twiri witu twiri tutatu ukaruta twito twiri ukongerera so on average muci wa Kenyan tukoragwa andu tatano koguo tukoragwa 12.5 million households. Wegwa CHPs makinyerete CHPs makinyerete 8.9 million households. And in essence, if you look at the dashboard, ni mabotete gukinyira 41 million Kenyans kumathima uboro wa diabetes. And out of that, more than 500 people makoretwo mena diabetes. Makerwa go to matekumenya okay makamera go to the nearest health facility for further assessment. Riu mathina tateo in a facility ni meragwa either you're sick ona mange ni ukimwi makoragwa nau mange magakorwa ni mirimo ingi no tondu wa other factors igakoragwa irerete na diabetes. Na ndikio turauga omondi even when Kenya has reduced new infections cia ukimwi na 72%, tuna mirimo ingi mingi muno iroraga Kenya. In fact, mirimo iria ukimwi to reduce te andu ara turathika by 90%. Ara marakwa ni undu wa ukimwi. Ati ukaugaga uya amekufa juu ya ukimwi. Hapana. Andu ara turathika maingi maroragwa ni mirimo ingi. Opportunistic diseases. Opportunistic diseases. Ugakoraga mundu na arwarire TB. Ni akuraga. No una ukimwi. No ni ndu igakuraga ni TB kana pneumonia. Kana pneumonia. Kana na malaria. Ni makuragire. Ni tondu immunity yaku yethe kana? Tondu immunity yaku ende. Kana murimu uyu wa kunyitai no urakubura makiria. Tondu no uranywa dawa cia ndui. Ringi na ringi no uranywa dawa cia ukimwi. No ndu uramenyeka ni ndui kira kuretera ringi maundu ma TB kana maundu ma malaria kana pneumonia kana indo nyingi. Riu nikio ndirenda kukwira atiriri mirimo ni mingi. No bora turegiriria na mirimo nigu twagirwe ni gwicirio barwayo. Na nikio rona emphasis ya primary health care ni nene muno. Tondo primary health care irarererio boro wa nutrition. Ona ukimwi kana okorwo na TB kana okorwo na ndui korora ria wega iyo kitu aita kugonga. Ni turarereria uboro wa screening. Cancer nyingi tari gwito ndireti andu tathatugu. My father and my 2 sisters. Na monde kesi yao ya cancer ya discovery stage 4. Muteguongia kire. So dogaza 5. Narona. Riu turauga atiriri andu ni mathi screening. Korane atumia kwena breast cancer, kwena cervical cancer, ni murarorua. Kana awareness yeku ya atumia na athuri. Tondo na athuri ni makoragwa na breast cancer. Na amwe ni makoragwa na
na prostate cancer kune mararorua riu angikorwo una cancer na una ukimwi angatiko gukua nyogukua tondu niciabingana muno kana ukorwo una ukimwi na una nginya pneumonia ni wanyitwa ni pneumonia ni wanyitwa ni mental health depression ni gukua na ciothe ndo cioi na cionde ona duramenya kana umurwaru nikyo turauga community health promoters ni maratethereria muno thiini wa primary health care ni undu wa screening wana blood pressure yaku iguru ikoro 200 ai ndutengere thibitari utigane na muthara no tigana na gukama ng'ombe uma mugunda tondu agukora ithe kana gukama kawe mugunda ka mucere-ini agukoraga hau hau niho aguthimagira ni akuthimagira bau mucie ona yabura 140 akwiraga we madam we ambiriria na tumeraga atiriri tondu tumathomithitie tumeraga atiriri kama iko juu sana we ipatie 3 minutes tondu no gukora mundu ni anxious onani yakwa ni ndimagwa singe gakora ndi muvingi sanu ni thimagwo matatu ya mbere ndathimwo ikathie goro ikaguruka oria ndiraceto iguruka by the way ni fright koragwo rengi ukoragwa na anxiousness anxiety ugakoragwa nuranyiteka muno kana nurabeba muno kana ukorwe you are from walking kana activity riu ungithimwa thaa icu blood pressure ni kiageguru okay ningio no giko in pain kana ukiturwo muno no uratinda kiuga oi ndagitari woi itugagatire ni mundu tosu wa muthima we umube ndagika cigana ithatu kana ithano kana ona 10 aga settle ni settle aga ona 10 aga settle ndagika nini a settle muthime ringi na ringi niguone kana yo pressure ni rekatia ni raraniria bamwe mirimo ya sukari ni eroraga atumia kuria isagini ona tiga atumia nginya diabetes tondu riu lifestyle diseases ni ciatunyitire muno matuko ya turiaga tukeki turiaga sonda indo irio processed alafu tukacoka tukona atiriri andu aria mara manufacture indo ino matiratwira what is the content the content percentage thini wa indo ino turaria digo akumo si wone twana twaku umatware indo ile twa indomin ona magako maganacio na pizza magako maganacio ni gunda itekore no amarugira meanga na ngwaci na ngwaci makarega ucione thina no riu tutiraroria the sugar content the fat content kana content yonde thiini wa products ino iretetwe thiini wa bururi witu tondu singe na singe ona itirathondekerwa guku irathondekerwa kuraya muno kuri ndege mabururi ma kuraya no nituracihuthira guku nituraibhuthira guku na ngukuba riri example ya ona tiga indo cia kuria kanja dioboro wa thigara kuna thigara ciukaga ithondeketwo ikandikwa atiriri only for sale in Kenya ino mureta ave puanga ndui igutie no ndona hana terega thitima sitagwa electric cigars tau godonia ngimiona no anyote mo ona tahuthagira godorio aromiona kundaga netoko muboera acha tikukunda ruga angimiona kwaja no anyote angona kairetu gakigucia nene no yabwite riu kwanza thigara icu no atumia ni mamaranywa muno tiguda ko riu athiete mukawa akona kairetu karagucia na kana macicio mairu ni ogu tondu riu
atumia ni mendete tondu ndurona nginya power bank yakwa ni ya white yaku ingi ya mburaka ona gathimu gatike kairuchi ona thimu yaku ni ya mburaka na nurona yakwa ni ya ngire na white ni undu atumia ni mendete tondu flashy tondu turameta ni maguciriritu muno ni thigara ino ile twa vape na kana ndona kena tumae ni kau kena tumae kana ngakuretera muthenya suonge kai jefu tathia kule indo icho ire riu ndi muhuthiri wa itindo ini cia no kodo weke na ngo cia itindo ningire taoni nawe kansa gakoro imweterere ogu by the way ruta wagweta PS3 how come ni kwedu na muramenya urakone iri twate ni reha cancer no radio to mebingirete tondu tau na shisha tau ndona haha ndako ndathoma tau ndona nginya shisha ndona haha shisha is illegal but is being sold openly in clubs thino ameru thino matura matiganite na no radio PS ni turabura muno kore hethina hanini ukona kwage na crackdown tukona mitungi ya shisha ne yarogotwo kwaja nginya ona wakora ihuritwo mino mafu no tuikaike ningi tukona ningi no yacoka ni turabura muno na burende kimwira buria ministry ya health ireka ni kubingiriria at the port of entry thini wa airport tubingite muno okay thini wa mipaka ya land ta kuria Malaba border points ni tubingite muno na tugite nyamu isu itekengire no ingebingisika siengire ni turanyita andu acu tukanyita andu na tukabebia ni muroni Eldoret ni turabebirie niona waziri wakwa ni turabebirie thigara icu singe ciandikitwe nginya ta ibandi isoretwe ibandi bau ukarigwa ukibandie riu ni turabebia no tugacoka tukauga atiriri wira uyu ti witu tu tuthwika wira uyu ni wakwa nawe derito mundu akegitira tukegitira na twamenya information ndukenjire ni ngoragwo ngimenya ni kuri kukuna thina tondu waga kunjira egutamba nginya gwaku mucie tutingi gwata kuga ati gutina illegal entry ya drugs and substance iroka thini wa bururi iko na nikiorona kuna shisha o bandu ikinyete tondu ni mengeririe mateana nyitwa no gukora mengeririe through the porous borders no riwa korona ni mengeririe what do we do ni ku enforce neo enforcement yeria tureka atia na mukora na borithi cianyu kana outsource kuma kure ministry tukoragwa it is a multi-sectoral operation or agencies ikoragwa multi-sectoral tukoragwa na public health officers tondu acu ni meku kutwara ndui the public health officers ni momegu kutwara igotini ni gukora na thigari tondu ni momena bunduki na mena mbingo na ni gukora na other agencies ta KEBS ni undu wa licenses kona kana una license na kwina KRA kona ni kana umurebu ndwe tax diwangi korona urarebire tax na nyamu ino tenjagai urabitukirie ku okune kuterenda kumenya tondu kuri mahuthagira stickers fake cia KRA nyingi muno neo enforcement ndiramwira nio turakinyiriria tariu the Ministry of Health bure turekire tene gutirakoragwo na pictorial awareness ya electronic cigars kana electric cigarettes itirakoragwo na watho riu ni turekirire mbisa
tukauga o mundu wonde ararete thigara icu cia electric no nginya ekire kabisa bau ona korwo ni ga coffin oni mwana waku mundu amenya ne ukua amenye ne gukua otaici cia bagiti ore otabore cia bagiti ikoragwa riu ino cingi cia electric cigars itirakoragwa na maundu acu no riu ni tura enforce. We have already passed that. Okay, thank you. Twina PS mbere mutho tukwamba ikiria hani tugicokereria na no guturania andu igana mareketie ku register thiini wa Shadero ndio ciaria 26 million ni guturania andu igana mareketie na to ku register to ne free now ne igana marariha gucha no gutwira maundu amwe ta macio maragethi ni makiregister mundu ona ne igana marakiriha ningi no tugukorwo tugithie uhoro igi HIV and AIDS na uhoro igi ndago ciria maundu macio ni matinda na uhoro igi global fund watweka wathani wa Trump ni utoimite muno mbeca maundu macio mothe mamo tugukorwo tugicokeria kahinda tari hara twikirie tugicokeria kahinda gatari haraya twina PS mere muthoni muthenya wa umuthi.
This isn't just any chat, it's ClickUp chat. Aya, ucio ni muthuri gwetwo DK Karanja featuring Rachel Daniel uria wikite no turathi na mbere na kwaranira na PS wogima wa mwiri na PS tugutigireire ni gututariria horo wigi nginya UHC na kana hi turi na arigitani ya kuigana guku bururi-ini na ni ate ministry ya kwireka gutigirira ni mo recruit arigitani ingi nigetha mahote gukinyira a Kenya kona ciothe no ndeto icio cionde tukwaragia ni ndeto cia UHC ni Universal Health Coverage tondu riu turauga atiriri muthamaki wa bururi pamoja na Ministry of Health ni tunyitanite muno tugoka na mawatho na tukauga ati ni turenda kukinyiriria niguo mundu wa Kenya kana mutu citizen wa Kenya ndagakorwe abinyiririkitie thiini wa kwetha services ya healthcare maundu ma arigitani nyambire gukwira kwina Facility Improvement Financing Act na Facility Improvement Financing Act ni eronania ati mbeca iria cionde ikorete iallocated thiini wa health itingicenjua kana itingituika reallocated koguo mathibitari acu no ma decide mandike arigitani kaundu gakeri ni maundu ma Primary Health Care Fund na mbeca cia Primary Health Care Fund kana cia SHA ithiaga directly to the isokaga thiini wa health facilities. Na health facilities ikoragwo na committee no niyo yagirirwe ni kumenya atiriri aba twina nasi kana twina dakitari kana twina clinical officer ni magirirwe ni gukora makiandikana so we cannot dictate for them. Remember health ni devolved koguo as national government wira wito ni kuguka na policies na mawatho areme kutuika implemented into the county level tondu isu ni thirikari singe no ni oi guti murwaru wa county government na wa national government na nikyo turokire na bill iretwa Quality of Healthcare and Patient Safety Bill. Okay. Tondu ni turenda kuona murwaru wonde emwegananie either rathiaga kani kana urathi thibitari ino singe cia gukundi turenda murwaru wonde akoragwe treated the same way weu derito wathi bando kana wathi thibitari turenda feedback ikoragwe the same standard ni the same okay kurendera thibitari niku nginya my house help agirwe ni kuthibitari akakorogwa ni respected bende no rona ati marita mainge ugakoraga andu ni mathire thibitari mare record makiugaga have been left out ona gutenda gitari ona gutena asi ona gutendwe tuterenda ndeto isu ikoragwe thiini wa social media turenda ndeto isu ikoragwe in the law wathoni ati weo ni uwi watiritwa nai record ki watho wabe wanda wanjuru na ni mwanjuri andeto cia mweshimiwa tarua tunge na watho ndangiathire mbunge angiokire ku present thiini wa watho ucio tribunal kana wa VC kana bando no riu tutina watho ucu tutina obinyo ucu we are naked na nikyo turaretire ndeto cia healthcare and patient safety bill. Okay. So kuri na mawatho mangi muguthi na mbere na guthondeka ma kwagirithia motungata mogi ma mwiri no nginya as long as we see a need as long as tuone kuna ka gap
Ogan work in progress. It is work in progress. As long as tuone kuna kagap karoneka. Tariu turonire atiriri. Ni turathondekire maundu ma infrastructure. Kuna Facility Improvement Financing Act. Ni turathondekire oboro wa equipment. Tondu kuna program iretwa NESP, National Equipment Service. Okay? Ni turathondekire oboro wa healthcare workers. Noronire nginya turamariban pesa ciao ira cia 2017. Turamaribire cionde. No riu patient murwaru athiaga ku gute mundu athiaga ku ndoye kuthi na uko tondu angikora a rogue doctor athiaga ku report ku ito kwa medical doctors ugithondekwo nĩ ndagĩtarĩ aguthondeke uru uthi kure bodi ya marigitari ugathitana ko KMPDU board aya na maita maingi ndungiona kihoto nikio turauga atiriri kiboto kia murwaru nikirendekana gikorwo etana apex body ikoragwo endagitari ndegocunguswa ni ndagitari tondu ndagitari ucio no augie atiriri niona ndi nasi ucio no augie atiriri mimi ni clinical officer utore usungusa kwa bau. Okay. Unapelekwa nursing council, unapelekwa clinical officer, medical council, na ndowe niko. Riu turenda kumathondekera nyomba. Wenda kuga tari a commission. Iria mangikorwo menayo ya kugaga atiriri. Ni umurwaru. Okay. Ni ndagitari uyu arandondeka ndarandondeka wega. Taru he urajuria ha atiriri. Nikigira tuma mathibitari mathibitari ona thengia ukorwo ni rihite SHA akarihira aciari ake no mathi thibitari matirona ndawa marero mathondekwo maundu mara mangi makero mathi magure ndawa nanja muruto ucio mateta make angitwara ku turauga atiriri this is work in progress tondu ni tumwirire most of these hospitals ni iria turatethereria by refilling KEMSA niguo thibitari ikorwo ina ndawa na counties tondo ino ni thibitari cia counties ikorwo ike access ndawa kumagia gwi KEMSA na ni tubingurite tukauga atiriri kuja munwe madawa KEMSA. Okay. Matikathi kundu kungi kwa private kugaga ati ni twathi tondo gutena ndawa ba riu bora turekire ta thirikari nikaturekirire reforms thini wa KEMSA, Kenya Medical Supplies Agency. Turauga agencies ino ya ito no nginya kore na ndawa iria irendekana counties ini. Riu turera county government ni moke magure ndawa guku gwito tondu it is cheaper and it is fair. Okay. Niguo hitukorwo tondaka na mathaa ma PSO ni guthira marathira ri. He nyamu iretwo Imara Jamii Mashinani. Ndigukuonaga muno. No iguona ta kuona ona nika waka opposite. Ngakuona Meru Kirinyaga Nyeri Muranga nae gucia kada kwente. Ndakonire budire ciria uthiete kambi kugu kumbirari maundu-ini maya. Riu nyamu neto Imara Jamii Mashinani no twende utusummarize the main purpose kana nauta wira ni nduino na ni region iriku hihi na benefits ciao kuri citizens hitugithie gutiria Jamii Imara Mashinani ona te Imara Jamii anga Jamii Mashinani wathogotha nyogu etagwa Jamii Imara Mashinani ni mundu waku mundu waku kuhengechite Imara ni stability Jamii ni community. So ni Jamii Imara Mashinani. Kogwa Jamii Imara Mashinani. Yes, Jamii Imara Mashinani. Kogwa ni muingi ni community, a stable society. Stable society. Kuria thini wa community. At the bottom of the pyramid. Okay. Okay? Jamii Imara Mashinani ni gikundi twambiririe. Gota itheru
tukiuga atiriri muthamaki witũ na aratwarĩrĩria mũno ũngĩamũthikĩrĩrie aragia ũboro wa healthcare akaria ũboro wa manyomba akaria ũboro wa agriculture agatwĩranga iria nĩ ndũĩ aragia ũboro wa ndũĩ ũngĩ nĩ aragia ũboro wa nĩ aragia ũboro wa bara by the way Kamau Muthua kenete aja ndanyotoka ũrĩa nyotoketio mũno nĩ ndũ wa ndũĩ nĩ kĩbindi kĩa ũmũthĩ na kari ũhoro wĩgiĩ AI artificial intelligence kari ũhoro wĩgiĩ technology artificial intelligence tariu health sector tũratũmĩra artificial intelligence kuororia nĩ thibitarĩ irĩkũ irabenania nũĩ no akũthondeke biru yaku ĩkorwo ni 700 akongerere gatuiga 7,000 so artificial intelligence ikaroria anyway let me come back to Jamii Imara Mashinani. Jamii Imara Mashinani nikatwaroririe tukiona muthamaki wa bururi na aratwaririria muno no kuna andu metagwa agencies tariu gwakwa I have 20 agencies twambĩrĩrĩtie na Kenya Medical Dentists and Practitioners Council tukathi Nursing Council of Kenya tukathi Clinical Officers of Kenya, Nuclear Authority, Kenya Primate Institute, Kenya National Public Health Institute ne nyingi igakinya nginya kibao. Do you even know their CEOs? Ona imwe ndaigua nawe. Knowing their CEOs yao. And I'm only telling you from my state department. Department yakwa. Ona deputy yao luka. Deputy ya medical services. And that is just the health sector. Tona agencies inge kinya 50. Norutu atigere raisi. Ni watu aragiriria. We want those people meariririe. Kithi matea weroera ni meariririe. Riu katucoke isagine. Twire andu akorone Kenya Dairy Board. Muthamaki wa bururi auga 1 liter ni 50 shillings. Weu ni weu kwaririria. Kithi ti weu uramubere ndata. Kithi ti weu uramwirire 50 shillings is possible. Ukawiriririe. Ukawire andu atiriri. Turauge ni siringi 50 ni undu wa number 1, number 2, number 3. Korani barabara. Niki raisi niki araririria boro wa barabara. When there is Kenha, there is Kura, there is Kera. Sio madirectors wakuja watuambie walikuja aje wakaona hii barabara ndio mzuri na ni kilomita ngapi na ni nini. Tondo serikali is in the agencies. Mashinani. Koko no nginya tumire. Nigu tuere ando the right truth. Kama ni mambo ya SHA. Kwa nini rais aonge? Kwa nini PS si SHA yenyewe? But then mukoragwo wakuja waseme. Are you at counties? Wow. Ni muri thini wa counties? Ariko. SHA. SHA iko counties. Regions? And you know SHA is employing right now. Ni kamara ni kamara dhurokania SHA from the bad seed from the good seed. Eda maandiko. Uhu ni kumareka. Tondo SHA is not NHIF anymore. SHA ni agency new. Kogo ni mena mawatho mao. Ni marandika andu mao. No burende ikiuga ni atiriri. Are andu monde mandikitwe thiini wa SHA. Guti mundu akengatwa. Megutwarwa thiini wa public service. Okay? So makoro kwenye Public Service Commission. Public Service Commission
aria makama deploy. Koguo mekwandikirwo kuhitukira public service. Yes. Okay. Nimekwandikwa. Gute mundu akengatwa. Ona marari NHIF. Kwanza asuma NHIF. So they are going to be migrated. Nigum ndirakwira. Asuma rari ma NHIF gute mundu akengatwa. No akirita haga kiinoka. Ona akorwa ndukona wira sha. Nugo akorwa na wira kungi thirikari. No kore deployed. Eni. Sasa. Iguche no acia. Ndikautika undu kweba. Ni kautuka. Ono ngikinya hau. Riu tugithio turi kiugo tukia mwihoko. Na by the way muthuri uyu wetagwo Kamaure ni atuthikiriria hena andu matuthika by the way meraya. Brother Charles Bogwa, sister Shirona husband wake kura Canada na Mose Canada. KPIG family thini wa US othe ni maratuthikiriria. Makauga no athathaura muno PS maundu maritu muno. Makoretwo makigumira andu hi kiugo kia muico no ndumaroria katwathiria ati nere hena mundu auga atiriri hitu githi gutiria kiugo kia muhoko ati ingigathi Endrasha Health Center ikieni kana thiiko thibitari ingi ya kuria kwanyu Githabai Health Center ati mundu athi atemwo ne athi hau na ainuka na ndawa nere tugukinya hau andũ mauga hi meri themba nĩ mwaka kane nginya thaa ici na ndio kana kuona ihinda rĩa kũhutia ũhoro wĩgiĩ migration ya arimũ gũthiĩ SHA and kana karũa yarutani bangĩte atĩa gũthiĩ na mbere kanya mbere ni ya arimũ ngwĩciria it's already sorted na leadership is already migrated na leadership they are already dealing with it. Tutikamerete hapa yambiririe debate na kwena another committee or another group that is already dealing with it. It will water down. Riu ndingetikiria ndingiboya katwetikirie ndeto cia arimu na leadership ya Ministry of Health mathi na mbere na conversations. Niguo tutikarete a lot of tension unnecessarily. No, are teachers safe? Teachers are safe. Teachers are safe. Everybody is safe in this country. Okay. Ndone kwa maruga hi hari insurance iria marari na ndugo kumathie SHA ka services iria no gutu kana services iria maramukagera kana megukora magicamukira thino na nikio njugire atiriri let us be specific on the tariffs. What services? Okay? What services? Let us be specific on the services. Neire kumurare nacio na kou ite na guku. Okay. And be specific. And if there is any which is not on this side, then let us take it to the tariffs committee. Neguma petuke. Todo tariffs committee they use scientific issue. They look at it scientifically. Nangasoka ngauga atiriri. NHIF was making losses every other day. Thirikari nikabe ekaga atiriri ya ikagia mbeca ugu na iguru ikauga uri angienda kuosa. Riu ura turauga ni atiriri tiga to streamline maundu nigu mundu wonde wa Kenya a benefit thini wa SHA. By the PS atu maroria atiriri arutanire wathe forced kana yari athe cost kana yari ni watho marathamirio kia hinya. Was there a public but kana kuga automatically nige kaga? Is there a complaint? Okay. No, hey, mwalimu. Ndio mnatwandikira. No, asa njira. The reason why. No, baruga atiriri, baruga arutanire. Matha gukuhitukira unions iciao. You know, there are unions branches, I think at county. So makorete, was there a consensus of all branches na public participation ati ndu twarikia gwitikira kuhitukira TSC tuthamio? Well, tumana rugano rumu kuri meku iguti no rugano mwanaru mukuranite rugano atiriri mendekithie mao mara maraheanite ri
matina consider mbere ya mamigrateto because maybe hide marakoragwo nominated marakoragwo na freedom ya kuingira any health facility as long as ne accreditation agikoina ni njo ya rutani thina wao ni uriku matirenda referral system oyo ya kwambia haria ground floor wabatite kahora I think that is the issue. No haria mundu that is a discussion for another day. No goda do haria mundu akemenya indo iguna ithu twanegana atwajira kani nani no ashokia riu renge na renge na ndo maingi matire marere wa ni referral system. Okay. The referral system ni raretera andu kathina no riu ndirenda kumwira atiriri over the world gote healthcare system yana succeed tutena referral system. Okay. Tondu wariri so referral system oroida tutariria referral system ni kuga ate tiga ngwire you ndakwira I have lost 3 people in my family, my own family. PS my father died of cancer, my 2 sisters makwire ni ndo wa cancer, na monde they got diagnosed at late stages. My father died last year. My sister died last year. My other sister died 3 years ago. Late stage 4 cancer. No do andoi. Tondrewe. Mathiaga at the nearest health facility na matearifayagwa murimu uyu nindarigwa niu katuthi na mbere. Okay? That is case 1. Case ya keri ni atiriri kuna uyu murwaru ona aregirwe ni karaturwa ni kiongo arauma Kirinyaga aroka Kenyatta arathi ku ndagitari wa ngoro aramwira ndi na homa Ragwa. Riu muraini wa andu aria mena homa ku ndagitari wa murimu wa ngoro ni ndui no nebebire. Neo kesi turageria kuthiria. Okay. Ati miraini iria e thibitari ni ya referral system kana referred hospitals. Thibitari iria ina madagitari iria specialized. Tombe tunyibanyibie. Weroru abande ni general doctor. Wambe wirwe wewe kunywa paracetamol kunywa hii. Niku twakinyabe gurwe kundagitari uria muthomithie nje kuroria njwere yaku ibana atia iratwike runiki. Woigaru watumwo Kenyatta National mbere ora tumwa Kenyatta ni ndumitwo PGH o mutume PGH o mutume nginya ukarorua. Okay. Na bado kuna bara twagirwe ni gukinyiriria na atiriri twathi PGH eno kuna ndagitari usu specialist wanu twagirwe ni gukora tugikinyiriria muno na nginya twathire bo tu kuna ndagitari usu kana nasi na bau ne bonda rauga atiriri watho ugite thibitari ino cia abande mona kamite niyo ngikora twakoragwa na babare chairman wa kamite ya Ndipu Munanda wakugoithia ng'ombe wetiga Munanda oswe omonde gukoragwa na kamite ni muthaiko omonde gukoragwa na kamite cia sukuru kamoterenda cia thibitari niki sukuru iria cia nyui bakuve na nyui who runs them cietago no aroragia budget ni PTA thank you parents teachers association kama terenda cia thibitari niki riu watho ugite kuna kamite cia thibitari koguo Endarasha Health Center igakoe na kamite kuna kamite thini murorie kamite no. Thank you. Riu niguo tutirihe
horo ingi asune mama agwetie thibitari epuka henya mureto epuka uchafu nendo yo epuka uchafu afya nyumbani nike ule uniko tutire public health ni nene muno na turauga atiriri mambo ya personal hygiene ona kwithamba mwiri kwithamba magego kwithamba uthio ni kaundu personal hygiene kuthambia njara ni kaundu environmental hygiene ungirorie maundu ma climate change wonaga ko extreme weather changes no gukoro kuna mbura nyingi muno kuna riua ringi muno ukorani atiriri ino mbura kana riua nirarete magonjwa koro kuna mbura nyingi muno no malaria mebau mbura nyingi muno kolera ebau dysentery bilharzia koro kuna riua ringi muno ona ngothi yaku kansa ya ngothi sunburns and all that. So either way is not a good thing. Okay? Kana kuna riua ringi kana kuna mbura nyingi kuna kana mbebo kuna thina iyo niyo itagwa climate change. Riu tukaguaga atiriri tukaroria environmental health. Okay. Na environmental health ni maundu tasu kora mai ni maingi ba muno thiini wa mucie waku drain it nigu to kinge maundu ma bilharzia cholera malaria tugapunga kuna mirimo te 10 ikoragwo inyitiriritwo ni preventive health alafu tukaroria uboro wa mai water and sanitation. Thiini wa Kenya kuna counties ta 15 ando mameaga Kawani Githaka na Kithakani. Sorry for using that. Tukama niguo andu manyite wega kandira uga tu niguo andu manyite wega ando mathiaga Kioro na ku Kithakani 15 counties na ndirenda kuigweta tondu I am not here to name and shame. Ndugucigweta asante kugweta umundi muthenyo su ungekoka ngoka na namba ngiugaga this one is last uyu ni number 1 ndo ngekigwete mwe icio 15 asa katutigane na ndeto isu weunde dito nanda kondetera mbara niu ngaugaga atiriri those 15 counties ni magirwo ni kwariria andu mao make cioro okwenja Kioro tu ni magirwo ni kwaria na twana twa cukuru tuthiage Kioro kugo mwarimu akera twana Kioro na ciari makera twana Kioro na kwithamba njara sanitation okay yeah. Na companies iria nyingi iria itwaraga maundu mao kana takataka ciao thiini wa rui matige ni sanitation okay ugakoraga company ni ira manufacture very high level lead metals metals na maratwara takataka yao ndui mai ni araturanywa mai maratherera riu matige nikio turauga boro wa kunywa mai korona uranywa mai therukia na korona kutherukia ikira tablet nigu mai maku makore mesawa. Epuka uchafu afya nyumbani ni revitalization ya public health in the country na turathi o county from county to county tukiugaga every third Saturday of every month kila mtu atoke no gutio na mwe icio ya 15 tufagie no cio the 15 wagweta gutio na mwe ya Gikuyu-ini iku nengakwira
Nikorenda ngwete county isuneke. Nenda igweta ngavana sinime. Niguo gavana maconoke maute wera. Rona ifao ciko ciandikitwo no. Weo njeta in 2 weeks ningakwira county isune iriku. Kuria andu mao matecioro. Matithambaga njara. Maturaga ogu. Ha tucoke tuga wauga andu maumire makahata. Eni. Magacoka mageka. Andu makabata. Andu makabaciana ciao itambaya cia mamira. Andu maka make sure nginya onakorwo ni kame mawira maka observe hygiene makethambaga njara maka make sure ni tabure twari covid. Okay. Mundu aramukaga akethamba. Okay. Abengika akethamba. Kamucu. Asandire ndirathirie ndwa ninguthiririe. No umonde ne 1st of December. By the way umuthiri Christmas ni engira. Na ingira na nigire onora ki HIV gucire tu also 1 minute hari oro HIV na kwa twikona dawa tugakwira guhurige global fund gautire bia ando matiga musene tatwire horo ama eto tariwa re maheagwo dawa icio ri urigwa mundu akiuga nie ni njoga dawa thibitari na riu ri nderutaga maundu macio makoretwo makiri kumenyekana mawatho ma Trump hari undu mahutitio ministry ya ni uboro wa mani gukoretwe na maundu megie kana gukorwo andu magikira ngugwita gukira ati maundu ma Trump ni me ku affect maundu ma health. No ndirenda kumera sisi tuko chonjo. Iko kiumako na global fund. Tikana ndeto cia ndona. Wini twibangite ta Kenya. Twina internal resource mobilization. Ni realign budgets. Akoro kuna budget cia maratathi itarakoragwo na fulani. Tugaciikira kwa ndawa. Nogu ni twikite. Kugwa ndu ni matige musene. Na matige kumakania. Guti ndawa egutura. Na ndora maroya ndawa no maroya ndawa. Gote mundu egutura ndawa na no marosa ndawa nginya thaino. Okay. Testing kits. Ona isu. Sikuo. Gote kendo tugutura. Ona riu ni tukuthi go sign na US. Niguma tucokerie budget isu. By the way, tajate PS kwi hindi wathia cioro-ini wakora condom cihurite ku. Ni gacoka. Ni kuri ko tonete condom. Ni ukora tunyamu twari ni kuri ko tonete ni kuri ko tonete ndete rucio no daugatirite cioro kora na kabebwate ni cioro itindo ciarire teneri duka ni kabini ya HIV and AIDS itondo muthu twarikiaria uhoro igi HIV and AIDS no akoraga cioro-ini ri cioro tare ko dispense wakora condom ihurite ku ona twirega kuiga story ya riri shortage ya mifire yo kwina shortage ya mifire nywe ni murenda kurete ndeto cingi no ni sawa tuwe tutuka ni andu mahuthagira muno ikanyiha no ni kwa tuka ni ranyi burende ngebota kumwira ni atiriri 2 decades ago Kenya twari na ukimwi mwingi muno no riu ni tubotete ku reduce andu aria mena ukimwi with 72%. 72%. That is not just a number. Okay. Na andu aria mena new infections by 90%. Na mother to child atikana ni gaciarwa ni nena ukimwi na kana gatena ukimwi by 35%. That alone yagire ni gukwira something is happening. No purato ngiuga ni atiriri we cannot drop the ball. Tutingebire kuga angane rathirire hapana. Okay. Nginya rire tukauga we have eradicated na tubewe certificate ta polio. Okay. Thank you. Kana elephantiasis. Because that was the latest. Elephantiasis. Ipethe tajate PS andu mathie mombathari kwa tukana marumo ni rwage muno men
makagĩa na elephantiasis ya testis nĩ uiguĩte ũhoro ũcio nĩ uiguĩte ndeto icio PS sini ciari anyway PS ũgĩtirira ndeto iria igũkũ nĩ nyingĩ Samire Gerũrĩ nĩ atũgeithia na arorie PS angĩmateithia atĩa ũhoro wĩgiĩ aranjĩra nĩwe ũihũragĩria andũ ũhoro wa SHA kũrĩa Bamboo Health Center ko Bamboo kũrĩa Magumu na nĩmakoretwo na issue ya mean testing atĩ ĩroka automatically marĩhi ma mwaka mũgima na ĩroka 10,000 and above na rĩngĩ andũ aingĩ kũrĩa macinani matirĩ na ũhoti ũkoria nĩ atĩa hihi mũngĩka nĩgetha mũfixi mean testing ĩyo ĩkorwo nĩ ĩratwarana na ũhoti means testing turauga atĩrĩrĩ mbere andũ nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno mũndũ nagwĩra na boda boda arĩbĩte mweri ũmwe akathia agekara mĩeri 6 thibitarĩ arĩbĩte mweri ũmwe ekũreterwo mbirio ya mĩeri 6 okay kwoguo narĩbĩte 500 yes 500 ma kũrĩbĩra 1 month mbiro yoke ya mĩeri 6 kwoguo mĩeri 5 yaretwo mbiru kaba the real bill ukabewa nuthu milioni ukerwo ribe no kuripa cash ukerwa cash money 600,000 kana 500,000 riu thirikari ikiona atiriri andu ni marabinyirika muno no twarirwe Kenyatta wewe ni mundu wa boda boda kana mama mboga kora kueto ni boda no ribirwe no ya emergency ne tigarire inge na urauga ndona kindu makiuga atiriri iko pesa mahali tube andu meribire okay mundu abewa eribira arerwa lipa SHA pole pole na lipa SHA pole pole irakwira atiriri wewe riba mieriena no aba bangi ningukuba mbesa cia kuriba mwaka mugima ore mwaka mugima guti mundu agakuria ndeto cia health no wewe ukanjera atiriri utalipa serikali kwa mwezi kwa siku kwa mwezi ama kwa mwaka yone yoeta kwa lipa SHA pole pole lewa sumena it is okay tondu hustler fund ne kukona mbesa mbangi ne yiguka no mbangi siabota gukuribia nginya na interest ino hustler fund ne kera kuba mbesa korana ingirie 10 unatakiwa 10,000 shika ndio hii netera kuribia interest mbangi siabota guka siuge atiriri izungirie 10 no nginyonyongere ngiri ukiriba kogo ukareba 11,000 no hustler fund era kwira atiriri korana ingirie 10 njokerie 10 nikanda gukobi ndakwira mwaka ucio umwe hautashughulika na healthcare urihage ora ukareba kaburi okenda ni muthenya tari katwike thabu mundu rero lowest thini wa SHA aribaka 300 shillings 300 shillings per month ni mbesa sigana 3 times Ni 10 ni 3,000 3,600 so 10 per months year per year me I'm talking about per month per month is how much so 300 okay per month, yeah. so per year 3,600 is 3,600 mundu swe mama mboga hataweza 3,600 boda boda hataweza 3,600 per month per year nigu akorwe na te boda boda umwe it is the family you are covering your family with 3,600 but you cannot afford no thirikari ekakwira atiriri wacha nikupee hii pesa nikikupea we niambie utakuwa unalipa ngapi
divide 3,600 per month, it is 300. 300 per month, per day. It is 10 bob. Shilingi 10. You get it? It is 10 bob. So the government is just telling you, nipatiange hiyo 10 bob yenye utaweza. Ono ihige kule madathi. Koneanaga. Not even that. Ando mainge matengiaga ciringi 10. Ono getinda kebara. Majority of Kenyans matengiaga ciringi 10. Mundu nego kuma ciringi 10 tu. Akwire tiga ndebe. Bora nikienda hospitali mwana wako ndakabingirwe. Yeah. Mutumia wako ndakabingirwe. No ri ni ndakatia ndatetheka. Na niyo iretwa lipa SHA pole pole. Koro uri baga 3,600 ki mwaka, mimi nitakupea hiyo pesa unilipange pole pole. Wathi wa Shylock hiyo pesa itakuwa 7,200. True or false? True. Ugetua ngiri mugwanja na magana 2 wa Shylock. No thirikari irakwira atirite Hustler Fund iko na pesa mingi. Imeokota pesa mingi. Sasa wacha tukupe hiyo pesa. Ulipe once lakini ulipange pole pole. Ogutu? Matha mathiite no hiyo ni vibaya. Ona mwenda turare hapa. Hena kagi kanyitanite na SHA igera. Yeah. Tondu tui andu ingi muno no registrate SHA no ni anini muno ma contributaga. Mundu wa registre eco means testing akiona. Hiyo data umetoa wapi? Okay, matiga na ine. Ari othe hiyo data umetoa wapi? Waruta ku. Ambonjere waruta ku nditeo. Ciku no. Sande ko gwetekiria. No nginyonjere. PS ora kujira andu aria. No nginyonjere. Ni mara contribute. Ora kujira ogu. No nginyonjere. Hena different. Hena andu aria me arikithĩtie. Okay. Uri kioria. Ma contributaga. Mundu wekitwo means testing thutha ku register. Akiona mbeca iria atwirwo akimakari. Da contribute ri. Agiguo muthi uyu ni arenda kurihaga. Ekwambia kuma hindi iria aregistrwo kana hau ambiririe kurihira neho cikwambia gwikarira. Uri kioria rengi. Ate? Kioria kokiroka atiriri. Mundu ni register. Aiko means testing ekirwo rihaga 500. Akiona ni ndina mbia. But along the way niona nyamuno ni njaga. Ifati kwambia kuriha. Nigetha indeithie. Ekwendo arihe kuma hindi iria register tuge last. Utakire wathi thibitari. Ni wathire thibitari. Asha. Ukienda hospitali hapo ndio utaanzia hapo. Ona tiga wathi thibitari. Ono ka register omonde. Othi thibitari ya level 2, level 3, level 4. It is free. Bora tu umelipa. Bora umeregister. Bora umejiandikisha. Na bau ni bonderenda andu mamenye kuna kindu kiretwa Primary Health Care Fund. Kigina giki kiraribwo ni thirikari. Na kigina giki kirabeanwa thibitari-ini ino nigu magurirwe ndawa mandikithirwe arigitani na makirwe. Riu mwaga kuona indo icu ithatu mumenye kuna mundu araria mbeca bau. Te William na te PS Muthoni ni hapo kwa kijiji. Na uguni kuturauga. Enda patana na hao committee members. Wakwambie pesa inaenda wapi. Na makwire mbesa irokire cigana. Kaundu gakeri mwanjuria. We andikithia. You are free to go to those lower level facilities. Level 2, level 3, and level 4 outpatient. Tondo ndauga outpatient tondo level 4 waunibo inpatient siambagiriria. Level 2 hatufai kuwa na vitanda. Okay? Level 3 tani kuna vitanda. Level 4 hapo ndio inpatient iko. Okay?
now wanjuria mundu uria mwiyandikithio na ndari ya contribute ni arenda kwambia ku contribute kana ni agena case akienda rifaro hapo ndiye ataitishwa pesa na atafaa kuwa amejiandikisha na amelipa. So angethi level 2 ona korwe karite mieri igana hakuna kulipishwa. Okay. Aende level 3 no akinya level 4 erwe negwikirwa ndoi atakuwa admitted no nginya kore muribu. So no alihe na unaweza lipa ukiwa kwa queue. Okay. Unalipa ukiwa kwa line unakuwa ando maribaga nginya magwa na boda maribaga nginya me boda ni mathiete thibitari. Okay. Lipa saa hiyo. Okay. Utahudumiwa. Thank you muno. Ndio marenda kumenya uguo. Okutu. Yes. Sawa. Thank you muno. Ukilipa hata ukikuwa uko mgonjwa uende hospitali uko registered ukue referred ukilipa tu ile pesa ulionyeshwa kwa means testing utatibiwa. Okay. Thank you. Kiuga kukia mwisho PS. Twashokia gatho ni njui twaguiga. Yugi ateri una ni gutwaria. Iwe kaundu kari ungikorwo ina ko. Kana kaundu kari ungikorwo ina ko hitugitiriha ndi njui twaikuiga no twashokia gatho. Ni no kuga thiete Christmas. Andu aria masirota. We mutikenderia andu nyama cia ngui. Na mutikenderia andu nyama cia ng'ombe nguo. All meat must be inspected. All. Okay. Tutengiria kakas. Kwa guo vendi ya Christmas slaughterhouses na ndirenda all public health officers maumire na veterinary officers maumire mathima kathime nyama iria irenderu andu nderito ndio ungiuga te wenderetu ya nyama ya ngui ona ni kana ya ng'ombe nguo nyendaga nyama igatwarwo githinjiro ukuri and a registered doctor iwandu asuma kithinjiro ndiramba bagwani ni maambiririe kuthima nyama cionde iria irathi town na iria irathi Gisaki. Thank you. Koguo no encourage andu handu ha guthinjira nyama micii matware ithinjiro iria certified. Kuna ndo marathinjira mucie ikoda kumathita no ni andu nimetaga ndagitari veterinary na nikyo ndirauga atiriri nyama yonde whether at home or in a slaughterhouse must be inspected. Okay. No nginya ndagitari isu cia veterinary cioke ibora muburi kunyamire oraria niguo ndirauga niguo andu matikamberie kubarwa ciana ire mwe ni gucoka cukuru ndirenda Christmas ikithira andu monde makora mesa na tukagwita thutha Christmas ri twacokereria tukagwita sawa twe inventory uria turathire tone broko rathi na mbere no thaino katukinyiriria na andu aria marendia andu aria ma kiosks aria mendagia irio barabarani ima make sure irio isu irendwe ni andu aria mena certificate ya kuonania ati ni metikerie kwendia irio kana kuthondeka irio food handling. Thank you muno. Ucio tumanake ni PS mere mothe twacokia ngatho muthenya omothe na ni tuthoma kiugo kia mwathani PS ni we tukimanake muthenya omothe tuguthoma Koherethu 2:26 Jeff Koherethu 2 na haha nie neho mwaka mugima haha neho hangenia kiugo Koherethu 2:26 urigatiriri Ngai aheaga mundu uria umukenagia maundu ma ugi na umenyo na gikeno no mundu uria mwihia igwa mundu uria mwihia no mundu uria mwihia akamuhe wira wa gucokaniriria na kuigira utonga niguo acoke aunengere kuri mundu uria umukenagia tandiri. Oh yes na ni hau ona ndimukenagia aigwa PS ndetasha ate Koherethu 2
26 Ndũgĩtwĩra- Ngai aheaga mũndũ ũrĩa ũmũkenagia maũndũ ma ũgĩ na ũmenyo na gĩkeno, no mũndũ ũrĩa mwĩhia akamũhe wĩra wa gũcokanĩrĩria na kwĩigĩra ũtonga nĩguo acoke aunengere kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmũkenagia. ndũkĩarĩrie Gen Zs koherethu nĩ ndũĩ Koherethu by the way. Chohi. Koherethu macha. nĩ wegua Nĩ Ecclesiastes ĩni mũtikariganĩrwo nĩ andũ aya maretwa Gen Zs acio nĩ aitũ mũkamatũragĩra tondũ rĩu tũkũmũhoera mũno. ĩni Cohi, karibu sana. Ũhoro wa ũrĩa ndĩramwĩrire ũhoro wĩgiĩ rodents rĩu nĩ wega nĩ waigua PS akiuga indo ciothe ithĩnjwo nĩ andũ certified na kũringana na ũrĩa njĩrĩtwo nĩ atĩ rodents ndikoretwo igĩtwarwo thĩinĩ wa ithĩnjĩro. Jomo nĩ athũrimagĩrwo tũnyuru twake. Tũnyuru na nona ndĩrathirika ciugo ciothe ũkwaria haha nĩ gũkuma thutha ndĩrathirikari haha kanyuru-rĩ ũngĩkahũra mũhuri itua ndwakĩihũra nyama of course ndũĩ nĩ karorwo bata nĩ kega rabbits nĩ ibatiĩ gũte nyama yonde nĩũndĩrauga nyama yonde ona ya ngũkũ yahũrwo mũhũri no andũ mangĩ maugaga gatĩkonju mũno katũthĩnje tũrĩa gakarathua katombe tũrĩa gaka. Asante sana. Thank you mũno Cohi, karibu. Asante sana. Waga wĩhia wothe ũmenyeti wako nĩ wa Jeff no kethi andũ makĩrĩnyaga na Kĩrĩnyaga no amageithia no kĩmenderea Christmas njega tondũ ĩna mwekio no kĩmenderea Christmas njega acu nĩ matwaragĩra live mendithĩrie rĩu kũmarĩria kaunti yothe kaunti na andũ makĩrĩnyaga nĩ ndamũkethie mũno mũmenye ndĩ aba na nĩ tũkuonana hĩndĩ ya Christmas nĩ ndĩmwendete mũno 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 na ngauga Ngai wa muoyo amũrathime. Thengio mũno ũcio tuma nake nĩ PS Mĩrĩ Mũthoni, twacokia ngatho gũkorwo twĩ hamwe nawe tũkĩnyihia hwaĩ twerwo ithuĩ tũthĩnjaga ndoba ndagĩtarĩ oke arore ndoba na mũngĩno tũkũmũga mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩ hamwe nawe kuma thaa 3 nginya thaa 5 tũgakorwo na Mheshimiwa Wainaina Kirima nĩ mũthuri wa kũrĩa mwena wa Othaya na ningĩ Mheshimiwa Mobi Ng'aro nĩ twakorwo tũkĩrohogie elders mũno thĩinĩ wa Kirima tũkwenda gũikara atĩa tũkwaria atĩa no horo wĩgiĩ andũ arĩa thĩ andũ arĩa akũrũ kũheana ũhoro wĩgiĩ gĩtĩo maũndũ macio nĩmo tũgakorwo tũkĩarĩrĩria kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Ningĩ hwainĩ tũkorwo twĩ hamwe nawe oroha kana gako rũciũ nĩ rĩ rũciũ Tuesday no ngakorwo ha ningĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Mũgeni ũtukũ mwega and good night. Nimefika kwako
mũthenya ũngĩ mwega tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 277 hash Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nyarĩtu tũgoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 277 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash Utirona Jesu no ajetereire Ekiarune Aebele Ene na moko Na jira kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata no maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Dionetio ndungĩwĩca magũkĩra ũyũ wetagĩrĩra Ngai ũtangĩgũtĩria ndĩmwĩhokete ngage
ciakwa ciatukite ta ciahana ndageragia kuoya maithori magaitĩka ndageragia kwamba nduano handũ hothe ongegeria harĩa maũndũ mangĩagĩrĩra ndingĩhota kũriganĩrwo nĩ ũtukũ ũmwe ndararĩte ngĩrĩra ngĩtara mĩtĩrĩro ngĩigua mũgambo wa mwĩhoko waheherera ndumecingimanaga mũno ũkĩrie gũkĩa na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũũra ngũyaga rwĩmbo rwa thĩ na hĩndĩ ciothe wĩtĩkio wakwa he harĩa ndahandĩte na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca rĩu nĩndemekanĩirie gĩkeno ngoro Ngai tondũ nĩwe wathaga nduma na ũtheri na nowe ũcio tũragĩra mĩhaka hitho-inĩ nĩahĩkahĩkĩire kĩmera gĩakwa gĩa ũtugi agatũma tũmenyane na irathimo ciakwa ndirĩ mwĩhokago na rĩrĩa gũtarĩ njĩra na rĩrĩa gũtumanĩte ngamwĩhoka rĩngĩ ũcio handĩte irĩma ciothe na hinya wake nĩatũmĩte njaraganĩrwo nĩ mũtũrĩre na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũũra ngũyaga rwĩmbo rwa thĩ na hĩndĩ ciothe wĩtĩkio wakwa he harĩa ndahandĩte na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca rĩu nĩndemekanĩirie gĩkeno ngoro ti-itherũ nĩanjũĩ nginya na marĩtwa makwa mwene njara na icoka iria ciakĩngũmbanirie ningĩ ngaire ng'ũndũ ciakwa kũndũ kũnoru na kanjĩkĩra thũmbĩ ya wega wake mũtwe torĩa riũa rĩrokaga kũratha rũcinĩ ũguo noguo arokagĩria ngoro citũ hinya wa kũhota kũmwĩrĩgĩrĩra rĩngĩ rĩmwe tũkaya gũkĩhobanĩrio nĩ wega na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũũra ngũyaga rwĩmbo rwa thĩ na hĩndĩ ciothe wĩtĩkio wakwa he harĩa ndahandĩte na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca rĩu nĩndemekanĩirie gĩkeno ngoro na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũũra ngũyaga rwĩmbo rwa thĩ na hĩndĩ ciothe wĩtĩkio wakwa he harĩa ndahandĩte na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca rĩu nĩndemekanĩirie gĩkeno ngoro Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo rũu nĩ kanda ĩtagwo Stan Ranjos na nĩ rwĩmbo rwega biũ rwĩtagwo no ndamwĩraga ndigũtũũra hoyaga no ndamwĩraga hĩndĩ nĩ ĩgakinya we Ngai ũnjĩke wega ũndathime na ũndeithie harĩa ndĩ. Good morning. ndionete ũndũ ũngĩwĩcama gũkĩra ũyũ wetagĩrĩra Ngai ũtangĩgũtĩria ndĩmwĩhokete ngagetha kũrĩ riũa ngakinyĩrĩra gwĩtanio na tha ciake ndiũĩ kana mwaririkana ngĩmũiguithia Ngai ũyũ gũtirĩ njĩra Oh yes, na hatiri rĩtanga njarũ nĩruo rwatwambĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũthenya mwega nĩ tondũ Ngai nake nĩ agĩtwĩkĩte wega nĩ atũrathimĩte agatũhe mĩhũmũ na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ no kũmwĩhoka na kũmwĩhoya o hĩndĩ ciothe tũgagĩikaraga tũkĩmũhoyaga na kũmwĩraga God thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũkinyĩria na igũrũ woguo rĩ nĩ atũkinyĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo mweri ũngĩ wa Dithemba rĩu nĩ gũkiuga twĩ mweri wa mũico wa mwaka ũyũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega nĩ athiĩte agĩtũrathimaga nĩ atũhete thayũ na nĩkĩo atũkinyĩtie ha. Good morning, njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi ndikĩrĩ na kaũru karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tarĩki nĩ ĩmwe no nĩ tarĩki igĩrĩ
ira nĩrĩo kũrarĩ tarĩki 1 ya Dithemba. Yes, ira Jumatatu, rĩu ũmũthĩ nĩ Jumaine na nĩ tarĩki 2 December. Na tunashukuru Mungu, tugacokeria Ngai ngatho, tugakimwira ni atwikite wega na ni athiite na mbere na guturathima ona gutuonereria njira maundu-ini mothe ni tondu agitagwo Ngai. Karibu sana, ni thaa thita na ina ndagika 47, thaa thita ina ndagika 47. Wewe mundu wa bata angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte kũingĩra tukorwo tũgĩtwarithania nawe no ũhoro ũcio nĩ wa bata. Nĩ ndagĩkũnyita ũgeni, karibu sana. Ũgũthiĩ kũrĩa gwa 22989 hau nyandĩkĩra ũnjĩre kana nĩ ũragĩtũnyitia oro wega nĩgetha ona niĩ ngĩkorwo ngĩgũtambĩra na maũndũ mothe magĩkomesa. Ũmũthĩ nĩ Fresh Tuesday thĩinĩ wa Racũria, na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũtwarithania wega tũhoreire tũtarĩ na haranio na tũgwĩkorwo twĩna ndereti ĩngĩ thaka mũno ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 7 nĩ gwĩkorwo ngĩhingũrĩra thimũ yakwa. Already ndiakĩona rĩu andũ nĩ mambĩrĩria kũingĩra. Mũndũ ta Gĩthua-koine wa Kamacari aranjĩra ndĩ chonjo biũ niĩ bahati ĩno ya Nairobi ndĩ chonjo cohi. Ndagĩkena mũno mũno mũno. Nduru wa Njogu nĩ ndamuona kũrĩa gwa 22989 wa Kamano nĩ ngũmuonete agerera Kawaru. Andũ acio othe ndĩrathiĩ ngĩmonaga na ngagĩcokia ngatho. Cohi kwerwo atĩa? Ngai wa muoyo akũmenyerere. Ũcio nĩ Baba Chris wa kũrĩa Makombo kĩranjĩra ndĩ chonjo na mĩtambo-inĩ. Athuri acio othe maratũthikĩrĩria magĩthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai. Happy new month Cohi. Geithia Nduru wa Njogu, Mũrĩithi Cemana wa Kang'ara, ũcio nĩ Maiko Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Thank you Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra saware. He mũndũ ũrenda rwĩmbo rwa Lucy Mwangi please itanakoma tagwo Grace wa Flyover arauga sawa gĩikare oro hau. Maũndũ nĩ megũkĩagĩra, maũndũ make megũgĩkorwo me sawa biũ. Ndũkaigua atĩ wĩna gathĩna ona hadidi mũndũ gwĩtwo Grace. Haya 22989 katwambe twaranĩrie.
Etagwo Lusenganga rwimbo rwitagwo ni kwanirira ndakwaniriire. Oh yes, rwimbo ruthaka muno, rwimbo nyendete muno. Yes, na thank you very much. Rure gwititio na mundu gwitwo Recho wako ya kudogo gwitwo Kimushu. I think Kimushu, yes. Na no kugite kwenda ruru mwero mundu gwitwo Lusenganga ni kwanirira ndaniriire. Very nice. Ruge tukinyiria wega riu thaici ni thaa cigana thaa thita ina ndagika 51 ni kuga riu thaa 7 yatigaria o ndagika 9 ngiuga ni guthia uguo. By the way, tukorwo tukiingira thiini wa ndereti tu muthenya wa muthi no ndirenda riri ndenda gukuririkania ati riu no wingire kuria gwa Changamkia Chris ithiite na mbere na gutuga andu, ithiite na mbere na gukorwo gicokaniriria miturire ya andu. Changamkia Chris riu we to gukorwo ati ni ui inoro abana ni gukorwo ni ui inoro na iguru woguo gakorwo ni umioi wega no gakorwo ati ni urahuthira kanya kau ga kumenya inoro gukorwo nawe ukigia na kanyamu kangi guthondekera Christmas. Indo kigwa riu Christmas ni yakinya na kana mweri wa Christmas ni wambiriria riu kiria kiega ni gutigirira ati riu maundu maku ni mambiriria guikara na njira iria magirire na kiria urabatara gwika tu no gukorwo we ni ui inoro o uguo tu we ni ui inoro ugacoka ugakithie riu thimu-ini yaku kahinya *536 *2 na hash ati urathiko kuria gwa *236 *2 hash tidakwira *236 *2 hash bia ciekuo. In fact urabatara kumenya atiriri besha ciekuo na andu marahotana kuringana na uria wina wingi wa points. O uria wina points nyingi noguo mweke yaku nayo ya gukihotana ikiri iguru. Wathie tu hare ha *236 *2 hash maundu maku kahorera hau ake Ngai ageka uria ekaga. So thie hau oro riu ni njui we mundu muge ni njui ni atia urabatara gwika uguthie ucokie kiuria giaku. Wona wacokia kiuria giaku uririkane points ni igana rimwe. Kiuria wamenya ni points igana rimwe. Waga kumenya kiuria ni points 50. No nyita points ni igana rimwe wahota wakorwo ati ni ugukorwo kimenya kiuria anja ya kiuria na wakorwo nduramenya ri ni ugukorwo ugikineo points 50. Koguo in either ways ndurakorwo kiurira sawa. Koguo thie hau oro riu ni njui ni urathie ho ndakwira ni *236 *2 hash. Ni ndenda njuke twarie na ndenda twarie atiriri niki giatumire otigaye guthie gicagi, niki giatumire urakare riu ati by the way thiguku Dithemba kana thiguku ciothe ya mwaka mweru na ya kirithimathi igukoraga Nairobi na ona ndumisaga by the way kwanyu, ndumisaga nginya guthie kwanyu mucii, ndumisaga bwe koragwo tu wi mundu oro uguo ndumisaga nduigwe niki kiu kiahanikire. What happened? Niki giatumire uregage kaberirwo uru ni mundu kahe mundu wa kurakaririe gicagi kana hii ni mundu uria wathi akwirore ha mundu. By the way this was serious. Tukiaria na mundu aranjira atiriri cohi actually ni colleague ni mundu turuta wira nake guku ya muri atiriri ni wathi gicagi uraruta shift iriku akinjira hihi ni riu ritariri ona ndirathie amuria niki amura atiri aranjira atiriri riu ri ndathi kuona u gicagi mam paston na mutheri yes arikuo but kaingi ni ona ingithie mutheri ingi tutire miario muno. So ajira Christmas citu cia gicagi ciari njaga riria twathia tugakora mam hau tondu tugikinya kuu twakoraga turugeirwo tubangirwo maundu mothe mesa. Riu tugithie thaa ici ri ni ithu turathi gubanga muthe ndaigua kiundu kiu kia ndisha. Koguo kumanisha no lose murata, no lose a family member, no lose mamu wanyu ka fafa wanyu ona kana eri umalose. Kiundu kiu giture nawe ngoro-ini such that
nĩ ũkinyaga handũ nginya ũkaremwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ gĩcagi. So weri tondũ rĩu twĩ thigũkũ rĩu thaa icio na andũ kĩrĩa mareka nĩ gũbanga na marabanga na ũrĩa mũndũ ekũinũka na ũrĩa gũgathiĩ rĩ, nĩkĩ gĩatũmire uge atĩ gĩcagi ndũthiaga? No korwo by the way maybe you lost a parent, no wega ũtwerethe that experience, kana ũkĩlose mũndũ close nawe wathiĩ gĩcagi nĩ kũririkanagia ũndũ ũcio ndũngĩenda, kana ĩkorwo nĩ gũthiĩ wathire kũu gũkĩgĩa na tata wakwarĩirie ũru, kana o mũndũ wakwarĩirie ũru ũgĩtũma ũmene gĩcagi kĩmũno ũkiuga Dithemba niĩ ndigathiĩ na ndikanekora rĩngĩ ngĩthiĩ gĩcagi kĩ. Wene wejetereire 0722200720 tambĩrĩria kũgeria thimũ ĩyo 0722200720 kana ĩrĩa ĩngĩ ya 0735989989 mbĩrĩria gũcigaria ũigue nĩkĩ kĩu gĩatũmire ũboeke nĩ gĩcagi atĩ nginya rĩu ndũthiaga hĩndĩ ya mambũra maya ma Christmas ma mwaka mwerũ. What happened? Kwaika. Yaiketie fere ya mundu yangiete nginyanga igwa kwita pesa ciakwa tuaga nĩ cia kũiya hĩndĩ ciothe twaria no gwĩtia mbeca ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda thiĩ biũ ongiĩte o kũigana mũingĩ ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie pesa ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na fujo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ moimana mabeste ingĩmenya atĩ akana nimegongewa ũndorete ũkonaga na mathai kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa mũkami ongiĩte ũkũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie ndangĩkwĩra baby twĩke kaũndũ ũndũ ngiuga no nĩ aramisi choma baby sato ndĩrenda kũrĩa maica ndarora wega hatirĩ maica waifu matirio hihi nĩ kwĩngĩ muona waifu matirio hihi nĩ kwĩngĩ muona mũgera ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ
kiundu muthenya umwe ndirigwika kiundu witikie Unjoketie na thutha ona maitu akuhea goritho ona ngeithi maitu ndangikugeithia tondu nioi uria unjikanagia wirigite kunuma mbere yake wirigite kunuma mbere yake akamaka ongiyete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunywera ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie waika uyo 56 mureithi wa kwero ijamatuma Oh yes, rwiboro wega muno kadeo etago Mike Mugera na rwiboro rwetagwo kiundu rwiboro rwetagwo kiundu na ni rwakenia kairetu muno getagwo Pirisira wa Ithera wa haria Springs Hotel haria Toro arauga mitambo-ini muno arauga Joria no ndirehitira ni hatire mundu ndihiteire ati ki kana ki no ningiri Rwibone guarauga rwa Mike Mugera rwetagwo kiundu. Very nice. Salimike sana na kitu geitheriye nyambuka na kanyambuka sky sana na jeshi yothe akuria area ya Toro wote wakuwe chonjo kabisa magaithike muno dero ginya tugeithie customer ciothe cia haria handu hegwito Springs Hotel haria Toro haria Toro ni mundu gwitwa Ithera no arauga guo. Good, asante sana. Ena muthuri ungi gwitwo riri Thumbi kiongozi tumwitaga Thumbi kiongozi raja ri mugeithanirie muno kwa ndatigite kuri handu haria Jomoko area ya Jomoko hau uguo ri au no ndatigite na hau theini ekaritwo avane muno etagwo wakira utana kinya Mang'wanga na hau uguo ekaritwo kehoga gwa Thumbi amenya mitambo-ini muno aja ni atuthikireria niguonete riri niguonete wa Njohi. Yes, mudogo ito Brian wa Njohi kana mvinyo ona kia mitambo-ini muno ajira we nduthakire rwimbo wa Moredekai wa Steve Rogers please rukinyire kairetu gakwa agegwitwo no rukinyire no Ngari Kimani na maisano gwitwo Tyler Kafiro wote wakae ndani. Haya, ruru Moredekai ni daiga listi ni ruo ruroka next time. Koguo muikare oro hau nigetha maundu mothe magikorwo me sawa. Ndenda tuikare tukiaranagiria ni tondu ithaa riu ni ikinyu. Tondu thaa mugwanja thaa ici thaa ici ndona ni thaa mugwanja na ndagika 4 ni ithano riu. Ndenda twarie uhoro wa niki giatumire wage urege kana urikanie na guthiaga gicagi. Yes, ndenda twarie by the way. Ndona mundu gwitwo Betty Mrich mitambo-ini muno arajira ni atuthikireria. Welcome Betty Mrich, karibu sana mweri-ini mweru uyu wa Dithemba. Happy new month salimike sana. Ena muthuri ungi wa kuria gwitu witagwo Mugo arajira ndimugeithanirie kwi jeshi yothe akundu gwitwo Kamukunji ni kuria gwitu muthuri no agicagi gia gwitu etagwo Mugo mwenyewe kana ithe wa Jimmy ajira ni athikiriria arenda kugeithirio andu aitura ria hau haitu andu acio the matikigeithike mageithanirie muno matura-ini macio andu acio othe wakuwe wamesalimika wote. Thank you. Riu no ngiitageithitie by the way. Yes, ndona riri
gatura kau ndiracaria kaka ndeno igwitwo thumbi getagwo karibaribi. Yes, karibaribi itself wagerera gacira kau ka ngoingwo guo gereire uguo thiete utorathie mangu ndo karibaribi wasalimike sana. Good, torathie wega ndiona handu hathukite ona hanini. Turathie very nice nigetha maundu mothe makorwo me chonjo na makorwo me mega. Karibu sana goko tikugi ni kwa Inoro, ni muci wotu ginotana ndenda twarie na ithaa riri. By the way, ndenda uhingukire ngoro, ndenda unjire niki giatumire urugame icera riaku guthiaga gicagi hindi ya thiguku. Ni watuire uthiaga we gutiri hindi wagaga guthie. Kwathire ati ukirikania na ndeto ici cia guthiaga kuria gicagi atiri wina miaka 5 bwerekeire 6 ria mwisho athiete ni December ya 2019 nduri wacoka kuria gicagi na ni kaundu gekikire gakikurakaria no kiuga ringi ngakinya kau no we muhuri thimu na ni waragia nao kana ona ndwaragia nao niki giakinya hathire atia ndio ya thimu kuma thutha wa rwimbo ruru rwitagwo Moreida Kai. Ekwaru mondo mwe Pululine afalicia Aletoale mondo sia Etago Moreida Kai. Ekwaru mondo mwe Pululine afalicia Aletoale mondo sia Etago Moreida Kai. Ne togeria ale menyigia akamata no konkoine akamatua adamaki. Ne togeria ale menyigia akamata no konkoine akamatua adamaki. Ekwaru mondo mwe Pululine wafalicia Letoale mondo sia Etago Moreida Kai. Ekwaru mondo mwe Pululine wafalicia Letoale mondo sia Etago Moreida Kai. Etogeria ale menyigia akamata no konkoine akamatua adamaki. Etogeria ale menyigia akamata no konkoine akamatua adamaki. Etogeria ale menyigia akamata no konkoine akamatua adamaki. Akamata no konkoine
Yes, rwiboroga muno rwitagwo Moridekai. Very nice. Good. Riu rugitukinyiria wega thaa ici ni thaa mugwanja na ndagika 12 kiroko kiega muno githaka biu nguririkanio ringi ndirakwira ati kuria kwa kindu gigwitwo Changamkia Krisi kuu ni kuo bia itigaririire kuria kwa Changamkia Krisi kuu ni kuo turaruta besha cia thiguku kuu ni kuo turathie mundu akaumira na kanyamu angihota gwikana ko o kaundu ndikani uranyita uhoro cio ndikani uraingira ati kuria urathie gwa star 236 star 2 na hash star 236 star 2 hash wona wathie kou ri ugatigirira ni wathie wacokia ciuria cigie Inoro FM wathi wacokia ciuria cia Inoro FM wacokia ciuria cia Inoro FM ciuria huthu itari na hinya wona wacokia ugakorwo maundu maku ni maikara riu wega star ranyita star 236 star 2 hash ranyita riu hau ungithie na ucokie ciuria icio ri hatakiri undu ungi akiri indo theri star 236 star 2 hash bi hau ro riu cenjia muturira waku ikara wega na at least digukuyonekane kanyamu ngitwarira andu haya ejwe ni ugwika uguo na we mundu mwega riu tareke twari atiriri thiguku no watigire guthie yes ndwiriga gicagi no waregire guthie ndakia thimu iyo ne ndakia hello Inoro hello we mwega aya ciona mundu kuhuraga ukugerio uguo ndiramenya ni atia no watigire guthiaga gucera thiguku ciana no watwaraga gicagi ona no watwaraga ciana mugathi gicagi mugaikara mukarianira no riu you no longer do that niki giathire na mbere no wakurakaririe gicagi kai warumirwo ni mundu kai werirwo ate niki giatumire urugamie ndeto ciaku guthiaga gicagi what happened hello jariria itu hello ye di mwega view Joroge ucio ni Joroge mugatundu sawera na Ivachai karibu sana no ndiale kuigua wega riu Joroge we ni uthi no we wigicagi no riu ri ni uceraga ni ndonginya gathie tondu wa kurora twana twakwa na kumenya uria turathie ona mutumia na twana na kagombe ona kagombe gatigitwaragirwo cumbĩ no kuigua mundu ndegũthira kũri niki kirakaragia andu hihi tondu ni njui no ko uwi niki gitumaga andu marakare andu marakaraga ni maundu thiri thiri mutumia akarega gukwamũkĩra wega mũrũ wa nyũkwa rĩngĩ akarega kũrora wega na nginya mwarĩ wa maitũ kuma hau rĩ ugakora rĩngĩ nĩ kamũgũnda gaku nĩ kahatĩkirwo akĩhandwo nginya mĩtĩ ndũngĩona handũ rĩu mũndũ akĩrakara rĩngĩ na rĩngĩ akarakara nĩ maũndũ ma mũthemba ũcio rĩu ona agakĩnoga gũtinda agĩthiĩ kũu tondũ mũndũ athiaga handũ nĩ gĩkeno kana gũkĩrora maũndũ maku rĩu hau mũndũ nĩ akinyaga akarakara ikimera matie kurakara tondu kwa mundu no kwega muno kwa mundu ni kuo kwega view koguo matige kurakaraga tondu marakaraga muno mucindo tukija kana nĩ njega thengio muno nĩ wega muno asante Joroge thank you ucerauga marakara ni mutino sometimes hello Joy wa Irabethi ndi kwero ate baba witu wi mwega we ni ndi mwega muno uri mwega dia kuweithia ni ndageithika gwite u ona ndi na uru no akinya mwana wa Kihome othaya oi semania na Jemu wa Kihome Jemu karibu sana
no kutikire na urutha umuingi wa na kihomere yothe riu tuingire ndereti ni ndiroria atiriri Giga ndereti ni njuge atiriri coyi icagi njuge nyumite ni Nyahururu goka guku Nyeri no Kihome Kihome riu kuu ni wira ndi gwa cousins cia baba riu gwitu ni kurema guthi tondu wa riri coyi baba na brothers ciake ri riu ni baba anyini akwa ri kindu gitagwo njohi ri gwicire njohi ti kindu kiegona ni to makinywa njohi akambia mbara haya ni makona mbara nyingĩ mũno cia njohi na niĩ ndĩ high school ri ndatũraga hingo ciothe ndigithũkanagia mbara cia aciari akwa nĩ ũrakĩona njohi na gacagaca-inĩ ĩyo nĩ ũrĩthiĩ wĩgwatĩre nginya kĩrumi tondũ nĩ ũrikia ũmwe ũru akwarĩria ũru na nĩ aciari aku nĩguo rĩu kuona gĩcagi ta gĩkũrema gũthiĩ gacohi nĩ ũndũ wa haranio icio waharanio na nĩ aciari aku ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ aciari rĩu gĩcagi ũgetigĩra nginya we mwenyewe gũthiĩ gĩcagi nĩ ndona ũkaragia ũrĩ haraihu nĩ ũndũ wa gĩtĩo ti kĩndũ kĩngĩ o gĩtĩo gĩgagĩtũũra nĩguo thengio mũno ngĩthĩria macambĩki othe asante sana thengio mũno ũcio nĩ Jemu wa Kĩhome thengio Jemu wa Kĩhome asante thengio we Jemu wa Kĩhome auga we etigagĩra gũthiĩ nĩ tondũ wa haranio iria ikoragwo mũciĩ haranio iria ikoragwo mũciĩ kwao hey kegwire haranio iria ikoragwo kwerwo atĩa wĩ mwega wetagwo atĩa baba witũ nĩ ũhoro mwega ndĩ mũthuri mũgĩ nĩ ndamenya ũhoro nĩ gwĩthikagĩrĩria bara ũngĩthiĩ bara hĩndĩ akĩrĩ wega ũguo biũ rĩu we nĩ wĩinũkaga gĩtinũkaga coyi nĩkĩ baba witũ niĩ ndateire mamu witũ 2019 akĩpass pole sana na niĩ twĩ brother igĩrĩ niĩ na my brother mũkũrũ kima gũthika mamu witũ mũndũ ũcio ndandeithirie onaki yani the whole process ya mathiko ndaikĩrĩirio na andũ tiga gwĩkĩrĩrie kwaga aroke mũrĩu thutha wa thikũ ta ithano ngai tiga itherũ ati atĩ matiaga kĩ no gũikara ta mũndũ mũgũrũ nĩ arĩ family ya mathĩna ona nĩ ndona yanditagĩrwo nĩ mũkũrũ ona nĩ ndona aya rĩu rĩrĩa gatagatĩ-inĩ ndathiĩ kũu ũkaicita kũu ciana cia my brother ũguo na nĩ ngũgĩthirĩkĩra ciana ciakwa na rĩngĩ ona tindi gũkũ kwagĩ ũndũ ndathiĩ ndũgũgĩteithia ndũ ũkĩgĩteithia tondũ we wĩna ngoro njega nĩguo nĩma ciana icio nĩ gũcigũrĩra kanyamũ icio ciĩ kũu tondũ nĩ irakĩnjĩtwo baba wao nyama iria iranjĩtanĩkwo nĩ ũkĩgeria kũmaiga maica mone nĩ kuma na ageni magũrĩre kanyamũ karĩa matonaga magĩkenanĩre na ciana ciaku wauma kũu mũrũ wa nyũkwa ũcio gũtindaga gũcambia etĩire kwĩonania rĩu ũgathũka ngoro cohi rĩu we ũkĩona njĩra ĩyo njega nakĩrĩmwe na raithi niĩ ndingĩcirio na gũthiĩ kũu gwake ona ndithia ona mũgũnda wakwa ndagire wa maitũ arĩ magare ingĩ njagĩrĩirwo kũrĩma nĩ mĩaka igana rĩu kuma rĩrĩa rĩa mũico wathire kuo ngwĩciria ndĩta kĩndũ kuma mũkorwo wa 2019 nĩthiĩte na rĩu rĩ ta njĩra how do you spend your festivities rĩu ta rĩu thaa ici rĩ tũtikĩrĩ Christmas na mwaka mwerũ rĩu wĩkaga atĩa no gũikara tu kũrĩa wĩikaraga na ciana ciaku na family niĩ ndũraga barabara okay
ya wewe ya kwa na uniki nenehete zuri girela ya tao ikala ni tunagira na moto mai todo no esta budia okay de mukuru itole itole ka ke na muna todo na de dalo ka ko ka na mukuru ito kanya tu bo ka ho era ka kenga Saya kanya mukaya tu na kona ke dai gua era muno ka kenga muno Aku kau boleh tahu. Tu ada orang tak siapa. Dan mana ada orang lelaki tu nak kau kerja. Aku ikan mau tu. Macam mana juga otak. Makan cuma macam makan. Waste of money. Kita ka. Yes. Okay, kalau nak kasi kita aku nak kasi kita tu aku era. Tuan tu aku tu kena ubah era. Tuan tu mai. Mira, bueno, na kena li ku ale ameku. Me toca kumau. La no ama teia. Ija ama ko la dikoko. Ta me katia. Neiru mi. Kwa matikira kina kedo. Neiru mi theri. Ta bando. Unieti ide. Da hute ka. Ya pia. No go umuteide tio kamuidia kijamaro matro hivi kamwelera kinyakali chene akahuririo kare hiyo ndio kale tikumateidio rogero wa kinya uzohiri ndio kujo itikare ginya thigo kuikarema neguo ikare ndela mundu kuwe taoni ni ule na ndole mundu go menya ndo mutumia watikwa ya tunatara tumia miaka kumasigite omwera thigo koga kuego ono mwana muthini kumwe kanya mugo ese nende toki no thigicagi no mundu na mamu wao na ciari ake gicagi no athi neguo ni kwa thank you very much ni ndakana ni ndaga muno tondu ni njuĩ mundu munini ri ndakara ka kwani ugikajeria ndiri umagerie magikuira kana maguthukiirie mara nere hika ugikorwo yes rude na kurutore na iro mari okay thank you muno ona gataimu ugatwiraga ni urathikiriria tugagigutambura munene thank you asante na safari njema asante yes muthuri ucio very honest gicagi ndakinyaga ni tondu wa andu ni undu wa brother na andu a gicagi ucohi ni etiire ng'ania ni etiire na ni indo ciaku ti indo ciene hello Inoro we mwega karibu sana tugugwita atia baba witu Sami wa Kirimambogo karibu sana. Na tisi na kauru. Riu Sami witu ri. Ndeoria atiriri. Ni uthia gicagi. Gicagi ndagire ndiguthiru ndina miaka iri. Niki riu baba witu. Tondu ni riria ndari gicagi-ri. Na koretwo itari kuo kwa ihinda ria miaka 6-5 uguo uria mundu imagaraga kurimia. Ndakinuka kurora maitu na ngakirora muciĩ wakwa no kondike na family no rĩrĩa ndambire ngĩaga wĩra ngĩcoka gĩcagi-inĩ maitu na my brother wĩ homwe na mũtumia wa my brother ũcio makĩanjia kũnyingĩrĩra mũno Kai nĩkĩ makũragia rĩu maitu endaga nduĩke atĩ nĩ ndĩratungata indo cia my brother indo ta ng'ombe kũu na mbũri ciake tugithie tukiremanwo ni undu wa ndeto makinyingirira muno nginya magikinyania mekuhuraga riu nanie muciĩ kiuga muciĩ ũcio ndikaucoka rĩngĩ riu njigua ona rĩngĩ mena mathĩna maingĩ rĩngĩ nĩ kwĩna maũndũ ma mĩrimũ no ndikinyaga kũu aya nginya ona ũngĩigua mũkũrũ nĩ arwarire ndũngĩthi ndingĩthire ndigacoka kũu nĩ ũmahũragĩra thimũ nĩ mwaragia riu no twaririe na andũ a itũra na namba nĩ ndacenjirie no he mũndũ ũmwe wa itũra twĩrĩga gũcemania nake Thĩka akĩhoya namba rĩu no rĩngĩ ũhe ũhoro waku no ngiuga kũu ndikenda ũhoro waku na ndigacoka na rĩu njũrie rĩ
ni ginya mukuru ndumumicaga nä ndä må micaga no å rä a manjä kire nä manjä kire å ndå rä gä conoko kä nene må no ngiuga rä u å horo waku nä ndarä kinau. Hei pole sana no gĩtige kũrakara mũno nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩu kuma rĩrĩa maũndũ macio mahanĩkire? Nĩ mĩaka rĩu ĩrĩ. Ndũgakĩikare na marakara mũno kwĩragwo atĩrĩrĩ marakara maingĩ rĩ ti mega tondũ nĩ mũtino so kĩrĩa ingĩkũhoya na ngũhoere rĩ nĩ Ngai agũteithie ũrekererie maũndũ tondu mamu wanyu egũtũra arĩ mamu wanyu nĩ ũĩ ũguo? Nĩguo acio angĩ no mũhĩtanio na ti hatirĩ thĩna matirĩ haro no mamu wanyu ona ahĩtĩtie rĩmwe mũndũ nĩ etuaga karimũ ũgathiĩ tũkamwĩra mũkũrũ mũndũ ona athiaga rĩngĩ ũgetua nĩwe wahĩtirie mũkũrũ nĩ ndoka kuga pole tondũ wa rĩrĩ rĩu ũngĩhũrĩrwo thimũ thaa ici wĩrwo ndarĩ ho rĩ nona ndũkagĩa na mweke eva mũtũrĩre-inĩ waku wa gũgatuĩka atĩ nĩ wamũherera ndwanyita so ndirauga atĩ wĩke ũguo thaa ici bata wĩcirie ũhoro wa kaũndũ kau acio angĩ ona tigana nao no mũkũrũ ndũgathake nake tondũ mũndũ ũcio ũmenye no agĩkuĩte kĩrathimo gĩaku na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩguo so nĩ weka wega nĩ kwaria na ithuĩ nĩ twakena mũthuri thank you mũno asante sana thank you very much. Hello Noro aya niĩ ndeikara ngĩthikagĩrĩria njigue nĩkĩ gĩatũmire ũrĩkanie na gũthiaga gĩcagi ngĩgwetagĩrĩra kũrĩa gwachangamkia Krisi kũrĩa gwachangamkia Krisi nĩ ngenaga ndaigua wĩ kũrĩa gwachangamkia Krisi kũrĩa gwachangamkia Krisi nĩ kuo mbia itigarĩrĩire na we ndĩragĩkwĩra no gũcokia ciũria *236 *2 hash *236 *2 hash thiĩ hau wona wathiĩ hau rĩ tigĩrĩra nĩ weka atĩa ũtigĩrĩre nĩ wakorwo ũgĩka atĩa ũgĩcokia ciũria *236 *2 hash *236 *2 hash sawa sawa reke twarie. Hello Inoro kwerwo atĩa? Karibu sana ninawe karibu mũno rĩu MIA ndĩoria atĩrĩrĩ we nĩ ũthiaga gĩcagi ti gũkũ? thiaga nĩ thiaga gũthiĩ okay onakorwo aciari matirĩ ho thiaga gũthiĩ kuona arĩa mathiĩ kũu koguo nĩ mũthiaga na arĩa mathiĩ kũu arĩa matigirwo kũu rĩ thiaga kũmageithia okay nĩ sawa sawa na ongeithĩria Jemo nĩ ndamũigua hau thengio mũno sante haya 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro hello Inoro sahi kwerwo atĩa wĩ mwega? Sahi karibu sana tũgwĩte atĩa? Wangui karibu sana Wangui wĩ mwena ũrĩkũ? Mirema gũkũ Nairobi harĩa Roisa rĩu rĩ nĩ ũthiaga gĩcagi we? Nĩkĩ karĩ kĩ gĩathire na mbere? njiguaga ũritũ wa gũthiĩ mũciĩ ũcio ndaririkana nĩ ndaneanirwo kwa Mayan ndĩ mũnini mũno wa mĩaka ĩtatũ cohi na ngĩrigũrithania gũtwarwo kwa Mayan ndĩ mwana mũnini ũguo tondũ ndagaire mathĩna manene mũno maingĩ kwa anti yaku ndakora na ngĩtaũkwo nĩ maũndũ mamwe rĩ ndekorire nginya ngĩmena nginya aciari akwa
my dad nĩarĩa kũhurũka yarĩte na my sister ũrĩa mũkũrũ. Atĩ rĩu mũtigarĩte nao? Rĩu tũtigarĩte niĩ na my brother, tũtigarĩte ciana ithatũ na my mom. My dad na my sister nĩarĩa kũhurũka. Poleni sana. Ũcio niĩ nĩnjiguaga ũritũ ona rĩrĩa thiĩte kũu mũciĩ ndiona atarĩ gwitũ ona ciana icio cianio nacio ndiona atarĩ citũ tondũ ndũreranĩirio nacio ndũmoĩ yani ndimoĩ sorry. Rĩu rĩ nĩ ũrĩ wagĩa na conversation na mũkũrũ kamũria gwathiĩte atĩa kana nĩ wamenyire gwathiĩte atĩa ũngĩkaneanwo? Ndihotaga kũmũria. Ndihotaga kũmũria. Your aunt nĩ akwĩrire? Nĩ akũheire explanation nĩ atĩa wokire gwake? My aunt ndagĩrire ndoka ndoma moko-inĩ make rĩ tondũ twaigana kũu ndathiĩ kwa my aunt ndatuĩka mũirĩtu mũgima rĩ nĩ ndagĩrĩte maũndũ want to do tũingĩ na maingĩ mũno cohi rĩu niĩ rĩ ndagĩrĩ kũria my aunt rĩrĩa ndahikire rĩu ndahika nĩ ndorire my aunt cia my mom kũndwara kũu kĩrero yani akĩndera imagine so from nĩ kuma tene tondũ ndatuire ndĩ mwana mũnini mũno na ndaumire kũu ya 2007. Rĩu kuma kũu nĩ ũgĩcoka kwanyu kana nĩ kuma ũgĩthiĩ kũ? Rĩu ndaumire kũu nĩ tondũ wa my cousin ni kuongereria maũndũ maritũ kũgeria nginya kũnyita cia hinya. Ngira my aunt tondũ ndendaga my uncle amenye maũndũ mau ndĩragerera. Rĩu nĩageragia ni kũhithĩrĩra mwana ũcio tondũ nĩ kũhika hikĩte nake. Rĩu cohi nĩgetha rĩu nginya kwĩra my aunt rĩu nĩ ndwara ũru gwitũ rĩ tondũ rĩu hakinya handũ nginya ngĩanji kũ drop mathomo tondũ wa ikũngia arajika nĩguo na maruo ni ndathi nginya cukuru ndahota gũconcentrate na mathomo nĩguo nĩ reke ngereire mũtũrĩre ũmwe mũritũ mũno na hena nginya ngarĩra biũ I understand ngarigwo nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo yani ũnini wakwa nĩ ndagĩrĩ ihinda rĩritũ mũno. Okay. Ũũ nĩguo ndĩreciria Wangũi. Ndaigua tarĩ karũgano ũtendaga kũheana mũno. Ndiendaga kwaria makĩria tondũ ona gũkũ ndahikire rĩ my brother wĩho wendagia maĩ na ha rũgongo rĩ ndaiguĩte ni akĩhana tarenda kũhutĩria my husband maũndũ no nĩ ndagĩrĩ kũmũgera na njĩra ya ũũgĩ kumukania tondũ nake aiguire story ĩyo na my sister before apartheid. Ngĩendaga kũmĩaria cohi ona cũcũ ũrĩa ndwĩtwo rĩ tondũ ndauma kwa my aunt nĩkuo ndatwarirwo rĩ cũcũ nĩ ndamũhutĩirie ta maũndũ antugire na cũcũ tondũ ahurũka cohi augĩte nĩagwĩta gĩikaro nĩagwĩtia gĩikaro between mami na my aunt umenyesha nĩkĩ kĩambire na mbere hau gatagatĩ-inĩ no cũcũ rĩ ũkĩhurũka ũndũ ũcio ũtarĩ waria. Haya ngwĩre ũrĩa ũgwĩka na ũthikĩrĩrie maybe it will work maybe it will not no ndĩrahope no ĩwake. First he rĩrĩ he wakiri tũkaga nake wĩtagwo Njeri wa Kĩmemia wa Peace Haven nĩ akoragwo na nyamũ she's a counselor na mũndũ ũngĩaria nĩ wanyita nĩ ngwĩra wakiri nawe ũgathikĩrĩria on Thursday nĩgetha woere namba yake hau. You need to have kĩrĩa ũrabatara na kĩrĩa ngwĩciria niĩ ndĩreciria kĩngĩgũteithia rĩ it is kĩndũ gĩgwĩtwo therapy ya rĩrĩ ya kwarĩrio na the moment you see nĩ wahota gũkorwo ũkĩgĩa na courage ya gũtwĩra radio-inĩ na rĩrĩa wathiĩ ndĩcio ona ndahingaririo ũguo no kũgeragia thimũ yakwa ndota nĩ gũkĩingĩra kwa ino na nĩ yaingĩra rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ
riu heto maundu nona maundu mangi ta riu ndo njira your dad ni apasire my dad ni apasire 2024 na ni wikaraga uguo ringi ona ukaigwa wina ciuria nyingi ungienda kuigwa kuma kuri we anja ciacio muno na ndariho niguo now you have your mom uria ni biological na ndingĩenda kĩũndũ ta kĩu gĩkĩke atagucokeirie ciũria icio no nĩ ndũngĩhota kũmenya ũgũthiĩ kũmũria atĩa wambĩrĩirie kũ yes so kĩrĩa ngũkwĩra rĩ I'll raise the issue na mũndũ ũgwĩtwo wakiri and nawe ukoya thimũ yake on Thursday utuko which is Friday morning umwaririe tu you need someone to talk to mundu wa kwaria nake nona rumena ruu rwi ngoro na marakara macio magoragwo nginya rimwe hena rimwe nginya twana tutwakwa cioriko na rimwe ngikora cirima geni nginya ngikunya mwana eguo ndukaigwe it is normal ndukaigwe wina thina na riu ri your healing process yambiriria riu haha nona ni wetikira gutwariria riu wigacira-ini kega no anyita it will take time uguo niguo ngukwira but Ngai aguteithia and I will mention no gatuthikiriria Friday kiroko twina wakiri ni Friday kiroko thaa thita cio tuko juga ni Thursday utuko no before tuingirite thereruka ya Friday tabarĩra-inĩ ya racuria rĩu ũgathikĩrĩria kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 9 hau twaragia maũndũ ma watho but nĩ njũĩ ndakũriba kwĩ mũndũ njũĩ nĩ counselor mwega na mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria you know no kwarĩrio ti kĩndũ kĩngĩ so nĩ ngamũmentionĩra ũhoro waku on that day yes na Ngai nĩ egũgũteithia kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ũtige gwĩka atĩa kũmaka it is normal it happens uguo wekĩkire nĩ wekĩkire nĩ ũndũ tũtangĩcenjia ndĩrona rĩmwe cohingica rĩmwe nĩ nyinũkaga yani ndainũka ngona no kũndũ kũrĩa ngĩkorwo ũreranĩirwo na andũ yes ngona aya citũ niĩ niĩ tũtiranĩirwo nao niĩ tondũ na my brother mũnini rĩ ndamutie kanini muno wa gĩkuruma rĩu ndamũkorire nginya arĩkĩtie nginya cukuru okay ndũkaigwe wĩna thĩna it is normal na rĩu ũkĩmenya atĩrĩrĩ healing process nĩ gathabarĩ but it will eventually be over nĩguo na ndakena mũno nĩ openness yaku Ngai agũteithia agwĩke wega and all the best asante sana thank you wow thaa mũgwanja wĩna ndagĩka 40 saa 7 no yes nĩ thaa mũgwanja na 40 nguonete tarĩ thaa 8 ngamba ngarigwa wewe ndagũtũia mathaa nĩkĩwe aya nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 40 we nĩkĩ kĩagiririe kana gĩatũmire ũtige gũthiaga gĩcagi hello Inoro hello wĩ mwega good morning hello ucio ndatwarĩria no gũkĩhũra ũguo haya we gwathire atĩa watigire gũthiaga gĩcagi nĩkĩ kulienda aje watigire kũinũkaga gĩcagi hĩndĩ ya thigũkũ nĩkĩ hello Inoro hello nĩ ũranjigua angĩkorwo ma ũrahũra view ta imagine mũndũ ikaĩ andũ makorwo mahana atĩa no ũhũre thimũ ũcoke nĩ atĩa nĩkĩ kĩragia andũ kaĩ kwĩna stress matũra-inĩ hello Inoro hello wĩ mwega aya 0722 200 720 0722 200 720 hello kwarwo atĩa wĩ mwega
Kwega biũ, yes, ũrĩa kwega. Niĩ ndĩ o kuo ĩ. Nĩ Jane. Yes, ĩni. Nĩ ngũgereire hau na ndakuona na ndũkahũre mũno ĩ. Itherũ. No ihenya rĩrĩa nyuma narĩo. Mama. Nĩ nguonire umana gabuti ka brown. Tukire tene atĩa? Nĩ ngũku nyuma cuguri cia koro kũu na ndakĩmenya ũcio nĩwe Jane ũrĩa hũraga thimũ kwa ihinda. Tondũ njokire ndakaruta rĩkĩo ndarigwo atĩrĩrĩ. Mathaa macio nĩ mathaa macio nyuma na cuguri mĩena ĩyo. Otherwise karibu sana Jane. Thank you very much. Ndaigua mana madamu ũcio ma Ngai amũririkane. Ekũmũririkana Ngai nĩ ekũmũteithia. Nĩ maũndũ mangĩ mandaigua hahama. No Ngai arĩ o kuo na ndangĩcenjia. Nĩguo na no egũtũhe hinya. Rĩu rĩu ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere niĩ hakwa niĩ mwenyewe nyambe njuge number 1 gũkorwo hatarĩ na aciari no hakorwo na igeca ũkaremwo nĩ kũinũka ũgakorwo ndũrahota gwĩthiĩ ũrĩa ũragĩthiaga. Number 2 arĩa tũciaranĩirwo rimwe kana merĩ tukaneta tuikare thĩ tũbangane tukorwo twĩna kaũndũ keho wega gũcemanagia ta bamĩrĩ nĩgetha at least ũgaikora nĩwe andũ me hamwe ũguo maraikara thĩ makaria nĩguo nĩmahotaga gũthiĩ na mbere wega me hamwe. Kaũndũ kau tũgaikara thĩ ngameta handũ nginya na kũu matuka-inĩ tũgaikara thĩ handũ nginya atumia ao matarĩ tũkaria imwe kĩmwe na kũu nĩgetha kĩrĩa tũngĩaria kĩhĩe nginya atumia matũjoini nĩwona nĩguo nĩma akauga wega tũgacĩkũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrĩ wa happen nĩwona kaũndũ kau gagakorwo ningĩ nĩgagakorwo nĩgatũma ningĩ ũkorwo ningĩ wa ndũnenda nona ĩyo nĩ namba 2. Namba 3 harĩ brother yake yakwa nayo tũraĩhũndũraga na thutha ndakinya makinya merĩ ĩkahũndũra na thutha. Nĩkĩ rĩu? Na njĩra ya rĩrĩ ngũikara akĩendagia indo ciakwa haiya cia mũciĩ kĩndũ ta kagoto ũguo ndaitĩte matirio agathiĩ akaiya atĩ itoĩ kana nĩ kwendia kana nĩ nakũ nĩwona nĩ andũ arĩa matendaga kuona kĩndũ na mwene nĩ marona nde hakuhĩ nĩguo nĩma na rĩu nĩwe mũkũrũ witũ na rĩu nĩwona ndũgũtinda ũkĩrũgamana nake ũtinde ũkĩbicana nĩguo na rĩu arĩa meho-rĩ nĩ ndĩrona nĩ marenda kũmũingĩrĩra niĩ ngamonia niĩ ona njiĩte niko sawa tondũ rĩu kũmũmbũkĩra nĩwona ningĩ ti wega kũruma kũingĩra mũndũ ũrĩa mũkũrũ gũtũkĩra makwaria ma nĩguo okorwo nĩ mũgũnda kĩrĩa kĩho maita maingĩ no niĩ ngamera atĩrĩrĩ rekei okorwo rĩngĩ araguona kana nĩ kwendia agĩteithie rĩ niĩ ngamera niĩ ihinda rĩakwa rĩtakinyĩte rĩa gũcoka gĩcagi-rĩ ndingĩcoka gĩcagi nĩ ũndũ wa atĩ nĩ atemire irigũ kana sijui maũndũ oro ũguo yani rĩu ũgakora tũmaũndũ tũu tũmwe no tũtũme ũkorwo gĩcagi-rĩ ona wathiĩ-rĩ tondũ kaũrũmwe karĩa ũrenda mũnyitane nĩ karahana ta gataraingĩrana wega-rĩ ũgakorwo rĩu nĩ ũrathiĩ but nĩ ũrateki time ihinda inene ona gũtuĩka home is the best nĩwona nĩguo ndingĩteanĩria na ona ciana ciakwa ndingĩreka mateanĩria kaũndũ kau niĩ nĩ nyendete ũkĩrĩa thayũ nĩwona no ũgakora rĩu arĩa menao ti thayũ matarenda no nĩ andũ mararegeria maũndũ ndanyita nĩwona ona rĩrĩ ona gũkorwo ningĩ mũndũ ataumagarĩte ũguo-rĩ no ũngĩtũũra gĩcagi kĩanyu kuma rĩrĩa waciarirwo
umagaraga ũguo kamenya tũmaũndũ ũguo no ũkorwo na gathĩna na tikwenda gwaku atĩ gũkorwo gĩtĩkĩra ũndũ rĩ hena gathĩna tũu nĩ tũũndũ tũmwe no rĩu niĩ ndikĩ mũritũhĩre ta madamu ũcio nĩ thengio mũno Jane, asante sana. Mana rĩu ya ũgakorwo nĩ ũkĩnyonire mama marĩ nyuma ihenya-inĩ ũkona nduma ngari-inĩ nyuma ngari-inĩ na rĩu nĩ ngũgĩkuonagĩra gĩcicio-inĩ no nyuma ihenya-inĩ ndingĩhotire kũrũgama njikarĩte gatĩ kana karĩ gacina kabu ona nĩ kũrũgama ũkũrũgamĩte ndakĩmenya ndigũtinda ngĩkũgia nĩ ndĩgĩũka andũ athiĩ rũtha mũtangĩithĩtie nĩ ndĩũka rĩu hau nĩ ĩria ĩyo nĩ ũrĩ nyonoro hau nĩ ndĩrataga hau ngĩmera nĩ ndĩ mwana kwa inoro thengio mũno ndĩũka tu hau ndũkanamake. Asante Jane, thank you. Haya ndenda kũigua kuma kũrĩ we nĩkĩ gĩatũmire ũrĩkanie na maũndũ ma gĩcagi 0722200720. Hello Inoro. Hello aya tũkwamba tũikĩrie gũkũ nĩ kwa Inoro. Igwĩtũma heni pete na twavana ninge tuolimo taturia tũhenanagia nĩ Akenya karimbu Kenya itũma heni tũrĩ thakame-inĩ na mahĩndĩ-inĩ nĩ tũgwethana nĩ ngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana ũngĩgathiĩ gwĩka interview handũ na gwetha wĩra wigue werwo nĩ tũgũkũrĩra tũtige namba acio nĩ maheni ndũngĩhũrĩrwo no kũigwo igũrũ nĩ tũgwethana nĩ ngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Joy Pamacaria nĩngũgwetha ũngĩhũrĩra mwendwa waku ũmwĩre nĩ ũmũmbicĩte igwe akwĩra ona niĩ maendia ngũmbicĩte mũno acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩahũra nĩkĩ nĩ tũgwethana nĩ ngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Victor Savea Machinery na heka mũgũnda ke no nĩ ngũgwetha customer ngĩgoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marema nombe ya kwĩrerekethie nĩ ngoka rũciũ acio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamuona nĩ tũgwethana nĩ ngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Ũngĩkahũrĩra mũrata waku mũterĩgaine akwĩre ona nyuma ngũrĩre wĩra waingĩha acio nĩ maheni ona ndaririka naga nĩ ũtũire nĩ tũgwethana nĩ ngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Njoro akawa kware na wĩre mũkristi original nĩ ngũmwetha ũngĩgacemania na mũndũ ũtũire na thirĩ waku akwĩre ona nĩ wega twacemania nĩ ngũgwethaga acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩa nyuma naku nĩ tũgwethana nĩ ngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Gĩthenya wa Kamune na Mathuotherũ nĩ tũgwethana
ngikera mũratagwa gũkombe engirigĩrĩ akwĩre ndakorwo ndatũma mũciĩ ũngĩraigĩte ira acio nĩ maheni ũngĩra mwĩrĩte ngĩraigĩte ũguo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana DNC-nia tareke hanini nĩgũkũhũrĩra mũrĩithi wa kwĩrũ nĩngũgwetha nĩtũgwethana shauri ya under 14 gita mpya aya etagwo under 14 rwĩmbo rwega mũno rũu nĩtũgwethana ũngĩkaigua mũndũ akwĩra nĩtũgwethana ũkamenya macio nĩ maheni atĩrĩ atĩ gwethana mũrethana hakuna kutafutana mnatafutana hiyo ni uongo tupu. Oh yes, na niĩ ndenda wikare wĩ chonjo niĩ ndingĩenda gũkũhenia kĩndũ itangĩenda nĩ kĩu ingĩenda mũno korwo wĩ mũndũ wĩbangĩte na nĩkĩo ndĩrakũririkania tũgĩthiaga na mbere na kwaria ngathiĩ ngĩkũririkanagia ngĩkwĩraga atĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash kũrĩa gwa star 236 star 2 hash kou negwa changamkia krisi star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wasawa star 236 star 2 hash kou ũrathiĩ ũkaingĩra ũgakorwo nĩ webanga wega ugakorwo wina mbia kiroko giki kia umuthi by the way wakarura wanyu twagiuka hara kunengereria ciringi 10,000 mundu gwitwo Jeff Kuria mena nyokavi magiuka marakunengereria ciringi 100,000 koguo we ungitikira gutengera uthie hare ha star 236 star 2 hash kou ni ugukorwo giteithika na nie no nyende muno ukorwo githie hau oro riu maundu makorwo me sawa. Hello Inoro. Hello. We mwega. Karibu sana witagwo atia? Kwa atakere kwa Inoro. Guku ni kwa Inoro njitagwo Cohi wa ithe Fethi ukwenda ndakwira atiriri njitagwo Cohi wa ithe Fethi nĩngũthikagĩrĩria na we witagwo atia? njitagwo Wanjũgũ karibu sana ni turario muthi uhoro wa riri niki giatumire wage kuinuka gicagi niĩ ngoragwo gĩcagi Njũgũ ri ekũhũra kwa Inoro na aranjĩra kũu atakĩrĩ kwa Inoro kũu Njũgũ ndaretĩkia atĩ kũu rĩ kwa Inoro ũndũ ũcio nĩ wamũmakia mũno ndigwĩciria nĩ egũbangĩte ĩingĩre ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũhũre na mũtireciria nĩ ĩkũingĩra. Hello wĩ mwega? Hello kai mũtarakĩaria mundu no ahure thimũ biũ nĩ atia na inyuĩ haya tareke ndore SMS tondu thimũ ndĩraikĩigua amwe matiraria haya ena mundu ũranjĩra Cohi please wambie wapeane story kidogo ndio tupige sisi wengi mutarakĩhũra thimũ ndĩna thimũ cigana ndĩna thimũ igĩrĩ ndĩna line ya Safaricom na Airtel ya Safaricom niyo no ngwĩraga ya 0722 0722 200 720 iyo ni kuga 0722 200 720 iyo ni imwe ya Safaricom. Then ino ĩngĩ ya Airtel ona nĩ yo hũthũ tondu iyo nĩ koragwo 0735 989 989 wanyita 0735 ugekira 989 989 raini icio cierĩ nĩ iraruta wĩra koguo tafadhali ũngĩkorwo wĩna rũgano wĩna ruo urenda gũtwĩra rwĩgie nĩkĩ gĩatũmire ũrege kũinũka gĩcagi na uge ndũkainũka gĩcagi nanyita ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we nĩkĩ gĩatũmire ũrĩkanie na maũndũ ma gĩcagi. Hello wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega biũ njĩtagwo Cohi we wĩtagwo atia?
kwegweta. Nĩ ũhoro mwega. Ndĩ mũndũ mũgĩ nani. Karibu sana. Rĩu we nĩ winũkaga kana waregire kũinũkaga nĩkĩ? Ndiragenda kũinũka. To ngongerera gathauti kidogo. Ndiragenda kũinũka. Nĩkĩ? Ndauga ndiragenda kũinũka tondũ njikaraga. Wikaraga gĩcagi? Gwitũ nĩ hakuhĩ na mũciĩ. Okay, Ate? Harĩ ũndũ ingĩenda thikĩrĩria manjĩre atĩrĩrĩ. Mũndũ agĩkinya kũinũka mũciĩ-rĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga motive ya kwenda gũkinya mũciĩ? Atĩ nĩkĩ gĩtũmaga kĩ? Ũgĩkinya nĩ ũrenda gũkinya mũciĩ kwĩ mũciari-ĩ. Nĩkĩ gĩkũheaga motive ĩyo? Atĩ nĩkĩ ũheaga ũ? Nĩkĩ gĩkũheaga motivation ĩyo? Motivation ĩyo ya gũthiĩ gũcerera mũciari? Nĩkĩ hihi woria kĩũria kĩu? Hakwa. Harĩa aciari akwa marĩ. Harĩa njikaraga-rĩ. Tũrĩ handũ tũkuhanĩrĩirie mũno. No tũgakorwo tũtirĩ location ĩmwe. Atĩ mũtirĩ kĩ? Tũtirĩ location ĩmwe. No tũtiraihanĩrĩirie mũno. In fact ona ũgakora rĩngĩ harĩa ndĩrarutĩra wĩra-ĩ. Na harĩa aciari akwa marĩ. Tũkuhanĩrĩirie mũno. Harĩa ingĩkorwo ngĩinũka ona nĩho harĩ gũkĩra harĩa aciari akwa marĩ na wĩra wakwa. No ndũthiaga? Ikuga ndithiaga. Nĩ thiaga no nĩ ndĩkaga time mũno. Na nĩkĩ gĩtũmi? Gĩtũmi gĩakwa nĩ rĩrĩ. No kũrĩ tũmaũndũ tũhanĩkaga mũciĩ. Ũgakoraga atĩrĩrĩ. Mũciari waku mũtiĩtanĩte. Na kuga mũciari mũtiĩtanĩte-rĩ. But mĩtaga ona rĩrĩa within that area-ĩ. No wende gũkinya mũciĩ ũcio. Nĩguo. Na wonane na mũciari waku. No hagakorwo harĩ mũndũ ũkoragwo ho gatagatĩ-inĩ. Sibling. Ate? Sibling yaku. Sibling yaku, mũndũ mũciaranĩirwo. Mũndũ ũcio nĩkĩ ekaga? Agakoragwo atambũrĩkanĩte mũno makĩria gũgũkĩra. Agakoragwo nĩ atambũrĩkanĩte mũno gũgũkĩra. Na atambũrĩkanĩte naũ? Nĩ aciari? Arĩ mũciari. Na kĩrĩa kĩratũma atambũrĩkane mũno harĩ mũciari. Nĩ gũkorwo we rĩngĩ career yake kana wĩra ũrĩa araruta-rĩ. Nĩ ĩramwĩtĩkĩria every morning kana yani more often agakoragwo nĩ aronana na mũciari ũcio. Gũkĩra we ũrĩa we ũngĩkorwo na time ya kuonana na mũciari. Kaũndũ karĩa gothe mũciari angĩenda gũkorwo agĩkĩrwo-ĩ. Na haha tũtiraria ũhoro wa financially. No kaũndũ karĩa mũciari angĩkorwo akĩenda kũranĩrwo kaera atĩ. Mũndũ ũcio nĩwe wĩ hakuhĩ gũgũkĩra. Kũringana na time yake ĩrĩa enayo time yake. Rĩu ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ ta ahotete kũingĩria mũciari waku mboga. Akonithia mũciari wendo ũtakoragwo na kĩene. Agakũmenithia kuma kwĩ mũciari. Tondũ we nduonekaga ndũkoragwo wĩ available. Na ti kũmena ũmenete mũciari. Nginya ona sibling ũyũ waku ndũmũthũire. No rĩu kũringana na availability yaku na yake-rĩ. We nĩ akoragwo na kĩndũ ta 80% of the time. Ena mũciari. Na rĩngĩ we time ĩrĩa we ũngĩhota kuoneka-rĩ.
nĩ tondũ ta ithuĩ andũ a gĩbarũa andũ tũthiĩ wĩra witũ wa gĩbarũa ndũrĩ mĩbango we agakorwo taimu ĩrĩa aronana na mũciari nĩ nene koguo mũciari ũyũ abatara gũtũma na thoko ũyũ we available abatara gũtũma na nduka-inĩ ya available abatara gũtũma na mũgũnda kana handũ ngurubu ũyũ we available no we rĩngĩ wonekanaga Sunday tondũ rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wĩna gabui taimu gaku rĩu ũgakoraga mũciari ũcio mũndũ ũyũ nĩ ahotire kuona nĩ amũnyũkia makĩria gũkĩra nĩguo no we ndũmenete mũciari we ndũmũmenete ona hanini rĩu no ũgakoraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte harĩ mũciari ũcio rĩ in fact nĩ ta hatarĩ na impact nĩwa nona no we ũgũthiĩte tondũ wĩna wendo ũcio wake wa kũmuona na kũmũmenya wa kũmuona na mwaranĩrie wone ũrĩa ahana no rĩu ningĩ in fact that was one point the other point is hĩndĩ ĩrĩa woneka wathiĩ rĩ no hĩndĩ kana ũrĩ waigua kĩndũ gĩtagwo shaming no nyende kĩndũ gĩtagwo cultism body shaming body shaming gũgũcambia nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna hi mwĩrĩ aina fulani ani ona ti mwĩrĩ aina fulani rĩngĩ nĩ wathiĩ tondũ mũndũ ũcio mũtikĩrĩgaine ũkaigua comment ta kuga atĩrĩrĩ nĩkĩĩ wahinyara ũguo nĩkĩĩ wa so ũthiĩte handũ na ũgũthiĩte ũhoro rĩu hatwaria ũhoro wa mũciĩ nĩguo tũtiraria ũhoro atĩ wa andũ a nanja yani imagine ũingĩrĩte kwa mũciari waku ũguo the first welcome rĩ na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ brothers rĩngĩ atumia ao me hau the first welcome worio nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩĩ wahinyara ũguo nĩkĩĩ ũhinyarĩte gĩthemba kĩu no in fact tondũ nĩ mũciari wa kũria rĩu ndũĩ aici maica nĩ maritũ ũkamwĩra mũtũrĩre ndũĩ mathiĩ ũkĩrĩ o mũritũ na rĩu no gũkĩginia twagiginyana tondũ kaũndũ koguo nawe wakaribia unexpectedly so the first response yoke yarĩ to nĩguo mũtũrĩre nĩ mũritũ na rĩu no kũgiginyana tũreka atĩa koguo ndirĩ na thĩna wa tondũ in fact nĩkoretwo ndũĩ no ũkĩmũreithia na ndĩrakĩrĩ mũrwaru nĩ mũrimũ ũrahatĩrĩ nĩguo rĩu ndiakĩrĩ mũrwaru handũ no rĩu nona kĩũria ta kĩu ũrĩtio nĩ kũrigwo nĩ atĩa nĩguo haya rĩu gũthũkia mũno rĩ my wife nĩ egũcoka orio atĩrĩrĩ na hau kando ai nanga nĩ mũrahũtia mwana wakwa aya nĩ mũkũrũ kũũria ũguo I didn't care tondũ kwarĩ na andũ aingĩ gĩkaa nĩ sister in laws moririe airu ake nĩ mũkũrũ no my wife okire akĩnjũria nĩkĩĩ ndĩrerwo nĩ ũhĩngĩte na niĩ ngĩmwĩra kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũguo ngĩkĩnjũrĩria ũguo ndĩra noguo ona akĩoria nĩguo atĩrĩrĩ cohi kũhinyĩrĩrĩka mwĩrĩ kana kũhĩnja rĩ is it a thing that ũngĩkorwo atĩ wokĩra kĩroko ũwi
I was being ama kana demo nyere kumwere. Asa ni Ngai mwiri ni wa Ngai. Na tondu nduratura hari mundu fan yes ari family member waku mundu ucio abatie gukuria kiu yukia kiu that mana kana abatie gukorwo akiegera amenye kana rĩngĩ harĩ ga stress yũgeragia gakorwo nĩko gakũhinyĩrĩirie tondũ niĩ yakwa nĩcio hiũnagia iria ndĩaga nĩguo yes ingĩkiuga atĩ nĩ kũrega ndegete icio nĩguo but then again o mũndũ nĩ ĩtwo pressure tũrĩa ageragĩra mũtũrĩre-inĩ no andũ arĩa closest angĩkorwo marahana tarĩ niona ndiamakire nĩ kũrio ndamakire nĩ kũigua nginya maĩ wa ibu nĩoria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ mũrũme gwahinyĩrĩrĩka ũguo. Aya sawa thank you mũno reke tũkinyie hau nĩgetha tũhe angĩ kamweke amahe kamweke na Ngai nĩ egũgũteithia hello nĩ twakũigua no nyende atĩrĩrĩ such a situation tondũ ndũngĩenda kũmenana na mũciari how would you handle such a thing? Aya thank you mũno asante. Aya hello kwaro atĩa wĩ mwega? Karibu sana tũgwĩte atĩa baba mam? Nĩ Cohi wa Ithabethi. Njĩtagwo Cohi wa Ithabethi. We wĩtagwo atĩa? Ndirĩ na ũru reke horie redio njĩtagwo Wanjũgũ hello karibu sana Wanjũgũ. Niĩ kũrĩa ndaikainũka no rĩu koragwo mũciĩ no niĩ nĩ baba wanyingataga haiya tondũ ndaikaraga Nairobi ngeikio nĩ Mũembu. Hello nĩ tũrakũigua biũ. Rĩu tũgĩtigana twatigana rĩ ndarĩ na mwana icoka gwitũ ũrĩa mũndũ mangĩtania na mũthuri acokaga kwao tondũ ndarĩ na ũngĩ na no baba aregete ũthoni ũcio wa mũndũ wa mbere tondũ ndacokire gwitũ ndĩna ndiamenyaga nĩ wa mbere arĩ mũjeci ndacoka gwitũ baba akĩregwo ũthoni ũcio akamagĩcemania handũ karabu akĩmũgũrĩra njohi akĩregana na ũthoni ũcio tondũ nake cionganĩte akĩmwĩra we mũthuri ũrĩa njohi ithandũkũ ndĩna mwarĩ nona baba akĩraka akĩregana na ũthoni ũcio wa mbere. Rĩu ndakĩhika ndathiĩ Nairobi ndona Mũembu tũkĩgĩa mwana tũkĩhĩtania nake tũkĩambĩrĩria kũrũra na hĩndĩ ĩyo mũkingo rĩ nginya arata akwa makuire na ciana iria twaciaranĩire na ũyũ niĩ ngĩtigĩra ngĩũra ndacoka gwitũ baba akĩnyingata akĩnjĩra mwana wa mbere na wa kerĩ rĩ mũndũ atwarĩre ithe gĩthira kwĩ my sister rĩu gwitũ nĩ nagũkũ na rũmwe na nĩkuo ndĩ thaa ici nĩ atũheire mũgũnda nĩ ahurũkire gĩthiĩ no njiarĩirwo Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Mũtathi-inĩ ũrĩ Kagumo Teachers College na hau nĩkuo tũciarirwo tũgathomera ũko twokire tũrĩ agima. Rĩu gĩthiĩ kwĩ my sister nake ũtũmaga nguo na rumo nake akĩnyingata twathondoraga borithi atĩ nĩngũmũtigĩra mwana ona tuika rĩu nĩagerire mũno nina ndiĩ mbei ya nguo na nĩ fundi expert igũraga. Rĩu mũthee nĩ mwahotire kũiguana? Rĩu baba witũ rĩrĩa arwarire rĩu ndaikaraga Nairobi ngaikara mĩaka ĩrĩ na mwana wa mbere arĩ gũkũ na nĩarega nake ona tondũ nĩwe rĩu ndatuire ndaumire kwa mũthuri wa mbere ndĩna nda koguo rĩrĩa aregire njoke ũcio akĩngĩra ndagĩa mwana niĩ ndiamenyaga nĩ ndĩratũma njũre rĩu akĩrega na mwana akiuga ũcio no nĩ wake tondũ gwitũ tũrĩ igĩrĩ na baciboni nĩ akwĩte tũkuo kũrĩa ũkĩhĩ kĩmwe thaa ici na irĩtu mũgwanja rĩu baba akĩrega na mwana rĩu nĩ agĩtwĩraga mwana wa mbere rĩ wa mbere nĩ kũhe hĩndĩ ĩyo na wa kerĩ mũndũ atwarĩre rĩu no amenya ningĩcoka Nairobi rĩu ndaikara Nairobi gĩcohi tũndaroraga nginya homesick gĩtagwo homesick
igoka muciĩ goka ningĩ ngawaingĩ tũnganina ta mĩaka ĩrĩ na ndamwendete ndamwendete nginya gũkĩra mami no tuka mami arĩ mwega no ndĩmwendete no wende wake warĩ igũrũ mũno ngaũkĩra nginya wa mami aingĩ tũnganimendete maithe mũno nĩguo rĩu ndamicaga gũka na mbere ĩyo rĩu itanamena na nĩ ndonaga mbeca rĩu ndamateithagia ona gwĩka gũkũ mũndũ ũrĩa wa bata no wa njũgũ rĩu rĩa mũico nĩ akĩrwarire hello nĩ ndĩrakũigua rĩu rĩa mũico nĩ arwarire na agĩthiĩ agĩkoma Mathari ĩrĩa ĩrĩ Nyĩrĩ na gũkũ Ihũrũrũ na kũu my sister ũngĩ nake mamenanĩte tondũ nĩ aregete kũracia atĩ kanitha yao matiracagia rĩu andũ nĩo mokire kũracia na my sister ndokire nake rĩu nĩ aingatĩtwo baba ndendaga ũrimũ na my brother ũcio ũmwe nĩ aingatĩtwo akorwo kwa mũtumia ũtigũthiĩ kũracio nake tũndagoka kĩeni tondũ my brother ũcio ahetwo Gĩkũyũ ũrĩa tumĩte rĩu nĩguo my sister ũcio njĩrire wanjũgũthiĩ ũkarore baba na nĩguo arĩ mũrwaru ngĩmũraigire ndakũnuma akũnyingata ona arĩ thibitarĩ kĩnjĩra hĩndĩ na ndathiĩ na arangeithia arajona ndi sister yake ona utiko na ninditwo sister yake niĩ ngĩthiĩ na no ndĩramaka ndathiĩ twacemanirie na batha-inĩ rũ wa sister ĩyo yakwa tondũ kwao my sister ũcio aikĩtio kũu tumĩte mũtathi-inĩ rĩu nĩ arĩ Jackson nĩ nyumĩte na gũkũ rĩ na ndĩtwacemanirie na ithe ndeteire ithe ambe aingĩre ndikarumwo nĩ baba aume nĩguo naniĩ nyingĩre wondi no ndĩramaka o hĩndĩ ĩyo my brother ũcio agĩũka mũthuri ũcio uma tũkĩingĩra baba my brother nĩguo oririe baba rĩu baba nĩ ũraririkana ũyũ baba akĩmũria no ndigwo nĩ mwana njiarĩte ũngĩona mũndũ ũroka kũndora nginya thibitarĩ ndũmenye nĩ wa bata ningĩ mwana ndaumagaragio mwana akĩrĩ ng'ondu ndaumagaragio na thome nĩguo ciana ciothe nĩ ciakwa na ndena yakwa yumĩte nĩ mũici na mũrogi rĩu baba nĩ atigĩte andĩka wiũ agatũhe kĩrĩma ya mũgũnda na kĩrĩ kĩu kĩaragwo gĩgathiĩ kũnjaria narĩ wa bata ndoĩ nĩ kĩndekire kana ingĩgoka anyonie wako icio na nĩ nyũmba ndĩrarĩkia cio itũ no ngĩikaraga ya mami no mami arĩ muoyo no maigĩ ndakorire agĩrwo tondũ gũtiarĩ mũndũ na andĩkĩrwo mũndũ nĩ mũtumia andĩkĩirwo baba akwa arĩ mũtumia akĩgĩrwo nĩ my sister icio tumaga nguo icio nake ndarĩ ahika no nĩ agũrĩire gwake akoragwo na rumoro rĩu nĩwe maikaraga na mami handũ hendagwo Ngotikĩ ũgĩthiĩ na nyuki haĩrĩ ũtana ũgĩthiĩ na nyuki no nĩ handũ nĩ hakuhĩ athiaga na rumoro wĩra athiaga na ciringi 30 thengiũ mũno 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 thengiũ asante sana na Ngai agũteithie nĩngũthikagĩrĩria mũno na ũkangeithia nyoki wakata na Jeff kĩroko magĩũka thengiũ mũno asante aya thaa kenda rĩu ngĩrora no thaa 8 rĩu thaa ici na ndagĩka 14 angĩkorwo ũndũ ingĩrĩte kũrĩa kwa Changamkia Christine ihinda wingĩre nĩ tondũ kũu maũndũ nĩ mega biũ no gũthiĩ ũrathiĩ harĩa ũgebanga na kũhinya star 36 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ũgathiĩ hau maũndũ ũkamabanga na ũgabanga wĩra ũcio wega ũgagĩcaria mbia cia thigũkũ star 236 star 2 hash kũu ũrathiĩ ũgacokia ciũria ciĩgiĩ Inoro na gũtirĩ kĩndũ ũĩ wega atĩ ũĩ ta Inoro nĩ tondũ nĩ ũtũĩ mũno. Hello Inoro. Halo sai. Kwerwo atĩa? Aha. Gĩtagwo Njoroge. Njoroge kabisa. Wa Karĩraga. Karĩraga kũ Njoroge? Gĩthũngũri. Okay. Nĩ njikaraga o area ya Gĩthũngũri. Wikaga o area ya Gĩthũngũri we? Tondũ ikino no gũciĩ nĩ hetagwo Mũngũ. Na nĩ kuma ikino gũthiĩ hau nĩ ciringi 30. Okay. Na nĩ winũkaga? Winũkaga ndĩna mĩaka 3 rĩu ĩrathiĩ gũthira. Nĩkĩ rĩu? Rĩngĩ maũndũ ma mũciĩ nĩ maritũhire. Gatenya ciari tũtendete tũmendete taki. Okona andũ itũra rĩngĩ mekwenda mũtũre njera rĩu ũkona bata kwehera wĩige atherema. He mũndũ wa itũra wageretie gwĩka ũru? Na rĩu ũkona na gũkũ nja ũratherema ũkĩra wĩ mũciĩ-inĩ. We ũkĩona kaba ũrĩte? Bata kwehera no ningĩ kwĩna kaũndũ nĩthiaga. Hĩndĩ mũthenya ndarĩ kuo mathiko ũkaciata. No nĩ nyendete andũ itũra. Nĩ andũ itũ karĩ kĩ magwĩkire baba itũ no ũkĩrakare ningĩ ũrakare o biũ? Ndanathiĩ njera nĩ ũndũ wao. Haiya no watwarĩtwo njera nĩ ũndũ wa andũ a itũra?
na ndikara mĩa gĩdohete nyake ĩtandatũ tena gwatuĩkĩte nĩkĩ weka na ngĩtacara mũkaiga nĩ wiki na ningĩ na andũ a gũikara kũu coka ũkĩehera kaba we ũmehereire matige kwaragia ndeto mataramenya marathi na mbere Ndio na mĩa tũrathiĩ na mbere wĩ biri ũtarĩ na maũndũ ma njera Ngai nĩ agĩgũteithia baba witũ na rĩna family yakwa no ĩraikara wega rĩu kona baba no na ĩndĩ mĩca nĩ mega tondũ na kũu nĩ ũrecarĩria na ndũrĩ na guoya na ndũrĩ na guoya rĩu nĩkĩo twĩna rĩngĩ tiatire nĩ andũ nĩ aciari tũngĩ tũmendete mũno no twende kũmacerera athiĩ mĩciĩ ndĩratherema irĩ tũikare harĩa ũratherema kwanja ũgetigĩra hihi nĩ ũgwĩkwo ũru thengiũ mũno asante sana ndagĩkena nĩwe kwaria ngenge mũno thank you jarĩria njigwe nĩkĩ kiu gĩatũma nĩkĩ kiu kĩngĩtũma kana gĩacũngĩrĩria we age gũkorwo ũgĩthiĩ gĩcagi hello wĩ mwega nĩkwega mũno karibu sana wĩtagwo atĩa we ni njĩtagwo cohi wa ithe Bethi marĩtwa ndikwĩgweta marĩtwa good nĩ wega nĩ nda understand niĩ nĩngereire maũndũ maritũ maingĩ na nĩ kũingatwo nyingatĩtwo mũciĩ na gĩtũmi kĩa nyingatwo mũciĩ-rĩ niĩ nĩikarĩte mũciĩ kĩndũ ta mĩaka 20 ndĩrika my brother ũratũrĩte Eldoret na my brother ũcio ũratũrĩte Eldoret athiĩ Eldoret akĩigagĩra na kũu agĩcoka thutha ũrĩa rĩu aratuĩkire nĩaharia wĩra-rĩ acoka gũkũ mũciĩ oka rĩu gĩcagi rĩu oka gĩcagi niĩ baba na mami mationire ta ndĩ mũndũ ũcio oka na njĩra ĩyo niĩ nĩndatũrĩte ndĩmaroraga he my sister gwitũ nĩtũkuithĩtie ciana nyingĩ mũno na niĩ nĩndaikara na aciari acio ihinda rĩu rĩothe akorwo nĩ my sister wakua niĩ nĩnguoya ndwara mocarĩ wamũira arĩa magĩũkĩte tũkanyitanĩra na aciari nginya tũgagĩthikana ngĩamba ngĩheo kaburoti nĩ mũthee aheo gaburoti agĩcoka akĩnjokera akĩnjĩra ena mũgũnda aronire handũ ĩka ithatũ arenda kũrĩha mũgũnda ũcio akĩnjĩra ndĩkendia niĩ ngĩetha mũgũri tondũ nĩ mũciari wakĩnjĩra ngĩetha mũgũri tũgĩkendia na akĩrĩha ũrĩa harĩa atũrĩte kĩambĩrĩria wa mũthagũri ũcio ĩka ithatũ akĩnjĩra kũu nĩ kũu gwaku ũyũ nĩ three-quarter maithatho ũrĩa okarĩ rĩrĩa ũkĩona rĩu nĩngũrĩtie gũkũ ndatigwo maithatho ũrĩa okarĩ ũkĩgũitha bethi nyingĩ niĩ ndĩragarũrũkwo ndĩrakunywo kũu ndĩrerwo kũu nĩ kwa ng'ania gũtinda ngĩmũgweta rĩtwa rĩrĩa ngũrĩtie rĩu nĩoka nĩaneo nginya kũu niĩ nani rĩu ngĩendia kũrutũrũrwo atĩ njehere mũgũnda wene nĩ aciari rĩu nĩ mũthee ũrakwĩra wehere nĩ mũthee ndena my brother rĩu niĩ gĩgĩtingo ndĩkĩmeherere mbere mũno itanehera ngĩcoka ngĩyuga atĩrĩrĩ ũmenye bamĩrĩ okanagĩrĩra ĩkauga aingatirwo nũ niĩ ngĩmenya ndikwamba kwehera nginya manyingate magĩthiĩ gwa cibũ niĩ ndatwarwo gwa cibũ na cibũ nĩ arĩ namba yakwa ũrĩa mamwĩra rĩ cibũ akahũrĩra thimũ baba wanyu mauma gũkũ na mauma na your brother na maugona nona ũmeherehere mũgũnda-inĩ ũcio nĩ wa mũrũ wa nyũkwa nĩ ngĩmera gũtirĩ mũndũ wĩingatagwo ona mũkombori nĩ aheagwo notiri agagĩkorwo nĩ arĩkia gũikara na ona kũngĩ athiĩ bangĩte nĩcohi wa itha bebire cengũire
amakireka kimuciari nĩ mekũnyitana na mũrũ wa maitũ mathiĩ gwa cibũ andĩkĩrwo marũa ma kũheo notithia kuma mweri wa wenana makĩandĩka marũa ma nyume kũ nginya ndaheo kũ nginya tarĩki mweri wa 10 tarĩki 29 na nĩ rĩu ũguo nĩguo ndendaga nĩgetha rĩrĩ kĩra cibũ wona ũrĩa megũka maugeri tondũ nderire cibũ nĩ ndigũka obici tũng'ethanĩre na baba na ndimũhĩtĩirie kĩra cibũ oka mĩario ĩrĩa ekwaria we ũnyandĩkĩre karatathi ũndehere nake cibũ nĩ mwega nĩgwetire mũgeni gĩthiĩ akĩheana rũgano rwa niĩ ndĩrenda ũyũ ũciehere ehena mũrũ wa nyina ũyũ kũu nĩkuo gwake niĩ nĩngũmũgaĩra kũrĩa ngũrĩte kwa mbota nĩngũmũgaĩra na ningĩgĩcokeria cibũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ cohi wa Ica Femi ngĩmwĩra ona igai rĩu rĩa gatatũ ndikwenda tondũ nĩwaigua ndahetwo rĩa mbere ndacokerwo ndaheo rĩa kerĩ kũrĩa ningĩ ndĩrakũrĩtie mĩaka 20 wa mwĩra my brother kũrĩa ararĩrĩra ahare acoke gũkũ nĩwaigua rĩu ningĩ nĩndacokerwo rĩu ningĩ heo rĩa gatatũ ningĩ nyanjie gwaka rĩngĩ upya na nyanjie gũkũria rĩu kiuga ona igai rĩa gatatũ ndikwenda atĩa ndũkwenda ona igai rĩa gatatũ ngiuga ndikwenda rĩu thaa ici tũraria nawe Cohi wa Ica Femi ndĩ mũkombori na nĩkĩo gĩatũmire njehere ngĩona kaba ngethere thayũ na Cohi wa Ica Femi gwitũ ti atĩ nĩ kũraihu ngeraga hau ona ũmũthĩ hena mũndũ ndĩrakithĩria mwako akanjenda koguo akanjĩra ndĩmũrũgamĩrĩre mwako wake ngeragĩra haitũ na nduthi o mũthenya no ndingĩingĩra my brother ũcio rĩrĩa Eldoret niĩ nĩtahara tondũ rĩrĩa arĩo nĩ thĩna na okĩreke njuge nĩakoragwo mũremabu Cohi wa Ica Femi rĩrĩa ararĩ na kũu ndĩrarĩ nginya na ng'ombe ciakwa niĩ rĩrĩa arĩo nĩ thĩna ahũragĩra ithe thimũ nake baba gakĩnjĩra mũrũ wa nyũmba ona kũrĩa nĩonire na thĩna mũno thĩna kĩ tũmũikĩrĩrie Cohi wa Ica Femi ndananyita nginya ng'ombe ngendia ngane baba mbia na gakĩongerera kĩrĩa nakĩo akĩmũtũmĩra ona kana nĩegũkĩria nduka yake na kũrĩa no ndagĩka ya mũico niĩ ndĩracokire kuma mũciĩ itarĩ kĩndũ thaa ici ndĩ mũkombori na ndĩraigua njiganĩire tondũ ona igai rĩu nĩkĩo ndaugire ndikũrĩte Cohi wa Ica Femi gũkĩrama gũkĩheagwo handũ ũgacoka ũgoka ũgacokerwo ũrĩa ũngĩ oka ũkona nĩarendererwo mũno we ndũrĩ handũ ũraihu niĩ Cohi wa Ica Femi hakĩgĩa na hĩndĩ twarĩ na iruga mũciĩ o niĩ mwenyewe ngĩrĩbanga rĩa kĩmwana gitũ gĩatũrĩte njĩra kĩa my sister ndaigĩrĩirwo nĩkĩarĩtana no gwĩkinyia ihinda gĩgĩkiuma Cohi wa Ica Femi nĩndanyitire iruga rĩu tũkaribisha mwana ũrĩa na mũciĩ na hatirĩ mũndũ ona ũmwe wandeithĩrĩirie iruga rĩu Cohi wa Ica Femi andũ aya brother ciaku niĩ nĩ ndarũgamĩrĩire iruga rĩu kiuga mwana wa my sister tondũ nyina nĩakuire na ithe nĩakuire mwana ũcio tũmũnyite ta mwana witũ tũmũkaribishe tũmwĩkĩre iruga nĩgetha andũ othe mamenye ndinarũgire borithi gwenda gũkwĩra ningĩ tũrĩ hau tũgĩbanga atĩ nĩtũgũthiĩ kwa my brother next December atĩ gũcokanĩrĩria ciana ũcio wa my brother ũrĩa first born itũ tondũ nĩakuĩte no nĩakĩrĩ na mũtumia na ciana kiuga tũkũrĩra kũu thigũkũ ĩno ĩrorete Cohi wa Ica Femi gũtirĩ mũndũ ningĩ wokire hau nĩho ndanjĩrĩirie kwĩra mũtumia wa my brother atĩrĩrĩ niĩ ndarĩkia kũmenya ndirĩ wa mũciĩ ũrĩa tondũ bangaga ũndũ na matirĩ ũndũ maũhiũkagia matiũhiũkagia wega hiũkagia ona njĩra ona ĩrĩkũ kwa my brother ngĩmera thigũkũ no nginya tũkũrĩa akĩra kĩmwana kĩa my brother kĩgĩre mbũri kũrĩa ndarĩhĩte nĩthĩnje tarĩki 24 nĩgetha tũrĩanĩre wĩtĩkie kana ũrege no mwana ũmwe witũ wokire my sister wĩikaraga na igũrũ na Cohi wa Ica Femi wĩtĩkie kana ũrege my sister ũcio akĩndamũgũrĩra thimũ rĩrĩa thigũkũ ĩkinyire rĩ andũ mwabangĩte mweri wetandatũ rĩ akĩnjĩra ndarĩ bĩa ngĩmwĩra niĩ nĩngũgũtũmĩra bĩa nginya ya gũka na no ngakũhe ya gũcoka
na my sister niko cio niamikire nathi ukana tukireanira thigũkũ na mũtumia wa my brother na ciana ciake na mami witũ nĩokire no baba ndokire rĩu nĩ andatĩrĩirie kuona anga ndĩ wa gũkũ anga ndirĩ wakũ ũkĩambĩrĩria kuona andũ aya ta maragũthakĩra ona tiga gũthakĩra ndatĩrĩirie kuona rĩu anga ngoragwo ndĩ wiki nĩ nĩiteyũĩ ũguo kĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ cicoco ithabethĩ ndĩ mũkombori nĩguo mũndũ warĩ na mũndũ ũrahetwo no handũ agaikara agakũria mĩaka 20 haya ndagĩka ĩrĩa yakinyire niĩ nĩndahamarĩ nĩ ndĩrarĩithĩtie nyamũ ici ciĩtagwo thungura nĩ ndĩrendagia mũtũngi wa mathugumo ngiri 4 tondũ rita ndĩrendagia ciringi 200 ndĩrakwĩra coĩ wa ithabethĩ rĩrĩa my brother ũcio arokire we ndũingĩtihanĩre nginya na nyũmba ya thungura nĩguo ndũngĩekire ũguo arokire aramomora nyũmba icio ciakwa cio cia thungura ciaku nyũmba ciakwa cia thungura ciothe aramomora na tondũ niĩ nĩ gũkĩhama ndĩrahamire na ngoro theru rĩ ngĩkiuga nĩ ngwenda mũndũ ngwenderie nyũmba icio tondũ nĩ kũgũra ndacigũrĩte mũndũ ũrĩa ndĩratũmĩte athiĩ oe ona nyũmba icio nĩgetha tũthogorane rĩ okire akĩnjĩra kũu gũtirĩ nyũmba ũratũma ngoneke hatirĩ ona ĩmwe ngĩkĩmwĩra kaĩ nyũmba ciitũ akĩnjĩra nĩ momore ciothe ngĩgĩcoka gwĩ cibũ ngĩkĩmwĩra andũ aku rĩ ona nĩkũnjĩa makĩnjagothaga tondũ niĩ ndakĩmehereire niĩ nĩ angĩ akĩnjokeria ona hathara ya mbeca cia nyũmba ciakwa icio ndagũrĩte cia thungura handũ ha gũcithũkia rĩu cibũ nĩweterere irũa rĩrĩ ũhũrĩre mũthee thimũ ũkĩmwĩra my brother andĩhe nyũmba cia thungura ciakwa no ona cibũ nĩahũrire mũthee na akĩra mũthee tiga kũreka andũ aya marũe we wĩingĩrĩre ũndũ ũcio nĩgetha mũrũguo arĩhe ũrĩa ũngĩ nyũmba ciake tondũ onake nĩ arahĩtia rĩu tondũ onake hamagari ndangĩragĩthire na nyũmba cia thungura niĩ ndĩ mũndũ nĩ ndĩracokire ndĩraikara ndĩrauga ũguo ndĩraigĩra atĩrĩrĩ reke ndĩmarekere nĩgetha honie ngoro ĩno yakwa rĩ reke ndĩmarekere ona nyũmba ici nĩatige kũndĩha na ndĩratigana na ũndũ ũcio cohi wa ithabethĩ na ũrathima mũtwe ũkĩenda gũgũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ mĩciĩ nĩ haraganĩte nĩguo atĩ nginya haitũ ndĩragera ũguo na nduthi na ndingĩingĩra cohi wa ithabethĩ rĩrĩa baba witũ atuĩkire nĩ agwaka kũu mũciĩ mũndũ ũcio kwaraugire nĩ ekũngaĩra rĩ othe tũikarĩte nake ngeranjĩraga hatirĩ mwana wakwa ũrĩ wangũrĩra mũcumarĩ ngĩaka nyũmba ĩno nĩguo niĩ hĩndĩ twathiĩ tũkandĩkwo vijana rĩ cohi wa ithabethĩ hĩndĩ ĩno na nĩ ũrora ngĩmakĩra ngĩmaka nyũmba yake ngakĩoya kĩrĩa hatirĩ nĩ ũrora niĩ nĩ ndĩrakũigua atĩ gwathire atĩa tũkĩrĩkĩrĩria ngĩandĩkwo wĩra kwandĩkwo vijana cohi wa ithabethĩ nyũmba ĩyo ngiuga tondũ wore mami witũ arwaraga asima rĩ ngiuga nĩ ngũmũkorogithĩria nyũmba rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ ndamakorogithĩria nyũmba ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo mami witũ agĩtiga kũrwara tondũ nĩ ũrĩa mũtumia akĩhacaga nyũmba mami mũtwaraga thibitarĩ hakuhĩ maita 3 mũthenya kĩgano ũrĩa gũtarĩ mũrũ ndena ciana ingĩ no hatirĩ wĩ hakuhĩ nĩ ndĩratũrĩte nao hakuhĩ natwaraga mami thibitarĩ ũtukũ cokia ngĩkinya mũciĩ nĩkĩ nĩahinganire gĩthũri nĩkĩ ngamuoya ngamucokia hĩndĩ ĩyo ndiarĩ nduthi ndamũtwaraga na baithi mũndũ kwĩna tũrĩma na ndang'eng'anaga na mami eiki nake baba aikarie mũciĩ nĩguo no ndagĩka ya mũico ndĩronirwo ndirĩ mũndũ cohi wa ithabethĩ ndũkama pole sana ndĩrakĩeheria na ndĩragĩcoka rĩu ndĩ mũkombori na ndĩna thayũ pole sana reke tũkwĩre pole thengiũ mũno cohi wa ithabethĩ tũkũkũhoera Ngai maũndũ makĩkwagĩrĩre asante sana thank you sir thank you hello Inoro habari mzuri sana njĩtagwo cohi wa ithabethĩ gũkũ nĩ kwa Inoro yes na njĩtagwo Peter Kamau Peter Kamau nĩ ũkwamba kũhoria redio ĩyo nĩ wamĩhoria ahoria rĩu Kamau witũ ta tũraria ũhoro wa kwaga kũinũka gĩcagi rĩu rĩ ndaigua ũhoro ũcio ndaigua ndamaka
tondu ni hakwa ni ndandathi na ngacoka gicagi na ni ndamaka tondu ni wira uria ndararuta mucii witu to ni mbukuru ri ni wira munene muno nginya to ni ndekite ati wekite ndekire study ngio atiriri ngio nyumagara thi ngethe wira 1990 na ngithie na ngiruta ngacoka mundu munini muno no ugitikie kana ukirege thutha wa kuruta wa ciana ici nini tondu cithomete yani ndutete mawira maingi muno cigithoma okorwo nĩ mũthĩ akahĩra wĩra wa gũtwĩra ng'ombe kĩmawĩra maingĩ agĩkaya mũico rĩ tũracemanirie handũ andũ marokĩte gũtũcerera araigire atĩrĩrĩ mbere yao niĩ nĩ ndaregire thukuru tondũ nĩ ndaheirwo mbia nĩ guka haya na guka akwĩte 1996 ndiahotire kwaria kiugo na kĩmwe nĩ ũrĩa ndamakire rĩu rĩ na hĩndĩ ĩngĩ ningĩ aranjĩrĩte atĩ gwake oĩ mũndũrũme mwanake ũrĩa mũnini gwitũ anjĩrire mbere yake atĩ ũcio nĩwe mũndũrũme oĩ gwake ũcio nĩwe mũndũrũme ikĩmũria rĩu rĩ agĩkorwo ũcio mũnini nĩwokĩre mũndũrũme rĩ atikĩrĩ na thĩna no ndigakĩkĩra ndeto cianyu nake tondũ niĩ gũtikĩrĩ ũndũ ndĩragĩkũhĩtĩria nĩguo na ndaneka maũndũ maingĩ mũno we na tũrĩ onawe gũkũ na tũgakayanagĩra nĩ mathĩna nginya andũ makarĩkia thukuru marĩ othe na magathiĩ college rĩu rĩ kaba kwĩra andũ mũndũ wothe wanahĩtĩrio nĩ mũciari kana agĩkwo maũndũ maritũ rĩ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkua maũndũ ũritũ tondũ niĩ marĩa ngereire ndikane marĩa magererwo nĩ mũndũ thĩ ĩno pole sana ma mĩciĩ tondũ mĩciĩ-inĩ ta rĩu niĩ no kuo ndĩ na reke njuge ona karũgano gakwa nĩ karaya mũno nyende mũthenya ũngĩ tũrĩaria tondũ nĩ karũgano karaya tondũ nĩ njũĩ nĩ tũthikagĩrĩria no ũrĩigua hĩndĩ ĩngĩ na ũrĩhũra ĩni thengio mũno nĩ twakena thank you nĩ twagĩkena mũno nĩ ũndũ waku gũtwarĩria ona gũtwĩra rĩu no tũrathiĩ na mbere thaa kenda nĩyo yerekeire tondũ thaa ici ngĩrora thimũ yakwa ĩrauga thaa 8 ĩna ndagĩka 34 nĩ gũkĩmaanishania atĩ no tũragĩthiĩ o wega tũtarĩ na gathĩna so ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini ngunde tũmaĩ tũcoke tũgĩũke Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Nĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ Dama Mobile Spares Kuhana tia kairetu Gaine domeire morika kuma igoro wago kenyandaga Kore na thina na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ Sambara
gĩgĩtwatea tando nonge karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona tande moenge sendo kanduere cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũgĩ nongĩkĩona tande moenge sendo kanduere cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũgĩ. Philip Warren Image kuhana tia baba Nyendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge Ongekorwo wanendo anda toyo ndongerekererio onge Otomaga chiganere wega takanaga kionga Nogatoma arata kwa inge mesirie ni wathukirie Nongĩkĩona tande moenge sendo kanduere cira Nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũgĩ Nongĩkĩona tande moenge sendo kanduere cira Nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũgĩ. Jerry Wauji Oreo 44 Geithiria DCI Mwaji Gwadaru Natondo yakwa nenda kimwendire fiyo na ngerekia Nendiaririe mondo kimonda kogwo nendi kwenda gũtarwo Nigari totindekane okoria tũgaitanĩrĩra Oyo nĩ wakwa twanyitanire tagĩkwa na mũkũngũgũ Nongĩkĩona tande moenge sando kanduere cira Nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũgĩ Nongĩkĩona tande moenge sando kanduere cira Nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũgĩ. Njoroge wa Ndũndũri Yeoria Winston Geithiria producer Jabu Mono Kũiganania Timu Wanja Asali Salimikeni sana na watambua Irene wa Winston Oyo wendo ma Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ Harĩa hothe wathiĩ No nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mũikari wa Nanyuki Na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Maigana atia, ono kuru kigoka no garirikanaga
Oh yes, rũnero barwa rũvio rwa Miriam Muthongo riria Miriam wa Muthongo rwĩtagwo Mũnjikari hakuhĩ very nice rũvio rwĩna thikũ igĩrĩ kuma rĩrĩa rũrakĩrekereirio na gũkũ nĩ Koinora nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana. Good morning, thank you mũno njĩtagwo General Shohi wa Ithvethi ndikena kaũru ndenda tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno ndereti ĩno twĩnayo Ngai tũmĩrĩkĩrĩrie getha tukimenye wega niki giatumire urikanie na guthi gicagi. Hello we mwega karibu sana witagwo atia baba witũ baba ni mamu kwerwo atia mamu witũ ni ndatiganirio stage watiganirio nu kama brother kaya kanini atikanini ni ga 74 gagutiganirie niki na mwathiaga ko nderire my brother tuikara kabirie tulitu kamurore tondu twakoretwo twamami ate mwathi kama mwanyu riu nuo wakoragwo muci brother kau tugithi tukinina wima agĩtumagaria tũgĩkinya stage twetereire ngari na tita stage nĩ kambi tumĩrio nĩ ngari iria ithiũrũrũkaga kũu gĩcagi atũtiganirie akĩingĩra kũu kambi rĩu ona ndamenyire kana ũtuonire ngari thaa cigana akiuga kũu niĩ ndigacoka ukĩigua wamena kũndũ kũu biũ nĩ ndamũthũrire tondũ rĩrĩ nĩwe ndamenire tondũ rĩrĩ yanjĩciririe atĩa na ngugire atĩa ngĩte kũmũrora twĩna my brother ũcio tũgĩikara wiki ng'ima acokia tũtiganie kana nĩ ndĩragĩcokire mweri ĩnana twetwo nĩ kairĩtu karĩa gaitũ gakĩhinga ndai arenda kumenya nyina kana ari mugure turagĩthire na tũrakĩaria nĩ no horo na ndĩragĩcokera Kiambu arĩ kũnenene yaikithia na kũu thĩinĩ kũndũ gwĩtagwo Rĩmunga nĩ ndĩkũĩ thengiũ mũno na pole sana maũndũ nĩ mekwagĩra Thank you. Haya, we waga kuinuka gicagi niki giathire na mbere mwahitanirie nao gicagi. Hello. Yes, we mwega. Karibu sana. Tugwite atia? Witagwo atia? Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithvethi. We witagwo atia? Niĩ njĩtagwo Mbũrũ. Mbũrũ horia radio yaku to nĩ ĩraria thutha na kũu nĩkĩo tũtaiguana. Radio yakwa ndĩraria mũno. Mĩhorie. Tiga mũno mĩhorie. Wamĩhoria? Reke horie. Nĩ tondũ waga kũmĩhoria niĩ ngũhoria thimũ ĩno. Nĩ ndahoria. Rĩu Mbũrũ rĩ? Ta njĩra ũrauga atĩa? Rĩu rĩ? Mathĩna maya nĩ maingĩ mũno. Na rĩu rĩ? Andũ arĩa makoragwo na mbeca thĩinĩ wa mũciĩ nĩ makoragwo matambũrĩtwo mũno. Na gũkũ gwitũ niĩ ndĩ wa mbere niĩ. We nĩ ũtambũrĩtwo we nĩwe mũkũrũ? Aca, niĩ ti niĩ mũkũrũ. Niĩ na niĩ mũnini. No andũ arĩa makoragwo na mbeca rĩ nĩo makoragwo matambũrĩtwo. Na rĩu rĩ ona aciari ao karigwo atĩrĩrĩ kaĩ mendaga atĩa nĩo maciarire ciana wagĩa kĩndũ rĩ nĩ gĩaku ũngĩkorwo ndwĩna kĩndũ rĩ hatikĩrĩ na mbara no rĩu rĩ aciari aya mũno mendaga mũndũ wĩna kĩndũ rĩu niĩ ta niĩ rĩ nyoneka ta ndĩ mũndũ
we nĩ makumenete matikuonaga ta wĩ mũndũ muno au niĩ ndĩnĩkire kũgũrũ ona thaa ici no kunũku amĩkĩra cuma na cuma yakwa rĩ ĩrabatara gũcokio thibitarĩ no hatirĩ mũndũ ingĩhũrĩra thimũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ engere mbeca njoke thibitarĩ tondũ mani othe rĩ makome after nyina na ithe rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ atingĩka rĩu mathĩna ma mothe rĩ mokaga kumania na thĩna wa ciari ti mũndũ atĩ ta rĩu niĩ binafsi atĩ ta rĩu niĩ ndĩ binafsi bro ngaiga atĩ njĩkare ũguo ndĩ nĩ aciari nĩo mathĩna mothe nĩguo tondũ mendaa rĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ na ndakena mũno nĩ kũrĩ na Sohi. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Haya, no tũrathiĩ ndatigaria ndagĩka ingĩ ta kenda ũguo tũkorwo tũkĩrĩkia kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti ĩno ndagĩka ta kenda ũguo koguo no ngorwo ngĩoya thimũ yaku harĩa ũngĩkĩnjarĩria no ngorwo ngĩoya thimũ yaku no nyende kũigua kuma kũrĩ we no nyende niĩ kũigua kuma kũrĩ we no nyende kũigua kuma kũrĩ we ũnjĩre nĩkĩ gĩatũmire ũrĩkanie na maũndũ ma gũkainũka gĩcagi nĩkĩ gĩakũrakaririe. Hello. Yes, wĩ mwega? Haya, 0722 200 ukĩingĩraga kũrĩa gwachangamkia Krisi kũrĩa gwachangamkia Krisi tũrĩkanĩire tuga nĩ *236 hello wĩ mwega? Mwega mũno. Karibu sana. Onga we. Niĩ ndie na kaũru ndĩ haha ndĩguo gĩtwo atĩ nĩ thikagĩrĩrie mũno ndiĩ ndahota kũnyitĩrĩra. Njĩtagwo Cohi. Mũcohi? Cohi wa ithe Bethi. Rĩu ngwĩciria nĩ wanyita. Wega mũno. Rĩu rĩ we nĩ ũthiaga gĩcagi ũguo nĩguo tũrorania? Niĩ kwanja ndĩ gĩcagi kwanja niĩ na haha ndĩ haha tũro gĩcagi. Okay. Arĩ mũtĩra wa thirikari. Mĩaka ĩgĩthira. Mĩaka ĩgĩgĩkinya. No ndikĩrĩ ndĩrakũra mũno he mũndũ wanjĩrire kiumia ndĩna mĩaka 65. Mũno hamwe rĩu twaria nawe ũguo December nĩgakinyia mĩaka 80. Rĩu rĩ maũndũ makwa nĩ maritũ mũno. Nĩkĩ marakĩritũha atĩa? Na ndiũĩ kana hihi nĩ appointment ngwĩka njũke twarie nawe kũu kwa Inooro. To niĩ ndarĩ menja. Na rĩu rĩ my father nĩahĩtũkire tene mũno o 1990 maitũ nake arakuire 2018 na rĩu rĩ my father agĩkua rĩ nĩetigĩire maũndũ mothe ma mũciĩ tondũ andũ arĩa aciarĩte gũtirĩ mũndũ atonyaga thingira no niĩ ndatonyaga thingira rĩu nake arĩ na atumia aingĩ mũno atumia marĩ aingĩ rĩu reke tũke atĩrĩrĩ korwo no ũhe namba ciaku tũkorwo tũtekwaria rĩera-inĩ rĩ tondũ hena cira ndĩrathondekana nĩ nyonete DPP na ngona andũ anene tondũ nĩndaithirwo mũgũnda. Okay, rĩu rĩ na nĩ cira wĩ igoti-inĩ? Nĩ preparation ndĩreka rĩu kũwarĩrĩria haha no hage no tũngĩkorwo tũgĩka disservice kũrĩ we ti wega nĩkĩo ndĩrakora atĩrĩrĩ so ndikĩũĩ no ũnyandĩkĩire SMS nĩgetha nyone namba yaku ndingĩmĩona harĩ raini ĩno nĩ randi raini. Okay. Yes, so ũnyandĩkĩre SMS harĩa 22 989. Ndĩciũĩ wega mũno. Thank you so much. Good night. Thank you sir. Thank you. Thank you. Aya,
Riu ri ngwiciria anga no njoire thimu ingi imwe riu mathaa macio ni maikara uru ngioya thimu ingi iyo imwe tu nigetha riu icio ingi tugicioere haria ithaa-ini ria kwarahuka. Hello kwerwo atia we wi mwega? Mwega muno muno. Karibu sana, ona nie ndi mwega biu. Riu ri tugwite atia we na kana ni winukaga kiuria nikio kiu? Nie njitagwo Jimmy. Jimmy, karibu sana. Kurathi atia riu Jimmy? Riu nie ri ndathikiriria andu acio maria hau mbere ndamaka muno tondu maundu maria maria ri ni maria ndanagerera miaka mingi ni ndinyandaro na ni maundu maria ndagereire ni nginya njera ndanathie ndohetwo miaka 5 aya na ni baba na my brother uria mukuru makanyitanira thiini wa mucii makandindikana tumaundu ndathikiriria ndera kwira andu acio mehoke Ngai kwanza ucio wi buroti mwanake ri ehoke Ngai to maundu macio ti ma kawaida. Muciari waku ri ni muciari waku no hari kaundu kageragirwo karia ni ndagereirwo niguo na ndatokire ngimenyoraga thiaga riu ri ni ndatumitwo nja mugunda wakwa ukamirirwo uria ndagairwo ukendagio ndi buroti na ndo ndi buroti ri andu akwa nao tutire kuo ni maingatitwo na nikacoka ndarikio nikathwa kambirie 1986 niguo ndanjirie kuingatwo riu ngwenda kuga atiriri thutha wa kwihoka Ngai muno na kuhoya mahoya ma hinya muno twairwo njera ya Nyahururu miaka 4 na ndari na indo ciakwa tondu ndathukumagirwo Nairobi iyo no turia ndanengera na mucii tuke tuteithie baba na mami ri na ni ya my brother uria mukuru mutumia wake akehera mami tu nike twaragwo twathondekithio twarĩkia gũthondekithio ri wĩra wakwa warĩ hau Ruzuri Avenue ũkĩharaganio wothe ngĩcoka ngĩnyita ngĩkũnjwo ngĩcokio mũciĩ 1992 ngĩcoka mweke tu kuma hau ngĩthĩna ithĩna rĩarĩ inene mũno nĩ ndarĩ na indo nyingĩ na ndathĩnire ngĩthira no thaa ici thutha wa kwĩhoka Ngai nĩ niĩ ndũraga mũciĩ ndĩ nyiki acio rĩrĩa ndamenyire thiri ciao rĩ nĩ ndahoya Ngai biũ rĩ o nĩo moimire makĩherio othe mũciĩ mami akuire 1994 baba akuire mwaka wa 2000 no nĩ niĩ arathi yarĩa acio ehokete acio niĩ nĩ niĩ ndarathimirwo nĩguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ sorry ndukanamake nĩ tondũ nĩwathinĩkanio ndukanamake nĩ gũthinĩkanio ndukanamake nĩ gũthinĩkanio ica ikuhĩ andũ acio mathinĩkanagia rĩ nĩ kũng'ũrio mang'ũragio nĩ thikaraga ngĩcitaree tondũ mũciĩ nĩ ndagae ngĩgaĩrwo ĩka ciakwa 5 ĩtagwo Jimmy. Thank you Jimmy, nĩ ndakena nĩ kũmĩrĩria nĩ ndakena ndibĩtio ndũkae kũmĩcokia noguo ngwĩka Jimmy ngũthikagĩrĩria mũno mũno na nĩ ndarĩkia kũmenya ũthinĩkanio tũtingĩigwo tu mwanake ũcio wa mũndũ wa Eldoret rĩ nĩguo ahoe Ngai good nĩ ũhoro mwega no ũgatũra kwao. Thank you Jimmy, thank you asante sana. Haya rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ thaa 9 nĩyo ĩyo nĩ gũkinyera kinya na thaa 9 ĩgũkinya ĩkoragwo arĩ ithaa rĩa kwarahũrana. Niĩ kĩrĩa ingĩenda wĩke nĩ wĩingĩre kũrĩa kwa Changamkia Chris. Ũhoro ũcio nĩ ngũtinda ngĩkwĩra na nĩ ngũkweretha nĩ tondũ nĩ mbia.
yes ni besha na ni no nyende muno ina kanyamu anyita no gene muno no jigwe wega muno ina kanyamu koguo hanyuka haria ha star 272 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kwena shiringi 10,000 iroka kwena shiringi 100,000 kwena gibao cirio kuo na no gucokia ugucokia kiuria kigie inoro star 236 star 2 hash thie hau cenjia muturire waku ikare na njira njega maundu maku makome sawa sawa thaa ici ri ni thaa 9 good morning Kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 277 hash Jesu neowe matena maitu nyare tu togoragia gotire na muratata Jesu Kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 277 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimu-inĩ yaku ta skiza tune hora star 812 star 790 hash Eterona Jesu, no jeteneide, quiero na moko, na jera. Kuamukira rwimbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimu-inĩ yaku ta skiza tune hora star 812 star 790 hash Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi
nayo meri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wendo wa mũndũ na Ngai wake nĩ kũrĩ ũndũ wĩ goro gũkĩra betha na thahabu. Wendo wa mũndũ na Ngai wake nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Ngai aceragĩra Adamu na Hawa nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai nake. Enoku atwaranire na Ngai akĩmũiyĩra. Wendo wa mũndũ na Ngai wake nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Ngai tondũ ndagagũtirika orĩ kwendana na Mwathani gũkũrehagĩra umithio. Ngai ũthakaragia ngoro ona mwĩrĩ, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa. Ngai nĩ ũthakarĩirie. Oh yes, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Very nice. Rwĩmbo rwega mũno rwa Reverend Rutha wa Moyo rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici nĩ thaa kenda na ĩna ndagĩka cigana, ĩna ndagĩka kenda. Good morning mũciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Thengiũ mũno mũno, niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithe Vethi
ithaa rĩega rĩrĩ rĩa kwarahũrana, nĩ ithaa rĩega rĩrĩ rĩa kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi, nĩ ithaa rĩaku we kwarahũka na gũkorwo ũgĩbanga. Na niĩ reke ngwĩre kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũkorwo ũgĩchangamkia Krisi wega, ũgathiĩ harĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũĩ ciũria, gũtirĩ kĩũria oro gĩothe kĩgiĩ Inooro ũngĩũrio gĩkorwo atĩ ndũngĩhota gwĩka atĩa, gĩkorwo atĩ ndũngĩhota gũcokia. Wanyita? Koguo we kĩrĩa rĩu ũrabatara gwĩka nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ hau, ũrahinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Andũ no marehotanĩra, we wĩna mweke wa kwĩhotanĩra kĩroko gĩkĩ, hihinya ĩyo, cokia ciũria na ũkorwo wĩ ithabu-inĩ. Nĩ tondũ mbia ici nĩ cia Christmas. Nĩ tũramenya wega wĩna mĩbango, wĩna maũndũ. Nĩwanyita? Rĩu ile kitu unafaa kufanya ni kuhinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Tathi hau mũndũ wakwa, thiĩ hau na kengaire oke agĩtwĩka goro wega, star 236 star 2 hash. Gĩkĩ kĩroko nĩ gũkorwo ngĩoya thimũ yaku oro ndagĩka itarĩ kũraya, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩoya thimũ yaku nĩgetha ngorwo ngĩigua wega ũragĩtwamũkĩra wĩ pande gani, nĩ gũkorwo ngĩenda kũigua thimũ ĩyo yaku. Oro rĩu ndigũikara mũno no ngĩende mũno ũnjarĩrie, ũnjĩre watũthikĩrĩria wĩ pande gani, ũngĩnyandĩkĩra harĩa ha 22989, ũndũ ũcio gũgĩkorwo wĩ mwega. Ũkĩandĩkaga rĩ, tigĩrĩra nĩ wathiĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Thino na iguru nijoe wanakiria matenda maingĩ, no kwĩndĩ ndarĩraga kĩũria gũkarĩ ĩgithe warĩ ũndeithie, ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda, ndataro ũrĩa ndatũire nyunda gũthimo, ĩgithe Ngai warĩ ũndeithie. Nĩkũhamurithio no kumbe rĩrĩa ndageragira macio ndarĩo meciria-inĩ maku ndwanjeheretie, ĩgithe warĩ ũndeithie, ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda, ndataro ũrĩa ndatũire nyunda gũthimo, ĩgithe Ngai warĩ ũndeithie. Nathirĩkio mũno na nganyũrũrio, ngĩũragio kayũgo karĩ ũkĩndeithie, ndataragĩrwo mĩthenya ona mĩaka, okĩroragwo kanai-inĩ ngabatĩra, ĩgithe warĩ ũndeithie, ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda, ndataro ũrĩa ndatũire nyunda gũthimo, Ngai warĩ ũndeithie. Titherũ Jehova wewe wa kwĩhokwo, na nĩkĩo kwĩhokaga itarĩ nganja, nĩũrekete nyone wega waku mũingĩ, ũratu
Oro kumagio medena mede Egide Wali udeidie Egide wali umenirania tene unyenda Dakalo Redatu ile nuna wadhimo Egide Dai wali udeidie Egide Wali udeidie Egide wali umenirania tene unyenda Dakalo Redatu ile nuna wadhimo Oh yes, githe Ngai wari undeithie rwimbo rwega muno hau ni rwa Bana Evangelist Bernard Gatuthu na rwimbo ru ndirwendete muno ati Ngai hindi yake no iri kinya na no ari itua akorwo atuite ni ugateo tuhorera. Very nice. Yes, ni kwarahuka ukiarahukaga ugathie kuria gwa Changamkia Krisi tiga guikara oro uguo. Make sure ni waingira house star 236 star 2 hash. Ni joine unathi ugacokia kiuria giaku star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Wona wathi hau ugathie ugacokia ciuria ciaku kwa wi mundu wi mbere muno na maundu maku na momego ikorome maundu mega riu ri ni ndenda twarahurane na ndenda kuona kana warahukite hena mundu iye mundu ajira atiriri vipi shohi guku karatu twikuo theinie muno tuko ndani ya mitambo sana hatuwezi kosa ucio ni mundu gwitwo Dama wa Karatu by the way aragia shengi na ndidamuona arajire mitambo-ini muno Dama. Thank you very much. Nidona he mundu arajira hi shohi naomba wimbo ndukareke jeterere muno rwashiko Alice. Okay, ndukareke jeterere muno ri ti rwashiko Alice by the way. Ndukareke jeterere muno ni rwa Mary N. Maggie N. Yes, ritagwo ndukareke jeterere muno ni rwa Maggie N. Nguguthakira rwihane ndaruiga raini-ini koguo ikaroro hau. Haya, keturore message ige na mundu aja good morning Shohi, the debate was lively. Jarahurira patron HSC murithi wa Kang'ara wa Maina wa Eda Mheshimiwa Mofaya Irogo Bulldozer my dad the wa Kamido Gathaithi Kiharu na all Inoro fans. Shona mundu witago Damaris ndamona. Haya, Shohi, how comes okay niki diramenya he mundu ora presida who is presida diranyita Steven Kago arajira emitambo-ini muno ni arahuka. Aya, nyandikira SMS 22989 22989 wana wanyandikira SMS hau riu maundu na maikoro memega ndiroka kuoya thimu ndoka njoe thimu nigetha njigwe kana ukiarahukire na ona ukiarahukaga tafadhali make sure ni waingira kuria kwa Changamkia Krisi. Kuria kwa Changamkia Krisi ni kwega makiria ni tondu kuu urathie ugacokia kiuria kigie inoro. Yes, kiuria kigie inoro. Wona wathie kuu ugacokia kiuria giki kigie inoro na ugakorwo atiriri niweka atia ugakorwo ni waheo kamweke ga gukorwo ciuria ciaku ugicokia na ugacokia wega o kiuria wacokia wega ni urakorwo kiheo points cigana na urakorwo kiheo points igana rimwe. Koguo ungithie hau maundu megwikorwo me sawa na kiria ugubatara gwika no gugithie hau ucokie ciuria icio ciothe cigie kindu gigwitwo inoro o kiuria gigakuhe point igana rimwe kiria wamenya wega uria wagicokia maundu maikorwo me sawa. Kuria urathie gwa star 236 star 236 star 2 hash. Uciawe mundu mungi ni wamenya ni guthie ugacokia kiuria acio indo Ngai agakohe star 236 star 2 hash.
ndukandiga ndugishuko kiuga ndukandirika ona nduthe mange twikania maheni wendu hana mundu nduenanagia noria wothe woiga niuhingagia na ningi ugutura wi mwihokeku na ningi ugutura wi mwihokeku gitumi kia nyene ona muthenyonge nikumenya ati we ndukandiga ungetera umuthe niwanogio nenie ningenda gutura na gatha kamwe ningenda gutura na gatha kamwe wehende danona tawandigire ona ndanaigua kayo tanyendete nikuona wiroyo wangai ndutaga tiyoirwo ni wendo kuri watu no kiugo kiugaga niurihaga rumirira kiugo giaku kihinge babae rumirira kiugo giaku kihinge gitumi kia nyene ona muthenyonge nikumenya ati we ndukandiga ungetera umuthe niwanogio nenie ningenda gutura na gatha kamwe ningenda gutura na gatha kamwe hakerugo nongo weterera nongo thina mbere na gugutungata nuhari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno gitumi kia nyene ona muthenyonge nikumenya ati we ndukandiga ungetera umuthe niwanogio nenie ningenda gutura na gatha kamwe ningenda gutura na gatha kamwe ndukareke njeterere muno ngai ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori baba ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno ngai ndukareke njeterere muno Atago mundu gwitwo Magi N rwimbo rwitagwo ndukareke njeterere muno rwimbo ruthaka muno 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 rugitukinyiria riu ndagika eno thaa ici ni thaa kenda ina ndagika 23 na ndenda kuigua kana warahukire ndakena muno ni kumenya ni uraingira kwa changamkia kurathia tia githenya wega muno Joy witu karibu sana wega muno ni uhoro mwega riu ri kurathia tia munene guku gutire na uru Joy witu ni uhoro mwega twarahure u guku no tuguthikiriirie na nitukwendete muno tondu riri Joy muthenya umwe ngiegona ona ndie kana no tuhote gukoma niguo Ngai atore akurathimite hindi ciothe ndukireke ndimaikie kuo yes twamarahure okay jarahure je mege murima totari moro joke jarahure tito wa chai joke jarahure iga gaceri wa roma gukona jeci ya papa ukera wake hotana wa furajo wa mari mari ni githu itora ria moro
Njoroge wa Kihuyo na mũndũ ũgwĩtwo Mũgwa Bindani othe na Paũlũ ũngĩ wa Kamwangi Kĩbaũ-inĩ na wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ na wa Kamano othe matikĩgĩe na rũciinĩ rwega Njohi na Ngai agũtongorie. Thank you mũno, asante. Hello. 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 Kwarwo atia? Kwarwo atia? Ni kwega biũ, karibu sana. Ketwa Jeni wa Gĩthĩga. Karibu. Kende marahure here kamana twaga marigiti Kabagaceri Kamekaratu Amatũngũrũ Amarwerie ne kaga wa Menge cia papa wa Njoroge wa Kihuyo na Mwagden itoka kia Moigu Kabagaceri na wakamano kile Mũgwa Bindani Korogo John Arera ni wa Mukuki na Steven Kaba. Thank you muno sorry. Thank you. Hello Inoro. Hello. Kwarwo atia? Karibu sana wa Furaji. Urenda twara hureu? No Fatima na ndio ikopeji ile kaja ole de Menge. Toro Morogo. Nto shaliwa marigiti. Magwa Beni. Wana wa Mukudi. Beni Jebi na wa Kamano. Na Jeni wa Gĩthĩga na Paul Mithamo. Yes. Na Jesi na papa. Na my sister na Beni wa Kĩrangari. Mothe matinde makona mũthenya mwega hamwe na Serere. Na ndũgĩtinde wega. Na ndũtiage gĩcoi witũ. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Hello. Hello. Kwarwo atia dama? Utilori. Yote wala bijadani ya mikago. Kuna wa Mukudi. Wakamano. Ajini ya Gĩthĩga. Ya Serere. Ya papa. Idonya. Ita wa Mugai. Ita wa Sai. Au Rugugi. Asakatifa. Yes. Agida ana bondi jogo. Wajabwa bikonto diate. Ndio vinaje ya Megari. Nataka kutolea fomu ya mashabiki wote. Nataka fomu ya Disemba. Urenda kumarutira riko? Fomu ni wakae ndani ya Yesu. Kila mtu akae ndani ya Yesu. Akae ndani ya Yesu. Alafu ndio ndio wale tena karatu. Sawa, thank you. Thank you. Aya, sio ni dama. Hello. Halo Shohi. Yes, JM Menges. Mulima totally mono ni kungangari. Iko wima kabisa hiyo. Kabisa. Nikaigua dama wa karatu mundu wetwo Gĩthenya wa Hiruti. Mundu wetwo Furaji wa Mari Nzake Mũigua hau. Yoke jara hore mundu wetwo Njoroge wa Kihuyo mundu wetwo Rucio wa Ciana. Wa Kamano na ndekimwende agegirie nyina wa Saira. Na mundu wetwo Beni Gĩthi na mundu wetwo Tito wa Cai wa Marigiti. Na Mwangi wa Njogo. Othe na mundu wetwo Councilor Njogu Mau Summit. Na mundu wetwo Ngure na mundu wetwo Njuguna wa Mwaura. Na mundu wetwo Hilary Studio Moro nani wa Moro. Marahuke na andũ arĩa marigicĩirie ndere cia Moro othe na mũndũ gwĩtwo Kamani wa Mũtero na Joshua Kĩnyũthi arĩa menyenjagia haha Totari marahuke othe. Thank you. Okay, thank you. Hello. Kũrathi atĩa wĩ mwega? Mũno Sharo kuma Morogo Center. Karibu sana Sharo. Reke twambĩre na Rucio wa Twana. Wasĩga. Mundu gwĩtwo Paũlũ Ngũgĩ na mundu gwĩtwo wa Cai. Na ithaka ciamanire na mĩro wa Ngai-rĩ. Na mĩro wa Mũrũngarũ-rĩ. Na Njoroge wa Kihuyo na ithe wake cirĩ. Na mundu gwĩtwo wa ithaka ciamanire. Othe na Ndendani wa Mũkũngi-rĩ. Reke maikare haha. Ikanagĩra macako nĩ kweheranĩra Shohi witũ. Asante sana. Hello. Good morning. Kwarwo atia? Etira gũcokeria ngatho. Akamano kuma Kĩdena ndĩna thayũ. Ngamaigua na kinya JM Menge hau ona akĩmũigua na ndama akaratu reke njarahure patron Dr. James Mũrigi wa Kagara HCGW. Yes. Na mũtumia wake ndĩmaririkania wa Karura githĩ ndaragĩũka.
agithome gikunjwo na nigetha agicokia gitumirwo turi githomerwo haria nyoki agiuka yaje bukuria haria akiri nake akigeithike mundu gwitwo Daudi wa injinia na Maina wa Maguru uyu wa Mikungi Ndendania Kiarahuke na ize wa Gaceru Magogo na Miro wa Murungaru othe tondu ni ndimendete kinya mundu tikito wa Cai wa Marigiti na turia ingi mucio witu othe marahuke no merage ni ndimendete muno eni thank you akamano asante. Hello Inoro. Hello Sahi. Kurathi atia wi mwega? Mama ya Gaceru kumara Magogo na Ngabu. Karibu sana wa Gaceru enda kwara hurau. Kama jamuno ana agiria na kana kia abako hau ni. Dia jani ile na moto kwa kama ndo mjenga ndo wakara tuna jini wa jiniga. Era jara ule kana watu boroa. Sasa na kuterere. Wa bidai na jara watu ni na jara watu dole. Na medicine. Era ina ya ile ndio. Na kwa mani. Kwa patana mkubwa wa Mungu na Miro wa Murugaro. Ati wale ndio ndio na matogoro. Kwa sababu watu ambao ndio kumuiga. Alawa hazoko. Wa matogoro na moto kama mmoja jego na mmoja jego. Nani gidi kitu wake wa Marigiti karia nile. Ati menge. Kama tiyo zaidi. Asante. Sana. Thank you muno. Haya, tobe tuikirie oro hanini. Tugicoke tukorwo ni tuguka tugithie na mbere na kwarahurana ndire twambe tuikirie oro hanini nigetha ona twacokereria maundu na maikorwo me maundu mega guku ni kwa Inoro muci wo tugino tana tugiikagiria make sure ni wathi haria ha star 236 star 2 hash na nigukuririkania ndiramiuga kahora nigetha umenyite wega ati urathi haria uhuragira thimu handikitwo phone akorwo huthagira touch screen ni yo ya phone handikitwo phone ukahinya star ukahinya 2 ukahinya 3 ukahinya 6 ukahinya star ukahinya 2 na ukarikia na hash wona wahinya oguo ri igagutwara gwi ciuria ugacokia ciuria ciigie Inoro FM gutire kiuria urorio kirito ona hanini ndikana wanyita gutire kiuria ona kimwe kirito ona hanini urathie hau tu wahinya star 236 star 2 hash we ugakihinya tari kuhura wahura ugacokia ciuria ciaku ciuria huthu o kiurio ni point igana rimwe o kiuria ni point igana rimwe koguo make sure ni wathie hau star 236 star 2 hash kou ni kuo bia itigaririire kou ni kuo indo ire kou ni kuo ki indo ire na ni ciaku cia Christmas ni uracienda kana nduracienda star 236 star 2 hash Oh,
Oh yeah, zuche tumwitaga mudogo to Mheshimiwa Sarah Kimunyi. Very nice. Rubaro itagwo divai, eh? Ati ogwo wauga nogwo togweka. Ogwo tikogene kwa inoro. Mushi watu ginotana thegio mono. Ah, very nice. Na he mundu rukenetie rwimbo. He mundu achangamka na ruo wega muno muno muno. He mundu rajira so hiri weka ikayo tahutia ari aho. Oh yeah, so mugithia na mbere na kuingira kuria kwa *236 *2 hash *236 *2 hash kou nigwa changamkia Krisi rathi na mbere na gucenjia miturire, rathi na mbere na kwageria maundu, magathie na mbere na gukome mega view *236 *2 hash *236 *23 hash the how wethi tigirira maundu mothe ni maikara wega na utigirira ni wachangamka wega view na maundu maku ni megukorwo me sawa sawa. Ndakuririkania uguo tondu icio ni mbia ciaku niona ingigeria atia hau ndingehota gwika atia gukorwo ati ndona kanyamu nowe ungitikira ukinye hau ri we othie hau ri ugikorwo wi mbere muno *236 *2 hash. Aya ndenda kwamba kuoya thimu cigana na hello. Aya ndiramenya kana we ni warahukire ndiui kurathi atia ndenda warahora na hello. Ete munene ni kwega we hana atia utino jigutera tako kuma John githenya na ndama wa karatu aha aje ni bagenda ndimo igutaga utawaga ceri na kamano wa kirere ando acio o nginya ruco watwa na siko wa nyukire amukurima muruga ndakariganire na mundu tapa ngugiri tego ndia gofa mukana mogijogori ando acio o theri na bendi wa matara ali Diti makia huke munene. Thank you mono, thank you. Thank you. Asante Sara. Haya, ni ukara huko kajira ka ni warahuka. Aikono warahuka ari jira. Aikono warahukite tuire na twarahorane. Na ningiri uchangamkie Krisi tondu ona gutiri ati undu ungi. Ni wingire hau tuchangamkie Krisi maundu makome sawa. Hello. We mwega. Karibu sana. Asante sana. Nitago Serere Kamatha. Serere Kamatha, karibu sana. Urenda kwarahura u? Urenda kwarahura mundu gwitwo Ajeni wa Githiga. Ama wa Karatu. Gwitwo Gitawa Magogo na Gaceri gake. Jesi ya Papa. Wakamano wa Kirere. Wa Furaji Mari. Mundu gwitwo Tito wa Cai othe makigia na muthenya mwega na ugipite wega. Asante. Thank you. Hello. Sorry. Kweru atia? Ukoro wa Rufine. Ni mwega biu. Ni mwingia mwangi macembe kuma kuria Githafai. Ina mwingera hurira wa Karura Rufine. Na ujahurire aikari othe kuria Magumu Kenyatta Road DTN mwenda andu na Githafai othe marahuka rucini. Good, thank you mono.
na Ngai amarathime. Sawa sawa, asante. Haya, nindenda kuigua kana warahukire. Hello. Hello, Shani. Yes. Good morning. Hey. Ushemigisi watu anasho showendo kumama na tetunire. Karibu sana, urenda twara horeu. Nidaigwa serere kama dahau, ejibita waka bano wa bidan. Ile wa jogu. Wa Johina Perez, waka manu Betty Jega. Zagwa Famko, Michael Jogu, Gatifa na mugwa bidanire. Othe mageithike na matindega na wotindega na family yaku na wamaga na mageithike othe. Thank you. Sawa sawa. 0722 200 720 tukiara horanaga. Kaera iweru gatagate thikiriria ngorona homa kwayo unduire waku netha kwamura handu haha ndaithia turitariri na ndikariganirwo ona ingekinya moico wendo kinyagaho na riria hinyarite we niwe hinya wakwa ndigagetigithiria ukwirigagirira wiotathukagwo nimera na mahina rimwe ngariuranaga inyoga kinya moico ngagukaira nginya mimero yakwe kora ngomete kamwethia-ini onjetereire wari tiga kundekereria nditigitie hinyonge ona ingekinya moico wendo kinyagaho na riria hinyarite we niwe hinya wakwa ndigagetigithiria ukwirigagirira wiotathukagwo nimera na mahina mokoro kwemiaka ihiga ria tenema nikuyocia hariwe ndungidunya nigetha wigere muthithu we mwene ukaru wothe wigitonga gitongu ona ingekinya moico wendo kinyagaho na riria hinyarite we niwe hinya wakwa ndigagetigithiria ukwirigagirira wiotathukagwo nimera na mahina githetiwe watuireo ingitendaya hana na nowe wacokire kumihingura ringi ndungiremwo ni kuoya kana gutungumania ugocagwo irima-ini na kuria kwaraga ona ingekinya moico wendo kinyagaho na riria hinyarite we niwe hinya wakwa ndigagetigithiria ukwirigagirira wiotathukagwo nimera na mahina mutamburuko-ini wa ihoru na mathina nano nie wanatuma njagirirwo ni imera ruo-ini ruru ruhiu ndukareke nyume uguo kinyururi-ini giki ndirokeriria ona ingekinya moico wendo kinyagaho na riria hinyarite we niwe hinya wakwa ndigagetigithiria ukwirigagirira wiotathukagwo nimera na mahina ndakwirekereirie rukenge hari nyinga ngitiga gwitangaga ngikwiyokera mothe
Egotwaiga ire akwa kwingaragu na bothi githiurure-ini giki nyonera kiugo ona igekinya moico we ndukinyagaho na riria hinyarite we niwe hinya wakwa igagitigire gukwirigagirira we utathukathukago nimera na ona igekinya moico we ndukinyagaho na riria hinyarite we niwe hinya wakwa igagitigire gukwirigagirira we utathukathukago nimera na mahinda. Oh yes, rwiboro ni rwa mundu gwitwo Ngethe Steve rwitagwo Muico, rwiboro wega muno rwatukinyiria riu thaa ici tigitie ndagika o 13 nigetha thaa 10 ikorwo igikinya thaa 10 ikiuga ni gugikinya ri riu we nawe ndugwikorwo ukinyitania na mundu gwitwo wa Karura nigetha mugitwarithanie nake oguo wega na mu maundu maikome sawa sawa. No riri ni wega unjaririe gweta thimu taithano riu thimu. Hello, good morning. Kwerwo atia manene Ithi na urwe urenda twarahure una witagwo atia? Makajitoa matunguru ndi nyojo nyothe korwo mwena wa Ndaragwa. Karibu sana. Njera hure mundu witwo wa jini wa githiga hunda muigua mundu gwitwo izaga ceria rimagogo mundu ungi ukwita wa Kamanu mundu ungi ukwita tikwa cai mundu gwitwo mzee Mwangi Njogojero wake huyo ri ikiri hada uruku haragaza jinde ruri Ndaragwa yothe marathimwo muno na ngurita karigania na mundu ungi oe hada ajiraga guthikagiria muno haria guo akoragwo haria nduri yetagwo wa Jona arikia Njogu Mbari ajiraga guthikagiria muno ndaumaga hau ria urigi ukandara igikuhe tumai kana kiri ikundaga. Thank you, asante. Hello, we mwega? Karibu sana, witagwo atia? Mauru nyajiwa mshauri atiara ukatwajeria biashara tarora ni muite. Asante. Hello, shoi kurathi atia? Ukina kauru my good friend we mogaro cine vio we no arahuka didi kitige ndakoma ni ngecide tage guthikiria haha ndi ndakoma urenda twarahure Nugo kona gukora mundu gwito kaito Agnes wa jaga thomera kangura kangufiri house ngora ine kenyiri ubiro gotongo jiri wa generation furniture mundu gwito maina wa maguru ya bego to den one fast deputy ko jiri town se ya kana mundu gwito mzee Mwangi Njogojero wa Kamano wa Kirende mundu gwito Mwangi na mundu gwito Zaka wa Subukia ona mara kana to gozire kende kairo na mahinda shaina ne to kwenda to shana mu Kristo original Subukia na Subukia kana sana radimai bayo warashuri ya chonjo. Thank you mono. Asante. Hello. Hello. Hello, sorry. Kwerwo atia wi mwega? Urenda twarahure u? Angero wa Barua. Akamano wa Kirere na wani wa Sande. Na waliweke fasema mani Asante. Thank you mono muthenya mwega. Hello. Hello. Choi. Kurathi atia? Utira uruda dio na Macharia mwega mukurino. Karibu sana Macharia. Ola ide magweta kejero wa kuyo nanyi na mgwe moke. Amuguri gwetwo Coro Mai na muguri gwetwo Kimari mari na wanyoko na wa Kamano ndamuigua mukuri no mweza gwetwo Haroni wa Jagi ari okure Nairobi ando ko gwitwo kare makihurutire matongoretio ni Kimari maikare mitambo-ini Macharia mwiga mukuri no radio shohi na wario rio wega na ungeithirie ciroka. Thank you.
haya sawa riu mathaa nĩ gũthiĩ mathiĩte ciatigaria ndagĩka nini *236 *2 hash kũrĩa gwachangamkia Krisi ingĩra kũu *236 *2 hash rĩu thaa ici ũngĩrĩ hau ũngĩrĩ mbere maũndũ mangĩrĩ sawa sawa *236 *2 hash. Oh yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo tũmwĩtaga Phyllis Mbuthia rwĩtagwo ndingĩgũtongia. Very nice. Ndingĩgũtongia Ngai wakwa na kĩrĩa wete ona ingĩgĩcokia gĩgĩothe moko-inĩ maku nyamũ-inĩ irĩrĩma-inĩ ngirigithĩti ciaku we ũngĩhota ndũngĩhoya we macio nĩ mahiũ maku ũngĩhota no kwĩgaĩra ndingĩgũtongia twagukuonia ngatho githe tondũ nini twatũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatũoya ndigwĩciria nĩ thwiti wĩa batarĩte tondũ ona kĩenda no egũrĩre ĩtogũthima ngoro citũkana nĩ irĩ ngatho ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete githe tondũ nini twatũrĩa wete twagukuonia ngatho githe tondũ nini twatũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete githe tondũ nini twatũrĩa wete tũkaga natuo gũcokia gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ eka wega nĩacokagĩrio guoko ona ũngĩathire handũ na wone wega wacokagia makinya wathire atĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ tũrathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokũrigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete githe tondũ nini twatũrĩa wete tũkaga natuo twagukuonia ngatho githe tondũ nini twatũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete githe tondũ nini twatũrĩa wete
rwimbo rũu nĩ rũthaka biũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Phyllis Mbuthia rwĩtagwo ndingĩgũtongia rwĩmbo rwega biũ rwatũkinyĩria rĩu thaa ici arĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 4 na niĩ nĩ kumĩra ndĩraumĩra Ngai nĩ agũtindie wega nĩ agwĩke wega nĩ akũrathime na akũhe kĩrĩa gĩothe ũngĩgĩbatara nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩka. Nĩngũkũhoera mũthenya mwega wĩhũirwo nĩ tha cia Jehova agũtindie na akũrathime na agũkinyanĩrie maũndũ mothe marĩa ũngĩenda makwagĩrĩre. Na sawa sawa nĩ ndagĩkũhoera maũndũ macio mothe tindia wega Ngai akũrathime na agwĩke wega. Niĩ nĩ ndaumagara rĩ rĩu arĩa maraingĩra nĩ team Thereruka ĩgũtwarithie hau hangĩ gũtwarithie very nice. Kikura ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona iria cia nda nĩ thĩna ũcio ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wake na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩatũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩatũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tigwa Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ athĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga wũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao mũndũ onagwo ndeciragia na ndikwenda nĩ mathĩna woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ hĩndĩ Ngai agũcerera nĩwe ohoyagwo mataro Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa bata no kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũngĩthamwo tandĩkĩte rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga wũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna S2 Square
rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesu nĩoĩ matĩna maitũ, nĩarĩtũ tũgoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Wabateire maini, oikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hĩndĩrĩa ndaciarirwo na ngĩrĩkia kwĩmenya, aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa, ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa, ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanathiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie, tũnua twarĩa nyenderi ũru, tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa, tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro, Ngai ndaoya ũgakorwo ho, mĩario yao ũkamĩtua tũhũ, yũmbũke nĩthirĩre rĩera-inĩ, tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya, kana andũ a kwĩnyitĩrĩra, wendi wacio anyenderi ũru, ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya, Ngai wakwa ndũkanathiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũngĩ, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũndũ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩire, na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we, nowe wiki, nowe wiki, we nĩ wĩkĩraga nguraro, ningĩ ũgacoka ũgacihonia,
ndukananjĩkĩre nguraro tũrĩa wekĩrithirie Ayubu ndukanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana ona ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndanaũthaitha namo ndukanareke matuĩke Ngai wakwa ndukanarie thũ ciakwa itikonenane ndukanaire ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndukanakĩhingĩre matũ atiwage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndamwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikonenana ndukanaire ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmũthĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndukanakĩhingĩre matũ atiwage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki Ngai wa ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie Asante sana, thank you so much. Ribro thaka muno makiria ribro ega muno makiria Shiro Anna arwato kinyire wega cihadite wega thaa 10 na dakika oro 10. A very good morning to you muthikire wa Inoro FM hareho thio kirithiini na ja wa vuluito wa Kenya. Karibu thini wa tabarira ya gutherũka muthenya wa umuthi ari muthenya wa Tuesday na Ngai nĩ atuĩka wega nĩ atunegereria muthenya ũngĩ nĩgetha tũke tũmũgoce na tũmwambararie ona tũmũtĩe na tũteithie rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno makĩria rĩtwa rĩake rĩrombarara mũno makĩria mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũraithie thayũ okumagia itigana nginyagia ndagĩka ĩno Kristo wa Ngai nĩ akũmenyereire okumagia nginya itigana nginyagia thaa ici wĩna maũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wamo na hatarĩ nganja na gũkorwo wĩ muoyo muthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Karibu sana mathaa merĩ ma kũgoca Ngai na kũmwambararia kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũkĩrathima ambĩrĩria naniĩ. Jesu nĩ mwarĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo akĩmwĩra nĩ tũthiĩ kandiũkĩrie mwĩhoko me njĩra-inĩ magĩthiĩ hakĩgĩa na mũtumia watũire na mũrimũ warĩ wa thoni mũno akĩamba kũrũgamia thabarĩ gũthiĩ kwa Jairo agĩtiga mwehererie thoni cia mĩaka mĩingĩ ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tuwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tuwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ erekeire Galili o mĩhang'o ya kũhunjia akĩingĩra itũũra rĩmwe rĩtagwo Dekapoli
kĩrĩndĩrĩrĩa kĩamwonire gĩkĩmũrehera mũndũ ũtaiguaga na kwaria amũigĩrĩre guoko kĩamba gũtiga mĩhang'o ya kĩhunjio Dekapoli akĩhonia mũndũ ũcio akĩinũka akĩaragia haya ambĩrĩria nani Jesũ ambia tuondoa wamĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo Jesũ ambĩrĩria nani Jesũ ambia tuondoa wamĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo ahĩtũkĩire Jeriko mĩhang'o-inĩ ya kũhunjia agĩcemania na mũndũ igũrũ rĩa mũkũyũ akĩmwĩra Zakayo arũrũka narua nĩ tondũ mũthĩno nginya na ngithia magũrũ gwaku hau na hau ũhonokio ũkĩingĩra gwa Zakayo agĩtiga cenjerio rĩtwa na mũikarĩre haya ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tuwakwa ũnĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tuwakwa ũnĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ ĩgithĩ guoko gwaku ũrĩa ũndũnyitĩte tonga kwa motho nĩ ũraihu wa matukũ na gĩtĩo igũkũhe kĩhurũko nginyotire itũũra rĩakwa hekĩre niĩ bataire rĩu ndĩna wĩigũ ũyũ ndathima na ndathini cigũtũma ũgoco mũno harĩ ũtũte gwĩka wega njĩkĩre ithabu-inĩ rĩu Jesũ ambĩrĩria na Jesũ ambia tuwakwa ũnĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo ambĩrĩria na Jesũ ambia tuwakwa ũnĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo ambĩrĩria na Jesũ ambia tuwakwa ũnĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo ambĩrĩria na Jesũ ambia tuwakwa ũnĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo Jesũ mwega. Asante sana, thank you so much. Guku ni kuinure vema tukitherũka rũcinĩ rĩtũ rĩakwa nĩ wakĩrũra wanyu tũngai ambĩrĩrie nani na mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ rwega ambĩrĩrie na ithuĩ mwarĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo akĩmwĩra nĩ tũthiĩ kandiũkĩrie mwĩhoko njĩra-inĩ magĩthiĩ hakĩgĩa na mũtumia watũire na mũrimũ warĩ wa thoni mũno akĩamba kũrũgamia thabarĩ gũthiĩ kwa Jairo agĩtiga mwehererie thoni cia mĩaka mĩingĩ ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tuwakwa ũnĩũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ ambĩrĩria nanie Jesũ ambia tuwakwa. Asante sana Ngai witũ kĩririkana andũ mũthenya wa ũmũthĩ ambĩrĩrie naniĩ na mũthikĩrĩria wakwa Ngai witũ gĩtwara andũ level ĩyo ĩngĩ ya ũtonga ambĩrĩrie na ithuĩ wokauga rĩtwa rĩaku na nĩ Ngai rĩakwa twĩ sawa hau Ngai witũ kĩhe andũ mbia ndithembe no ambĩrĩrie naniĩ onawe ũkauga ũguo mũthikĩrĩria wakwa Ngai witũ kĩhe andũ wĩingĩ wa matukũ mwathani ambĩrĩrie naniĩ Ngai witũ kĩrathima andũ ũkĩmahe gwĩtĩkĩrĩka ũkĩmahe favor ũkĩmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩmahe thayũ ũkĩmahe maũndũ marĩa mega Ngai ũkorwo ũkĩhe andũ ambĩrĩrie naniĩ na mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ambĩrĩrie na ithuĩ Ngai ahĩtũkĩire Jeriko mĩhang'o-inĩ ya kũhunjia agĩcemania na mũndũ igũrũ rĩa mũkũyũ akĩmwĩra Zakayo arũrũka narua nĩ tondũ mũthĩno nginya na ngithia magũrũ gwaku hau na hau ũhonokio
ukiingira gwa Zakayo agitiga cenjerio ritwana muikarire haya ambĩrĩria nanie Jesu ambia tuwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo kĩero ambĩrĩria nanie Jesu ambia tuwakwa odiokeria maũndũ. Asante sana abiriria nanie Ngai odiokerie maundu no he kirathimo kieru riborda kamuno makiri riborwega Apostle Sami K rugutsikinyire vega ciendete vega thaa 10:18 ni warahukire mwana witu kana ratuthikirie begitanda-ini aria maratuthikirie megitanda-ini agi already ni makinyite mawira-ini mao agi already ni maramenye matiguthi mawira tondu ona matimari. Karibu sana. Tena mathaa meri makugosha Ngai makumuhabararia makumutugiria o haria hothe ukiri angikorwo we ngari-ini ukatugoshe Mwathani gutire kundu tangihota kumugoshera angikorwo we gitanda-ini onawe tunyitanire nawe na no kuna matuthikire meitanda-ini cia thibitari o kuria guothe uri nini njui Ngai gutuika wega na gutuika maundu mamagania riu ciendete wega thaa 10:18 ngetika wakarura wanyu to thini wa tafarira ya guthereruka gukwari kwa Inoro maundu ni maingi nguhaririirie na no wega nguririkanie te kura mwena wa 22989 namba yakwa SMS wona wanyandikira mwena ucio ni gukorwo ngiona ndumiriri yaku kura mwena wa Facebook ya Inoro FM ona kuu no gukorwo ngiona ndumiriri yaku rogota kura mwena wa YouTube ya Inoro FM kuu guothe no gukorwo ngiona ndumiriri yaku kwa ihinda riri tambe tucokire Ngai tu ngatho. Muthamaki mwega yawe we wiguaga no gacokie mahoya tuire tore turaga itha wa kigongona githeru nitwagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugi waku no thingu waku yawe. Thank you baba witu ni tondu we ni wotorahurire watunengerie mihumo yaku Mwathani. Thank you yawe witu ni tondu we no we Mwathani woka hamwe na ithe wa kigongona githeru overairie Mwathani ciana ndira mitino ithe wa kigongona githeru watuhitha maundu maria mothe moru shaitani angikorwo abangite muthamaki mwega na watukinyia kundu guko twina thayo amukira ngumo ngathori na gitio giothe ni giaku baba witu rucini ruru rwega Mwathani tuoka mbere yaku Ngai tugiguthaitha ati Jehova Ngai wa witikire guthie na hamwe na ithuĩ rucini ruru rwega muthamaki mwega tuoka guguthaitha ati yawe ukirathima andu aku baba wambiriria hamwe na ithuĩ ithe witu kiria giothe twina kio kiumite kuri we ni tuwe yawe ni wirathimagira andu Ngai witu ni tuwe ni urathimaga andu na kirathimo giaku gitiuma guthe ni kihana kana maithori rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai tuka guguthaitha urathime wira wa moko maitu tuka guguthaitha utuhe wingi wa meciria Mwathani utuonithie tuo baba o maundu maria mangituma Jehova Ngai tugacire we ni woheanaga ideas muthamaki mwega kiroko kia muthenya wa umuthi twaguthaitha tuhe ideas tigutuma tugacire tuhe ideas cigutwikia mbere tuhe ideas Jehova Ngai cigutuma muthamaki mwega tuongerere Mwathani wira wa moko maitu tuongerere utonga witu ithe wa kigongona githeru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nakio kiria giothe Mwathani kiarahukaga baba akiruhe na kirathimo kia mundu Mwathani nikio twakiria rucini ruru rwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ithu tutingihota tari hamwe nawe muthamaki mwega we no hoto tari hamwe na ithuĩ no ithuĩ Ngai tutingihota tari hamwe nawe muthamaki mwega na nikio tuguthaitha rucini ruru rwega tu baba witu witikire tu Ngai witu gutura twaranite na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rucini ruru rwega muthamaki ware mari muoyo we Ngai witagwo Alpha na Omega gitumi Ngai ni uhota kwari uhoro wa kiambiriria na kirikiriro rucini ruru Mwathani ithuĩ ni kuona tu na ugikia no tutiwe kuretuka atia baba ona tutiwe kuretuka twe kuithe wa kigongona githeru ni twakwihokera muthenya wa umuthi tutongorie Ngai tongorie makinya maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiria giothe tugukorwo tugika Mwathani reke gikurehere ngumoro gwata ugoci na tondu Jehova Ngai ithuĩ ni twitongoragia rimwe na rimwe na tugetongoria na njira iria itagirire ithe wa kigongona githeru ndaguthaitha tu baba witu witikire makinya maitu mathiririo ni we muthamaki mwega witikire kiria giothe tugwika muthenya wa umuthi baba gikurehere ngumoro gwata ugoci ithe wa kigongona githeru kungikinya hari handu tungithi muthamaki mwega turanwo nawe kungikinya hari handu tungithi ithe wa kigongona githeru tucoke Jehova Ngai kwirire Mwathani thutha-ini ndukatutwarithiririe njira yo ithe wa kigongona githeru ari othe mangituthugundira uru ona kana mangitwika uru Mwathani twamuranie nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaguthaitha Ngai muno twaguthaitha tu Ngai witu tutongorie baba witu
we watutongoria mwathani tutingitonyerera kundu kuru we watutongoritha wa kigongona githeru gutiri undu muru tungicemania naguo baba witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo cini ruru rwega muthamaki mwega ndaguthaitha ni tondu wa maroho maria marathikiriria Ngai moritwo ni hinya Ngai makinyite mbeco wari baba makinyite muicitha wa kigongona githeru ni undu wa maundu maria mangikorwo makigerera baba witu kiugo giaku kiugite atiriri Ngai ati muico witu ni kiambiriria giaku cerera ngoro no yothe yuritwo ni hinya ayothe baba moritwo ni hinya mwathani maririkane itha wa kigongona githeru may you encourage them Jehovah God thiini wa ritwa ria Jesu Kristo cerera ya arwaru itha wa kigongona githeru ona aya mena arwaru ao baba ni kuri marahukire tene baba witu tutu ni mararoka mawira Ngai no mararoka kurora endwa ao me mathibitari-ini Ngai we ni wire mwaragie na gikuo Ngai witu gitikira kumacerera muthamaki mwega gitikira kumatwarira uhonio muthamaki ware mari muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri muciari wothe urarira ni tondu wa mwana wake Ngai witu itikira mwathani kumugiria maithori baba cenjie ciana ciothe iria cirungu rwa mugambo wakwa cenjie ciari othe aria mai rungu rwa mugambo wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithu ni tukwihokete Ngai na wewe hoko ni wihokekaga muthamaki mwega ithu ni tukwendete itha wa kigongona githeru ithu ni tugutiite baba ona ningi Ngai maita maria maingi ni twiriragiria o gwika kuringana na wendi waku no tukaremwo ni undu wa uhuthu wa miri itu baba ndukana tutwire na marakara Ngai witu ndukana tuingatithia njaini ciaku Ngai ndugatuone mwathani no tungigakuhiria tuherithie twi moko-ini maku mwiherithia riaku no ria thaitha wa kigongona githeru thiini wa Kristo Jesu akihoera muthenya wa umuthi Ngai wetikire gututongoria baba oro gwata Dithemba ino itha wa kigongona githeru ni twi kuri mitino ya barabara yarahukaga muthamaki mwega Dithemba ino Ngai irwaga gutuona Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithu tuige tu list ni andu aria ukurathima list ni andu aria ukuhitha list ni andu aria ugwika wega list ni andu aria ugutugiria Ngai ithu tuige hau mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na makirima maria mangi mothe muthamaki mwega ngoro citu cimenyerere itha wa kigongona githeru ni tuwe mwathani we no uhote kumenyerera ngoro citu cimenyerere no citurie wega-ini waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri aria marathikiriria Ngai na ni maremirwo ni kuhoya baba witu macokerie hinya ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutire Ngai ungi tuwe tiga we tutire Ngai ungi twihokete tiga we Ngai ungi ga gutuigua ithu no guthira tungithira Ngai ungi tuneana moko-ini mathu ithu no guthira tungithira twagiguthaitha muno Ngai twinyihitie ati ndukana tuingate tume nja-ini ciaku twagiguthaitha muno twinyihitie Ngai ndukana reke tuiririe baba ungikona tukiura mwathani ukahiuha tugutucokia na gwaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we Ngai witu na we Ngai muthemba uria mwega baba ni tukwendete we utuiguagira tha ni tukwendete we uturathimaga ni tukwendete we wonaga mwathani marima no kahiuha gututhikathikira Ngai amukira ngumo amukira ugoci amukira riri amukira gutio guothe ni gwaku baba gituike wega Ngai to no hote gutuika wega giturathime Ngai to no hote guturathima gituhe nyota ya kiugo giaku Ngai turatura matuku baba aingi tutaramenya ni kutukurora Ngai witu ndwagite matigari maku ona riu Jehova Ngai urero nduturaga makanitha-ini ndwagite matigari maku Ngai ni undu witu na ciana citu Ngai twathiririe okuria kwega mwathani twathiririe githima-ini kiria kiega tunginyuaga mwathani mai twathiririe okuria tungiigua ciugo ciaku baba witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we Ngai mahinda mari mothe we Ngai mwathani muthenya wa umuthi na rucio na tene na tene twiro tutongoretie no twiro twikite wega thiini wa ritwa ria Yeshua Mesia ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen and amen Ngai witu ro turathima tu Ngai witu ro twika wega baba Ngai witu ro tutongorie tu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukanareke mwathani tuconoke tukanareke morie Ngai witu wiko tukanareke morie nikio tutiganiirie ni kuri andu mwathani makirire makiuga reke tuone kuria meguthie riu tunyite guoko riu tutware kuria Ngai wendaga gututwara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri andu maugire mwathani matuhe mwaka umwe
na kimagituhe mieri Ngai twaguthaitha tutwenyihitie ona tungigakũrakaria Ngai tukana turekie baba nĩ kũrĩ monete ũgĩtũtũgĩria nĩ kũrĩ monete ũgĩtũnyita muoko Mwathani ũgĩtwambararia kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ tukana tũtige Ngai nĩ tũgaconoka nĩ tũkaremwo gũthiĩ na mbere Ngai ũngĩgatũtiga tũrwo tũnyitĩte baba o nginyagia rĩrĩa Mwathani ũkoya mĩhũmũ itũ tũrwo tũrũĩrĩire Ngai tũra wĩ wa mwena witũ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩmwe nĩ tũkaga kũhingia wendi waku nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ itũ Ngai tukana tũrakarĩre baba tukana tũtuĩre cira wa gũtũingata itha wa kĩgongona gĩtheru tũrwo tongoretio nĩ matua maku matha matua maku ma wendo Ngai matũre magũtongoretie igũrũ ritũ baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũngĩgatũtuĩra cira Mwathani tũtuagĩre wĩihũirwo nĩ tha Mwathani tũtuagĩre wĩihũirwo nĩ wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũngĩgatũrekia Ngai nĩ tũkaremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ baba tukana tuingate nja-inĩ ciaku Ngai tukana reke twĩtongorie Ngai ona ndukana reke tũhotwo mũthamaki mwega arĩa megiritanĩtie nawe matirĩ mamenya kũhotwo nĩ kuuga atĩa arĩa moragĩra kũrĩ we mũthamaki mwega ona maimĩtwo thutha nĩ ũgwati Ngai kiugo gĩaku kĩraiga nyũmba Mwathani rĩĩtwa rĩaku nĩ nyũmba ndaya njake mũthiringo atĩ kũrĩa Ngai tũngiumwo nĩ ũgwati ihenya tũũrĩre Ngai tũteng'eretio nĩ maũndũ tũhũmĩtio nĩ maũndũ Ngai na mĩoyo itũ ĩgĩe kĩhurũko nĩ kũrĩ andũ mahũmĩtio nĩ biacara nĩ kũrĩ andũ mahũmĩtio nĩ mĩrimũ Ngai rũciinĩ rũrũ rwega nĩ kũrĩ andũ mahũmĩtio Ngai nĩ mbara cia bamĩrĩ nĩ tondũ Jehova kiugo gĩaku nĩ kĩama rĩu tuũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũhe kĩhurũko Ngai tũhe kĩhurũko mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndũkana tũtige Ngai witũ ndũkana tũtige Ngai witũ ndũkana tũmene Ngai witũ ndũkana tũrekererie tu baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrwo tũnyitĩte no tũnyitĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhona twacokia ngatho amen and amen mũkago hĩndĩ ĩrĩa ndakinya mũico Ngai ngũigua ngũrĩra nĩkũigua wega ngoro-inĩ ndarora wendo ũyũ wa Ngai wakwa ũrĩa ndutĩte na mana wale konene nowe ingiuga atĩa niĩ no ndĩmũgocire Ngai ũyũ arĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩrundu ciakwa igaconoka Ngai ũyũ ũrĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩrundu ciakwa igaconoka Ngai ũyũ many mawe wa magegania tondũ ũnjũĩ na marĩtwa makwa mothe ndũngĩnengera ndũngĩkĩra thimo gĩakwa tondũ wanjũĩ ona itano mũnda-inĩ ya maitũ ngĩgweterera niĩ ndikoragwo na nganja tondũ nĩnjũĩ nĩgũka wendo hana mũndũ Ngai ũyũ arĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩrundu ciakwa igaconoka Ngai ũyũ arĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩrundu ciakwa igaconoka
eni kale ka mwisho marenda mulio makwe mitoma herida nungata ya kumatia kwire kada mwisho wa wale kabeli ya kunga kada mwisho wa wale kabeli ya kunga kama hede niengine temboso Ebere adosiako, sihane ya wadakarara Uweka kiungi, nasekwa ya sana Ayo yonga yoyo, ayolewa magega nyaka Kama hedere, niengine temboso Ebere adosiako, sihane ya wadakarara Uweka kiungi, nasekwa ya sana Ngayo, ayolewa magaganyata Wega maduro, kama tuangiredi na mbemwe Ya matarekena, kama hubanariri waku Udheni ukamuoya, ukamuruta roko goine Kora yako, nakalala mwadhani Naona mona, ayane ukaniro Ebere adosiako, sihane ya wadakarara Uweka kiungo, nasekwa ya sana Ayo yonga yoyo, ayolewa magega nyaka Ukaga hebere, niengine temboso Ebere adosiako, sihane ya wadakarara Uweka kiungo, nasekwa ya sana Asante sana John Njuguna Gisheha Gayage Kakiodo Ona igitwe kira kiodo roshine roro rwega Ndukanareke Ngai uima mwathani hari maundu maria mothe ukarekereria ndukanareke thu citu itukenerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ukanareke tu baba witu acio matwendagira uru matukenerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Very good morning there ikomeka hitukia dakika 55 good morning Reverend Wakare wanyu to watching from Isli Bogwa kana wa muga getheria duothe transformer kisima kifathi Nyahururu na duothe aitura ria winners Kishima asante sana Acio ni aria the marahukite na makabi kudumira dumiriri guhe Ngai wa mwaro murathima aromwika maundu mamagegania niguonete mundu gwitwo good morning jarahurira Rachel Jega githenya wa Hill T na wa Gasheri wa Almogogo gitawa wa Tarbo asante sana mugo wa Bida na asante sana urajire mitabuine gona mundu gwitwo Charles Wagas from Kigumo Muranga asante sana gona mundu gwitwo John githenya kumakura mwana wa Hill T ona kerajira mitabuine sana wa Manu wakirere thegi muno makiria toni wa TikTok ona wendora ni warahukire wega muno makiria gona mundu ugutomerimeri kuma kura mwana wa Kirinyaga asante sana gona mundu good morning wanyuto ni gitawa Almagogo asante gitawa Almagogo gona mundu gutuma ikojogu wa Kibirigwi asante sana mundu gwitwo Kariuki Musivi wa Gathabi good morning Kanyithe dancer ona we ni warahukire wega muno makiria ona mundu gwitwo tiriri mama Kene kura mwana wa Baricho asante sana Rushini rurwega ruru Ngai atunegereria ruru Ngai ona nie nawe ni wega tukoro turi muoyo tukacokereria ritwa riake ngatho muno makiria tukauga ni ngatho muno makiria ntondu wa wega wake Serafina Kinya Jue asante sana niguria kuririkania ati kwina besha muthenya wa umuthi ndinoka moko matheri ndoka na besha changamkia Krisi rushini ruru rwega tuchangamkie Krisi ni tondu wa we uraiga Christmas ni yakinya ndiuwe ni ati fati gukorwo ngikawa karura ni ndageretie save noiti na kinyanira mwana witu Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ndagaturekereria oro uguo apana no way amwihoki mahana muti muhande huguru-ini cia mai maciaraga matunda in and out of season ithuĩ nĩ twĩhokete Ngai
Ngai ndakureka tuconoke. Ngai ithu ni tukwihokete, ndukareke tuconoke Christmas ino. Ngai ithu ni tukwihokete, ndukareke tuhoya hoe. Ngai ithu ni tukwihokete, ndukareke tucambe. Apana Mungu, ithu ni tukwendete tu oguo. Ni ruatha ciaku nyingi twike wega. Rucini rwega we uraigua no renda Ngai agwike wega. Ni gwenda tungunegereria ciringi 10,000, 10,000 Kenyan shillings. Shiringi 10,000 wona wachangamkia Krisi. Ni mabura ma Christmas weni we goko kwa Inoro FM mabiririe tene na mwabiririe muru no wa itimu. Sawa sawa. Kuingira thini wa kitatono giki urabatara gwika atia ni kuya thimu yaku uhure star 236 star 2 hash. Kuingira thini wa kitatono giki urabatara uhure star 236 star 2 hash. Ucokie ciuria wigire draw-ini wihotanire mbeca bari uri na cokie ciuria maita maingi noguo uregwatira miaka mingi ya kwihotanira angikorwo ni ugerete ria mbere geria ringi amu mahinda maya maburaini maya ma Christmas turagutamberia mwago miena yothe. Nino nyende tu kwaga kuga ciugo ici no njuge na wiki ou ati ciringi 10,000 maitu ikoro kigira thini wa thimu yaku. Ndikunda we uke hauge ati muire tu ucio ni okaga na rimwe gatuhunjiria na rimwe gatuhoera no ni ndari hebia umuthi ni ngwenda nguhebia. Umuthi ngwenda ngunegererie ciringi 10,000 oya thimu yaku uhure star 236 star 2 hash. No shureda besa no shuriga umuthi ni ndirireirie kuona ciringi icio 10,000. Hura star 236 star 2 hash. No shuriga ni ndirakwite ngoro wa karura. Ini ndo uria ngigeririe ngageria na gutiro ndo urathi na mbere. Ni ngodogerie ringi na ritariri ugerie wihuritwo ni witikio star 236 star 2 hash. Mundu tare waheo mbeca ucio ni wendenda gukorwo ngimutuga tugichangamkia Chris na newega guririkania ati tuhitukitwe ni BCLB na gikorwo kinyiti miaka 18 na mwana witu tika gutiro githaka hapana. Hapa rotaka tumefikisha miaka 18 kwenda juu na umenye ciuthi ni kuagira andu meciria. Mundu utari wona ona ciringi imwe agikorwo fiu nduri wona ona ciringi imwe hura star 236 star 2 hash. Kanya gaka ndanengera mundu wothe utari wona ona ciringi imwe. Whether ni show ya hagaria, whether ni show ya kurikiria, whether ni show iriku yothe iguku kwa Inoro FM. Newe nduri wagia kanya gagwe kwigwatira ona ciringi imwe changamkia Krisi iri haha ni undu waku urahura star 236 star 2 hash na ni ukuona tu mundu na ndariona kindu na ndeguka ndeigatiriri nigetha njikirie wangikorwo we nduri wakorwo wi umwe wa andu aria manehotanira ona ciringi imwe guku kwa Inoro ni wigua mbia ni heanagwo ni wiguaga ndoka ngaheana mbia Jeff oka mena Nyox makaheana mbia wakaridi mena mundu gwituka mondo moka makaheana mbia mundu gwitu Joy wa Macharia moka makaheana mbia na Jomo karibu mukuri na Njuguna moka makaheana mbia na we nduri waheyo. Hura star 236 star 2 hash tukiambiriria muthenya wa umuthi ari tariki 2 Dithemba ni ukaririkana. Hura star 236 2 star hash sawa nabona weka uguo we macio magi udigire
wona weka uguo macio mangi undigire to ni njui uria njui ni njui Ngai witu ni agukuonekanira urahura star 236 star 2 hash gicokereria ni mundu ri wothe tari waheo mwena ucio Jehova ni urinya ni wotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo mahingagĩria mabataro mao Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ wotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo mahingagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we nĩwe Ngai we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria newe Ngai wakwa gũtirĩ na ũngĩ tawe ĩrĩa mũndũ ĩngĩgũkenia Ngai nĩ Ngai nĩo mũiguithanagia nginya na thũ ciake Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki mĩthiĩre ya mũndũ ĩngĩgũkenia Ngai we wa mwanya we ũmũiguithanagia nginya na thũ ciake nĩ tondũ Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we wa mwana rĩngĩ nĩguonete nĩnyonete wega waku nĩũgarũraga we nĩũgarũraga maithori ma mũndũ marĩ maruo akarĩra gĩkeno mũndũ mũnyarare nĩũmũteithagia wateithirie anakĩgĩa mwana we mũcenjia wa imera nĩũgarũraga maithori ma mũndũ we mũcenjia wa imera marĩ maruo akarĩra gĩkeno mũndũ mũnyarare nĩũmũteithagia wateithirie anakĩgĩa mwana we makĩria Ngai we
Asante sana we makiria ori gitariria ni no jugire ni wega Ngai ni no jugire orotoro gocagwo ni no jugire orotoro kumagio thini wa ritwa ria Jesu Kristo ciendete wega thaa 10:47 karibu sana muthikiri wa Ino FM tuthina bena gutheruka rucine ruru rwega ni ngeteka wakarura mwari wanyu tonde muhonoku Kristo wa Ngai ni amenyereire akajeka wega na ni ndi na kirigiro gya gugathi muci wa matuini ye ni ri na kirigiro Niko mutho ba mandiko muko gagatigathi aga Jerusalemu jeru nigoka agatithe tugathi uria kuri ni ati gaikara Jerusalemu yo jeru ena negothie wetha ni egoka ni ndi na kirigiro ati maundu macio ni makahanika. Asante sana muthikiri wakwa 22989 ndio namba yako ya SMS 22989 ndio namba yako ya SMS. Rarigatho bro makiria niwe unyandikire kari kimucefi wa gathabi kirenya gukajira my sister wa karode mitambo ine wega ta wega rahura perina muthoni Dr. Paul Kivijo na wakangara OGW Michael Jogu wa Kifregwe. Asante sana Rose ni dakuona wakaruga itheka Nikiori wa Ruben ari mushoru emoro. Asante sana hai wakarura. Oh, that prayer session was for me. God bless. Amen. Unakoroto. In fact, ni unakorodaga uduge gwika. Nyone message tena one jigwa jiganeire. Na ngaigwa ni ndireka kuringana wedi wa Ngai. Teke muno makiria na ritwa ria Ngai ritugire muno nowe gumoro gwatogoshi. Hai wakarura Geitheria wa Jine kuma Kafuraini na Rumoro na staff wote wa Huduma Center Kirinyaga ni mushoku kuma kure mwana wa Kirinyaga. Asante rahura mzending and ngui na wakangareta kwa Kanyithe Dancer muridhishama kuma digital wakia kia wa muitara. Haya salimia waru sawa. Asante sana, God bless you so much na rothe mathite na mbere na gutwandikira herubo rihaha rukenagia ngoro yakwa muno makiria na rwimbo ruru ndaruthikiriria njiguaga Ngai muingi muno makiria na wamwira nguthakire rwimbo ruru ni ngwenda nguririkanie ati ni ndireta mundu wothe tari wa mukira besha kuma kwa Inoro ainye *236 *2 hash *236 *2 hash. Sawa deto yokoro ideto jega muno makiria rwimbo ruru ni rathimaga ngoro yakwa. Etagwo Nancy Chege. Yare mwagereru diatekereta nowe uketigwerada ukedwa mwana wa nyumba yaku ukehubariri mweru niguo ng'anage na nyumborage maria we ujikiire tondu wi baba wi watha nyingi na ndututiganagĩria korwo Mũrungu no ũnyenderie marĩa ũheaga tũhũ ingĩtũũraga ingĩakuire tene ona ngariganĩra thĩ niĩ ndingĩonire mbeca cia kũgũra indo ingĩ ta muoyo ingĩgũragwo nĩ arĩa me ngumo na arĩa mena ũtonga mũingĩ. Wĩna gĩtũmi kĩa maũndũ mothe marĩa ithuĩ matũkoraga marĩ maritũ na marĩ mahũthũ na twĩra wega nĩũmoĩ ndũkananduĩre na marakara wũi baba ringwo nĩ tha ndĩ mwana waku na ndirĩ hinya we nowe ũngĩhotanĩra korwo Mũrungu no ũnyenderie marĩa ũheaga tũhũ ingĩtũũraga
kũgũra indo ingĩta muoyo ingĩgũragwo nĩ arĩa me ngumo na arĩa mena ũtonga mũingĩ. Asante sana Nancy Shege Koromurugu tudageria indo irio tuhea tuhu tutingituraga tondu tutingihota kushigura. Back to back. It's on a Tuesday. Yo kwari ko ino FM tikithero karushine. Etere yako ni wakati waje tu. Nehibetwa uidhaine Maorea wigoromono Ikaraga kigunyeine Kia mwene hinya Nehibetwa uidhaine Maorea wigoromono Ikaraga kigunyeine Kia mwene hinya Waliora
Asante sana tugicokereria kuma kurugitha netuka tuigwe kiugo kia muthenya wa umuthi kiria Ngai witu atuharireirie na harireirie maroho maitu. Asante kuri ndumiri nyingire murakora mukindumira kiwa mwaro murathima aromwika maundu ma magegania. Twambe turugitha municiarikia kuhitukia ndagika 1 thaa 11. Noro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai mode nemotare Inoro FM Kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. Jesu neowe matena maitu Yaretu togoragia Wotire na muratata Jesu Wotire ona omwe Kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na uge uria wa makuma iguru nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kano tuikania weroni Haria hothe wathie No ginya uigwe mugambo wa Inoro FM Muikari wa Nanyuki Na icigerera ciayo Uratunyita kugerera 97.8 FM Shesheni hakuhe nawe Kuamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 812 star 790 hash. Kuamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 812 star 790 hash. Makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata ikeikara thĩ niĩ huroke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya
na thutha thono ĩndengerete kũigwata igĩikara thĩinĩ ũroke no nĩgetho nĩkũnyita no harĩa ndĩrona Jesu no anjetereire ĩkĩerũhe aeberia ene na moko na njĩra Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na anjĩra we mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire na aje ewe moto aya shobere rona Jesu no aje tere quiero namoko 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 Asante sana pale kilele na muona Yesu Ribrodha kamuno makiria Ribroe kamuno makiria Rutako kashobere Rwa Dr. Sarah Kane. Asante sana na gukorwo githuma kiugo oke muthenya wa muthenya gorogia mukirathimo yaku no guthoma tu gukorwo githoma tondu riri ihoya ria andu aingi aria marathikire muthenya wa umuthi ne njui ni ugwitikania na ni otoria muhunji otoria mundu gwitwo Habakuk munabii Habakuk ahoire thini wa Habakuk 3 muhari wa 2 mandiko maraiga ugiambia muhari wa mbere rauga atiriri riri ni ihoya ria munabii Habakuk mwathani ni njiguite maundu maria wikite magatumwa njihuru ni guoya maundu macio wekire tene mekirwo gwata mahinda maya maundu macio wekaga tene ona riu marumukie ona ungikorwo uri murakaru ririkana tha ciaku mwathani maundu maria wekaga tene ona riu marumukie irathimo iria Jehova Ngai twaiguaga kuonania kuria Ngai twaiguaga itumu muciare hago kuriwe
igathie kionaga Mesia kio kĩngĩkira igatiriri ati Mwathani nĩ njiguĩte maũndũ maria wekĩte mega. Mwathani nĩ njiguĩte maũndũ maria wekĩte magĩtũma njiũrwo nĩ guoya. Maũndũ macio wekire tene meke orogwata mahinda maya. Nĩ tũratũra mahinda maritũ mũno makĩria. Ona mahinda ahunjia mararĩmwo nĩ gũprove Ngai arĩho. Tondũ generation ino itũ ĩrenda monio na maigue na mahutie. Ũndũ ũmwe Ngai angĩka tu no kwetĩkĩra tu atĩ o ũrĩa ciama cia tene na morirũ ciahanĩkaga orogwata matukũ maya Ngai etĩkĩre cihanĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũrĩa tũiguaga Ibrahimu marathimirwo na makĩrathimĩrwo ciana ciao nginya rũciaro rwa kana. Ngai maũndũ macio wekĩte ona rĩu meke marurumũre Mwathani mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu. 072200 720 niyo namba yakwa ya thimũ. Tũbetoranĩrie rũcinĩ rũrũ rwega ũnjĩre nĩ warahũkĩte wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Good morning Inoro. Wakarura ũyũ haha ũcitũ wa kĩrogo-inĩ ta tũnyerĩ. Ũragũ wa sister ndio kuona thayũ mwana witũ. Tũtiakĩra gũkareka wega. Wega twakenera Ngai mũthĩ 2nd December. 2nd of December twatigia thikũ nini mũno makĩria. Mweri wa mũico wa mwaka ũyũ. Nĩguo. Ngai agũtũiga na tũthiĩ na mbere na gũtũhe na tũhe hinya. Amen. Reke ngora ona HSC OGW ndagĩtarĩ Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ararĩ hala mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũthuri twendete mũno nĩ njũĩ kiugo nĩ atũtũmĩire. Ndũrĩkĩ tũthomera harĩa kĩhanda thinacara. Nĩ ũhoro wa ma. Pastor Seki Michael Njogu arĩ harĩa Kĩmĩrĩguĩ. Maina wa magũrũ arahũkĩte wega ta wega arĩ harĩa Mwiki Kasarani. Ole nginya mũndũ gwĩtwo Mũhosana arĩ harĩa Kutuci na mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ harĩa Cikuta na mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Kĩbicorĩ. Magĩũkĩra na tũgĩthiĩ harĩa ha *236*2# cecagamucia kirisi tũtonge gũtonga thimũ mũno nĩ wa Kĩgogo-inĩ wa Nyũtũ. Asante sana wa Kĩgogo-inĩ. Ngai akũrathime. 072200 720 niyo namba yakwa ya SMS. Mwena ũcio wona wahũra thimũ nĩ gũkorwo ngĩoya thimũ yaku wega ta wega. Njoroge mtetezi wa Kĩama Tũgũ show ina bamba sana. Good morning Inoro. Good morning Wakarura. Nĩndakena nĩ gũtũone Ngai gũtwarahũra na thayũ wake na hinya wake. Mamu mwana witũ. Na Ngai akũrathime na gwĩka wega nĩ gũtũrĩithagia na kiugo rũcinĩ tũgatinda na thayũ. Asante. Nathi na mbere na gũkuongetha hinya ũcio. Asante. Ũkane na Ndirango wa Famco kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Yarahũre Pato ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Maina wa magũrũ ekũrĩa mwena wa Mwĩki. Mũndũ gwĩtwo Mwarimu Njago nĩ na wa Kamano wa Kĩrere na Mũgo wa Binda nĩ na mũndũ gwĩtwo Leuru wa Engineer rĩ. Batikare gũcenjia mũtambo ũcio. Ũngĩona kahinda Wakarura witũ ũtanaimĩra rĩ. Rwĩmbo rũrũ rwa Njerũ Thĩ gatũtikaima gwaku ĩ. Nĩguo tũtikaima. Twake tũtũre mwena wa Ngai tũgũkiuma kwa Ngai tũthiĩ kwa Wakarura witũ na nĩ atũrutĩte January gatũkinyia December na tũgakorwo na thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩguo. Asante sana na ũgĩe na mahinda mega my sister. Asante sana. Rĩu tũngiuma kwa Ngai tũthikũ. Waku tũtikaima. Tũtikauma Njerũ Thĩ. Ithuĩ tũtikaima gwaku. Ithuĩ tũtikaima gwaku. Ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Nĩma atĩ Ngai ndũkae kuona. Hihi watũrathima ũtũramĩrie mĩhaka ta gũgũkorwo ndũ tũgũtige. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaihũraga tũnyitanĩte moko ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga
tũtirauma gwaku ithuĩ tũtĩkauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka tagũgwo kondũ tũgũtige nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtĩkauma gwaku ithuĩ tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka tagũgwo kondũ tũgũtige ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga atĩrĩrĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtĩkauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka tagũgwo kondũ tũgũtige tũtirauma gwaku ithuĩ tũtĩkauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka tagũgwo kondũ tũgũtige tũtirauma gwaku baba tũtirauma nĩtwehĩta ũmũthĩ nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikaima gwaku Ngai tũtiraima gwaku tũgũtũra gwaku tene na tene etagwo mũndũ ũgũtũ Njerũthĩga rĩgũtukinyire wega ciendete wega thaa 11 na dakika 20 tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra thimũ yaku we mũthikĩrĩria wa Inooro harĩa hothe ũkĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe rwĩmbo rũu ndakorwo ndetio arĩ request good morning nĩ akorwo athiĩ 0722000720 good morning Inooro hello morning kwero rũciinĩ wa kanitha witũ nĩ kwega mũno mwana witũ athiĩ na wĩrutĩte wa mũmbi kuma Hispania wa mũmbi kuma kũrĩa mwena wa Hispania kwenda gũtũrahũrĩre Ndirango wa farm call ndamũigua Paneri aha na wa Macedho wa Gĩthabai aha Daudi wa Injinia aha na wa Kamanũ na ũngĩona ihinda rĩ ũthakĩre karwĩmbo karĩa ka Mathani kethagwo mathaa ma kĩroko nĩkĩmeka mwana witũ mathaa ma kĩroko mathaa mau me bata mũno nĩngũgũthakĩra rwĩmbo rwa Mother and Son mathaa ma kĩroko na Ngai akũrathime mũno asante sana thank you so much 0722000720 niyo namba yakwa ya thimũ na mũndũ gwĩtwo Patron Mũrĩithi wa Kang'ara ageithĩke mũno makĩria na mashabiki othe nĩ wamuna kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga good morning Inooro hello Akarush hello wanaenda tusiwe amen wakile kule moro
Wakora MCM mtarajiwa Benigedi wako tuli moro. MCM mtarajiwa. Wako tuli wadi moro. Okay. Ile kege hivi mudogo itoa kamano wa Kirere kule ya Muranga. Pastor Samuel tutu wa restoration isa dirana Pastor Francis Idiagwa amidoa sana hali ya kiragi na gukakemu wake mori kule mukorobo dina jeje menge asa geo na magena mudanya magena MCM tarajiwa Benigedi tuli moro na moya wa mirimo mitatu wageze kionake. Asante sana. Kegona ni omothe gwete Muhesh Benigedi. Kuti kidu kigata gusapota gicione kiciene. MCM tarajiwa Muhesh. Riku momothe wewe tagwa Muhesh Benigedi. Adokora mwana waturi. Mwitagai Muhesh ni kwandika kionekina na banene. Good morning Inoro. Karula. Oyo haha. Ira okwaria onda ndima kwande ena gathina. Hakiri nganja no wamona mona keburu. Tukirigine mamitu. Tutirigine njira njigwe. Ore tore kazi ore yugajira ndimarabura bakwa abanyambira patron mulio kangara. Yamba inge tako kama advocate yakona ngari sitago nijo. Mudurie beta Yelman akoro mona huko mona keburu. Mudurie bena ketago Turki akoro businessman keburu. Samoja akoro hito ni kifo ni baba keburu ri. Woka mukawa ini ga kuhurira nguko nyuma wada todie na wewe benje wada todie na wewe heu. Ukagora hau hito ni kifo keburu. Asante. Ikandero ne jabwa kagira na jaba makutano oda dabagizia no wamona. Asante wamona. God bless you. Wamona thegi muna makiria 0722 niyo namba yako ya thimu nigetha kurogirikiria ku ya thimu na ririkana ni turakunegereria besha ona weno ukoro ukinegererio besha ona waigira kihita tena gia changamkia Krisi na changamkia Krisi mabrama Christmas mabiririe tene temakaye mundu rathikiririe tu na nirabatara shiringi 10,000 urahinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ukakorokia mukira besha. Good morning Inoro. Hello Wakarura. Oyo haha. Mwana witu jirajigwe. Lekia tuwalia na anye na kuona kule kwa Inoro TV jetako mzee modi jogoi. Ay. Good morning. Leta leo nataka kuona na Inoro TV. Leo kajara wewe mdogo to Professor Paul mmoja wake bicho. Ndio kwa mwiwa na Muhesh Benigedi ndio mwiwa. Na robo ndio kwa wetetia dei. Ati kwa dai Tutikaima. Wana litoto wokima okotodie kwa kamano damenyo kuona wana mugwadi ndani. Alafu maratu rate gutire ka ngai. Muone gotorani manale waba uswale. Ndo toke mwadi nyawo ko karoza kegana. Netole nake mulenya wake praise and worship. Sadi. Ravimo. Thank you so much. Kwa kete tikaima. Reboro wa mudu gwito dugushege oyo wero. Talilali kai ulimwenga idhimelundo kililio tulagia mundu na maithori kunyalilekana guthako onaga gaita gotigile imumunya gose kuikelago mundu uyu nonga alumilo wenda unjela la mamenye itago ngai mwioneri uyu welu nandilitrikia nyondo wawena wakengai uona makumbishi angola iyoge na iguru lemo mututani githetilengai nawonago inyaru wa mundu iwinde ndeteweganie njire nikumenya atiwe wingai atumete ndogo na andu nileita kumenya tewega hindi yonda tuile mamiloni nigetha nyone kindu ningiria
wendo waku kendo takwe kejigalolu ine waku amenyana na kijilate ikobela kule yo ile fodhi oyo welu ndo nilitwikia nendo wawe na wakengai uona mako meshiangora iyagenda igoro demo mututu aligitheti wengai ewona goinyaru wa mondo iruidi adete weganie njira nikumenya tiwe wingai kunyalilo niliwe lwako eyo mwana kola wali nake akingi tondo indale luone ikinyu ahe mwana nekendaga kinyaluwa lokaliganira maluwa malia tugelagira naletoma maliganira oyu welu ndoneletwekia ndodo wawena wakengai uona mako meshiangora iyagenda igoro lyamo mututu aligitheti wengai ewona goinyaru wa mundo iyoini adite weganie njira nikumenya tiwe wingai walana mageria ciangora ithagalungu ini lwaku ona mathina maria nyonaga ngai niwe muigana wamo ikawa mwena uyu wakwa kaurana na njekiuru ugocage Mulungu mwega ndiciranĩro-inĩ ciaku uyu wĩru ndũnĩrĩtwĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona mako meciangora iyagĩrĩra igũrũ rĩamo mũtũtwarĩgithĩti we Ngai we wonaga inyaru wa mũndũ rĩũĩ nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai Kena na thayo mĩoko arĩa mamwĩtĩkĩtie ĩngĩ nĩ kũnyonia mahoya nĩguo twaranagĩrie nawe njĩtĩkĩtie noko na wega niĩ ndĩ o muoyo-inĩ ũyũ nĩũndũ wa Roho Mũtheru mĩoko wakwa ũkomerereka ũyũ wĩru ndũngĩrĩtwĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona mako meciangora iyagĩrĩra igũrũ rĩamo mũtũtwarĩgithĩti we Ngai we wonaga inyaru wa mũndũ rĩũĩ nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai ũyũ wĩru ndũngĩrĩtwĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona mako meciangora iyagĩrĩra igũrũ rĩamo mũtũtwarĩgithĩti we Ngai we wonaga inyaru wa mũndũ rĩũĩ nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩ we wĩ asante sana niwe ndihandite wega nikumenya ati we wi Ngai uyu weru ni ndiro nditwikia gutira makania kana wina nyamu ndiyani gutira makania kana wina migwa gutira makania kana wina cong'e uyu weru ni no nditwikia na ni ndihandaga ki nikumenya uria unyitite guoko uyu ndoragwo ni hinya na ni ndihandite ki nikumenya ni ndihokete hinya utoragwo ni hinya ni ndihandite ki nikumenya mwambiririe wa wira uyu mwega no akaurikireria thiini wa
gitwa aria mesia yacu rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwega ro mundu gutwa thuo shege rugutukinyire wega ciendete wega thaa 11:30 uguo ni kuga twina ndagika 30 peke yake nigetha tukote kindikiriria tabarira ya guthereruka rucini ruru rwega ari muthenya wa Tuesday, muthenya wa Fresh Tuesday 2nd of December 2025. Na muthereke mwa tobe tuikie maitho maitu na thutha mwana witu twicurani uhoro wigi mwaka uyu. It has been a tough year. No gatagate gukora ati mwaka muritu muno makiria twire tumigiri cia kucokeria Ngai tu ngatho gatagate gukora ati mwaka uyu ni ukoretwo wi muritu muno makiria amo itu twina itumi cia kwira Ngai ni thengio thiini wa mwaka uyu urari muritu ni kwira andu marahikire thiini wa mwaka uyu urari muritu ni kwira andu marambiririe biashara thiini wa mwaka uyu urari muritu ni kwira andu maraingiririe bunge for the very first time ithurano icio ni iracirekirwo koguo thiini wa mwaka uyu ucio uraiga urari muritu na ndurari mwega no kuri maronire wega wa Ngai twina itumi nyingi cia kwira Ngai witu ni thengio na Ngai witu ndoe gwika uru ne kuga atia no nawe muthikiriria wakwa tama kadungia kaundu ngira Ngai ni wega ni undu wako tama ka fiu ona gukorwo we muoyo mwaka-ini uyu mweri-ini uyu ai ni kiama na kugoro cino ruru rwega Ngai witu ruru tugakwira turenda kindu giki ni twikikira tugakwira turenda kindu giki tukariganirwo ni mawega maria twikire rucino ruru rwega tukakuga ni wega tonyera hingo-ine ciake na ngatho ririkanagia ngoro citu kuga ni wega ithuĩ nĩ tuga ni wega Ngai ni gutwenda ni wega Ngai ni gutumenyerera ni wega Ngai ni gututua thamaki waku menyeria kanua gaku kwiraga Ngai ni wega nijokagiria Ngai ngatho muno makiria tondu maita maingi ndanarugama haha na ndanaikara giti giki ni nguririkanagia gucokeria Ngai ngatho ni tondu ungienda ni kwenda ndu makao maweka mutugo gaka ngatho ni itumaga mundu ona ngoro yake yorore ndikana wana sema na mundu akwira mama wakarura wa ndeithirie ma ui ukimenya ule wajikira family yako ma wa ndeithirie mundu ucio no kigwa no muteithie ringi ono tere no hoti no sema ni na mundu wana teithia ugateithia mundu akwirage ai we ona nduri wa ndeithia ona we ona mwana witu nduri wa nawe njira imwe ya gutonyera hingo-ini cia Ngai mandiko maraiga thiini wa thaburi tonye hingo ciake na ngatho hingo cia Ngai ni itonyagwo na hingo cia Ngai itonyagwo hĩndĩ twenda kuhoya tutanamba guthi kuga Ngai ni ngwenda tutanamba guthi kuga ni ngwenda hingo cia Ngai tukihoya itonyagwo na ngatho thiini wa thaburi igana rimwe ko ndirahitia I think it's around Psalms 100 verse 4 if I'm not wrong tonyerai hingo cia hekaru yake muri na ngatho thiĩ nja-inĩ yacio mukigocaga mucokerie ngatho na mumugoce kihingo kia Ngai gitonyagwo na ngatho ni ngatho Ngai ndi murwaru no nini njui ni ukuhonia ihingo cia Ngai tonyagwo ihingo cia Ngai titonyagwo na go complain ni kindu muga ni tuhoete muno wakiru na tutionete Ngai tondu mutonyaga ihingo-ine cia Ngai tutonyaga ihingo-ine cia Ngai tukuwete maundu maria tatwikire rucini rwa muthenya wa umuthi tonya ihingo-ine cia Ngai na ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi mwire ni thengio Ngai ni ndaingirire matane tingiheo twana ono kodie na gya gutuhe ni kwi maingagira na makaima matetwo na tuu ona no kuri na maingirire na makaga kuma nyoni ni ndaingirire ngiuma na kana itoekire gukahe ndatonya nja-ine ciaku na ngatho ati ni ndakugoca muno Ngai tondu na maguru ne ngothi gwetha wira ona okorwo ndiri na wira ucio Ngai hari kindu uhete tonyera ihingo-ine ciake na ngatho rita ithe witu rirogocwo no ndiraririe muthenya wa umuthi mandiko makaiga atiriri
thiini wa maundu maria mangi mothe ri gatagate ka maundu maria mangi mothe ri ugacokeria Ngai ngatho. Athesalonike wa mbere 5:18 korwo ndirahitia. Athesalonike wa mbere Athesalonike wa mbere ni 5:18 korwo ndirahitia. Mandiko miga atiriri tukiambia muhari wa 17 ati hoyai mutegutigithiria na mucokagie ngatho maundu-ini mothe rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. That in every circumstance, in everything, hari maundu maria, hari maundu mothe ugacokeria Ngai witũ ngatho. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Ti ũguo nĩguo we ekwenda. Mandĩko mariga ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ ithuĩ atĩ maũndũ-inĩ mothe ũmũthĩ Ngai ndinendia no nĩngũgũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa matukũ marĩa ndanendia. Kwĩ ũhoro ũrathi nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩ ũhoro wa ma. Igongona rĩa Ngaruiya Junior nĩ kwĩna andũ marathũkirwo nĩ tũirio o ũguo nake makĩrĩ thibitarĩ-inĩ. Akoisan maratwarirwo ira thibitarĩ-inĩ, mwana wa Ngaruiya thibitarĩ. And wait, ndeyũria atĩrĩrĩ, na nĩguo ndĩraũragia Bishop mũthenya wa ira. He irathimo twa-underestimate-aga, he irathimo tũtonaga tarĩ irathimo. Rĩrĩa wagĩa na igongona, rĩrĩa wagĩa na rũracio, rĩrĩa wagĩa na birthday, rĩrĩa wagĩa na ithemba, name them, magongona marĩa mũkoragwo namo, rĩrĩa mwagĩa na ũhiki na mwarugĩra andũ na mainũka mategũturwo nĩ kĩndũ kana nĩ handũ, mwana witũ cokagĩria Ngai ngatho. Na nĩkĩo mandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩ na ariũ Ithe witũ. Mwana witũ we ũrathikĩrĩria nĩtũcokerie Ngai ngatho. Tigagai gwĩtanga nĩ maũndũ ona marĩkũ. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte ũguo. Ndĩragũkuonia ũrĩa ngatho ciĩkaga. Nĩ twathoma Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 17 na 18 atĩ hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Weri nĩ ũcokagia ngatho. Mandĩko makaiga atĩrĩrĩ, he mandĩko mangĩ thĩinĩ wa Filipinya, thĩinĩ wa Filipinya kamuhari ka 4 tukĩambia 4:4 ĩrauga ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe. Ĩtia Filipi nĩ ya Filipinya muhari wa 4 if I'm not wrong. Ndore yugaga atĩrĩrĩ atĩ ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe. Na ngugo rĩngĩ atĩ mũikare mũkenete. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe, Mwathani ayakwĩgoka. Koguo rĩ nĩ ngwendaga. Koguo rĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ na ũrĩkũ. No mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe oro hamwe na kũmũcokagĩria ngatho. Koguo rĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ na ũrĩkũ. No mahoya-inĩ manyu hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe hamwe na kũmũcokeria ngatho. Ti hingo ĩrĩa atwĩka wega, nĩ hingo ciothe. Hingo ciothe rĩrĩa twabutwo wĩra tũgathiĩ tũkera Ngai nĩ ũndũ wa matukũ marĩa ũratũhete wĩra, nĩ twacokia ngatho. Hingo ciothe, hingo ciothe arĩaga ngatho. The password. Nĩ kũrĩ hingo cihingũragwo na password. Ona no kũrĩ na mĩrango hingũragwo na password. Thikũ ici maũndũ nĩ digital. Ona nĩ kũrĩ mĩrango ĩngĩthiaga ĩkahihinywo bell ĩgetana mũndũ agokaga kũhingũrĩra. Ona nĩ kũrĩ na ĩngĩ tũgũthagũthaga mũndũ agoka kahingũra kĩhingo. The password ĩ igũrũ nĩ gũcokia ngatho. Rĩrĩa wacokia ngatho nĩ kũringaringa waringaringa na nĩ ũgũka kũhingũrĩrwo. Rĩrĩa wacokia ngatho wahinya password ya gũcokerio mahoya hingo ciothe. And the Bible is insisting. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Amina kanitha wa rũcinĩ. Nĩ twarahoke Pastor Elijah tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jathima nĩ tũkire twĩre Ngai nĩ ngatho.
nĩ twĩre Ngai nĩ ngatho. Paina Muthoni nĩ twĩre Ngai nĩ ngatho. Kariuki Mucubi wa Gathambi nĩ twĩre Ngai nĩ ngatho. Yes. Wango wa Pasenga tuambie Mungu ni asante. Reverend Njoroge Gwandaru wa People House of Worship twĩre Ngai nĩ ngatho. Na wathi kanitha-inĩ ũmaririkanie no mere password ya igũrũ nĩ ngatho. Maina wa Magũrũ ngatho nĩcio igũtũhingũrĩra igũrũ. Charity Muthoni ngatho nĩcio igũtũma mahoya maitũ macokio. Tigũtarĩra Ngai maũndũ marĩa wanamwĩkĩra. Ti Ngai ririkana ndarutire tonyera ihingo ciake. Na mũcitonye mwĩna ngatho. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma njiguithĩke ũhoro wa ngatho. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrokire haha tũraria ũhoro wa ngatho. Ũguo nĩguo roho wa Mwathani ekwenda. Ũguo nĩguo Ngai witũ ekwenda. Ona we ũrenda mbeca kuma gũkũ gwa Changamkia Krisi tũgũciona na ngatho. Tũkwamba kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ na nĩ ũhete thimũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhete moko. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte ngoro na radio. Ndĩrakorwo ngĩigua rũcinĩ atĩ harĩ handũ ingĩhotana ũcoke rĩu wĩke. Ta ĩko ngũkwĩra ũcoke wĩke wĩna ngatho macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Wĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na nĩ kĩhũthũ mũno makĩria ũrahihinya star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Tagiria wĩke ũũ na wĩke ũũ wĩna ngatho. Wĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na tũgũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ ũtũhete kanya ga kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũtũhete mbeca, nĩ ũtũhete kĩndũ gĩtagwo thimũ, nĩ ũtũhete kĩndũ gĩtagwo radio, nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, moko maitũ nĩ mararuta wĩra, nĩ twagũcokeria ngatho Ngai. Rĩu ũcoke wĩingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano na kũhihinya star 236 star 2 hash. No ririkane nĩtũhĩcũkĩtio nĩ BCLB okorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 ndũgathake na ciuthi nĩ ikuagĩra andũ meciria. Nĩ twacokia ngatho Ngai. Amwĩtwo na gũkorwo haha Mwathani nĩ kĩama. Twacokia ngatho Ngai. Nĩ twacokia ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mĩrimũ wanagiria ĩtwanange. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa twana ũtũhete. Nĩ twagũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩra ũtũhete. Nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũyũ twendete. Oro ũguo tũhũ angĩona matitũĩ Ngai. No nĩ matwendire na makĩiyũkia inoro. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. We tũrokeirie mĩhũmũ yaku nĩ twagũcokeria ngatho. We tũrehire na ngari ithondeketwo na moko ma andũ nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kũrĩa Ngai wanatwĩkĩra maũndũ maingĩ na tũkĩriganĩrwo. Nĩ kũrĩ Ngai maũndũ wanatwĩkĩra nĩ tũgĩtua nĩ ma kawaida. Nĩ kũrĩ Ngai maũndũ wanatwĩkĩra nĩ tũgĩgũthaitha mũno twĩkĩre no gĩtwĩkĩra nĩ tũtigana gũka kuga nĩ wega. Na nĩ twakwĩrĩire ũngĩgatwĩkĩra maũndũ macio nĩ tũiga nĩ wega. Rĩu twarũgama haha rũcinĩ rũrũ rwega tũkiuga nĩ wega. Nĩ wega Ngai. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Twathura mwena waku atĩ onakorwo gũtirĩ kwĩrĩrwo muoyo. Onakorwo ũhoro wakwa warĩ kambĩrĩra-inĩ gũkorwo tũro wakwa wathirĩra hau ingĩcagũra tu gũtungatĩra tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ twacokia ngatho. Nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rũrũ wega. Nĩ twacokia ngatho Ngai witũ. Twacokia ngatho Ngai wa Mana morido mahoya hoyaga wanete okehingia ni mwethutha waringi idacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrire ni wega gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrire. Go show.
njokite na maithori ni maria ndonete riria ndakuragia Ngai guconoka nginya ri ithe ni waiguire riria ndakuragia gutuika ngombo nginya ri ithe no waiguire andu aitu narata matingĩahotire gũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra nĩndacokia ngatho gũcokera mbere yaku baba marĩa ũtĩkĩire nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wekĩte ndakwĩrĩire ũrĩa ndakwĩrĩire ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwariĩ yatũhaũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka haĩ ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho mbere yaku baba nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire ũrĩa ndakwĩrĩire ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũĩ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩ ndoiga nĩwe amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndauga nĩ ngatho gũcokia asante sana nĩ ngatho gũcokia Ngai nĩ ndaiga nĩ wega gũtirĩ Ngai tawe na gũtikagĩa mithe mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Mwalimu Jago na the entire team tũgacokia ngatho na nĩ matukũ marĩa tũhoraga back to back Gerania muno hane wengi na hamwe
Asanti sana. Thank you so much. God bless you. Mitha Mugikuyu. Jehova niwe rugai. Roria gaite. Thank you muno makire kuri andu aria othe manchania na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ari muthenya wa Tuesday na ni Tuesday ya mwanya muno makiria. Tuesday twakorwo tukigoca Ngai na twakorwo tukimwambararia muno makiria. Ari othe manyandikira kuri mwena wa 22989. Asante sana. Ari manyandikira Kawaru, asante sana. Norikane kwibia tukuheanaga na no gukorwo ngicinia na kahinda gatari kuraihu thini wa ndaika 2 iroka. Andi tuikorwo ya kugocithia Ngai muno makiria. Tugira atiriri na niciugo itangenda uriganirwo na korwo wariganirwo kiria kionge kiothe. Ni ati ni kuri hingo ihinguragwo na password. Ndio kana wana na hingo irahingurwo na password. Wethi ugekira password ko ni mwaka wa guciarwo ikahinguka. Ni kuri ingi uthia ukahinya bell. Ugoko kahingurirwo. Ni kuri na ingi tuguthaguthaga. Ugoko kahingurirwo. Ni password ya matuini mwana witu ni ngatho. John Gicuki. Master ni mwara hukete wega. Ni mwana ukathayu. John Gicuki. Tagithire ndothe ya kure mwana wa Master. Hurricane Wangai. God bless you so much. Na wenda kuona Rachel Jenga kuma kule mwana wa Iraq Baghdad, salimika sana. Na mudu witu good morning Rev. Isli watching from Isli Bogwa akana wa Muga. Agithika muno makiria mwana witu Patrick Makanike kule mwana wa Nyahururu, asante sana. Inyuothe mudu witu Jacinta Njeri. Asante urajira we mitabuine muno makiria. God bless you so much. Kiwa mwera umwe kama maundu magegania na aramuturia muoyo na muige matuko maingi na Ngai aturirikanagie gucokia ngatho matuko mari maingi. Tori mu nituriganagirwo. Ni turiganagirwo. Na rimwe shaitani ni ahanyukaga gutuonia o maundu maria Ngai atatuikiire. No ni maingi muno Ngai akoragwo atuikiire na nitugucokia ngatho. Sawa ndio kurogi kuregeria kiugo kia muthenya wa umuthi gatumirwo ni patron witu atutumire kiume giki giothe ndarianoga last week, last month, a whole year. Ngai amurathime muno makiria na kiugo kia muthenya wa umuthi haria patron ambiriria ni ngwenda waikuikuruke hanini kaundu patron enda gutwira I'm a very own patron he kaundu enda gutwira kiugo giki kiria guthoma umuthi tondu ndumira vasi imwe. Patron Dr. Murithi wa Kang'ara HCOGW nini ngwenda wikuikuruke nawe withomere hau hangi wiigue cama wa maandiko macio tutumira. Asante tikio kana kwirutaniria nitha ciaku nyingi muno makiria. Ndenda guthomera kiugo kiria twatumirwo na mbere guthomeire ngwire Jacinta Wanjiko Wangari. Jacinta Wanjiko Wangari niwe muhotani witu wa shiringi 10,000. Jacinta Wanjiko Wangari patron atumira thini wa Thavuri 33 Thavuri 33 muhari wa 13 giki nikio kiugo twatumirwo thini wa Psalms 33 verse 16 rigatiriri muthamakiri ndahotanaga ni undu woria ethigari nyingi cia bara. Onake muthigari ri ndagiaga no hotani ni undu waria ari na hinya muingi. Muthamaki ri ndahotanaga ni undu woria ari na thigari nyingi cia bara. Onake muthigari ri ndahotanaga ni undu woria hinya muingi. Tawe ikuruka muhari wa 17 18 wiigue cama wa kiugo kiu. Hau ni hoto kwa tukikira gaturumo tavarira ya Gothereruka. Good morning sir. Morning. Kwa salama? Kabisa, na wewe kwaje? Kwa salama kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Very nice. Na warekereria? Ndarekereria. Na ithu ni twarekia kuingira. Nigetha tutindikane na uhoro uyu. Nawe tukurekererie. Ukiumira thio hurahuruke. Ugicoke mawira-ini baadaye. Thank you and have a good show. You too. Bye bye.
Borine tuone Lusenganga ni kwanirira ndakwaniriire ruboro tukinyiria wega cihandite thinashara na kana cihandite wega kana ihitukitie ndagika 58 na muthenya wa umuthi ni muthenya mwega ndona mundu wetagwo Joseph Gathu ekondo wetagwo Gatito Nyiri twithayo ni twarahukite tukamathe Jogona Kafuru kuma Kariowa de mitambo-ine muno gukuno inoro hatiri udungi mugo wa Biden de mitambo-ine Luse Muini kuma wa Magana Teto Nyiri mze Jogo Ishagashiro urauga good morning geithia madamu Gatheo ya Kata na ni hega rucini rwa umuthi tugicokie ngatho ni tondu wa gukorwo warahukite rucini rwa umuthi o harä ngikorwo ri tugucokeria ngatho muthikiriria wa Inoro FM nayo ni session hakuhi nawe ni rucini rwega muthikiriria tugukorwo twi hamwe nawe ithaini riri na riu kuma haha tugucokeria ngatho na twambe tunyitanira na muhia wa maina nigetha tumenyithie maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi cihandite thinashara cia rucini njitagwo Jeff Kuria ni tugukorwo twina Nyox Wakata tugigukinyukithia ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 cia rucini thinashara ya rucini Thaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rucini rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa utugi na utana Inoro FM mohoro maitha riri ria thinashara na njira nguhi mbeu njithi ni mataritwo matiganirie migendere iri ramaigwo gwati-ini wa kugwatio murimo wa mukingo ni ndumiriri heanitwo ni anyiti itemi honge-ini ngurani kuria mwena wa Mombatha gicua-ini makiuga kaunti yo ni ya mugwanja hari uingi wa arwaru wa HIV guothe Kenya na ruhonge rwa kuhurana na uriu rwa Nakada ruroiga mbeu njithi na muno anake aria methecaga ndawa cia kurebia makihuthira cindano niyo magumeirwo muno ni thina ucio mwandiki kuria mwena wa Mombatha Francis Madi niwe uratumenyithia horo uyu
Dawa cia kulevya nĩ kimwe kĩa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mũrimũ wa mũkingo gũtherema na njĩra nene. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhũrana na dawa cia kulevya mwena wa Mombatha nĩwe Wangai wa Gacoka, akiuga gwĩtheca na cindano cia dawa cia kulevya nĩ gũcũngĩrĩirie mũrimũ ũyũ gũtherema na njĩra nene. Wakati watu wanajidunga heroin ama cocaine inasababisha kueneza ugonjwa ama the spread of HIV and AIDS. Pia wakati watu wanakataa buzi kule matawi, wanakula matawi ya buzi, pia hiyo inasababisha kuongezeka kwa HIV and AIDS. So nikiwaomba muachie buzi matawi, nyinyi mkule mchicha na managu na tuachie buzi matawi tafadhali, na wale wanakunywa pombe tuache, kwa sababu hizo vitu zote dawa za kulevya ni kuongeza, zinaongeza huu ugonjwa. Mwenendo wake Hassan Anshur kuma rũhonge rwa kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ akiuga mbeũ njĩthĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na nĩ nginya makorwo mũhari-inĩ wa mbere kwĩmenyerera kũnyitwo nĩguo. The core challenge, adolescents and the young people are at the heart of HIV response. They represent both our greatest hope and our demographic facing unique vulnerabilities. To end the epidemic, we must win the race for their health, their rights, and their future. This requires breaking down barriers of stigma, ensuring access to comprehensive sexual and reproductive health education, and providing youth-friendly services that are accessible, confidential, and non-judgmental. Mwenendo wake nake minista ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Mombatha nĩwe Salama Swale akiuga kaunti ya Mombatha nĩ ya mũgwanja harĩ ũingĩ wa andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ, gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩ atumia. Mombasa County ranks 7 nationally in the HIV epidemic, with an estimated 56,121 people living with HIV. Mombasa is still grappling with new infection among children below 15 years and adolescents and the young people, who contribute to 26 and 25% of the new infection in the population. There is need to aggressively address the triple threat, to curb the risk of new infection at the same time, empower the youth through youth-led and community-based intervention. Mabura megiĩ mũrimũ ũyũ wa mũkingo makĩhanĩka Likoni mwena wa Approved. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Na aciari nĩ mathingatĩtwo magĩe na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria ciana ciao igĩe na mĩgendere mĩrũngĩrĩru. Kũringana na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kũrĩa mwena wa Nyandarua, maraiga nĩkĩa kuona aciari amwe makoretwo makĩruta ciana ciao ũnyui wa njohi. Oho nĩ mahithũrĩtie ũrĩa ciana nyingĩ cia imwana iria iraruire mwaka ũyũ ikoretwo ikĩgerera moritũ ma kũnyamario kĩmwĩrĩ. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ mambura ma kũrekereria ciumĩri mathiĩte na mbere na gũtabanio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, aciari na mũingĩ ũrathingatwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana nĩguo kũmateithia gũikarania na andũ arĩa angĩ. Ndundu ya athuri a kĩama matongoretio nĩ Mũthamaki Dominic Ng'era na angĩ maugĩte kũrĩ na aciari amwe makoretwo makĩonia ciana ciao kũnyua njohi gatagatĩ ka mĩtugo ĩngĩ ĩtarĩ mĩega, na ũyũ nĩ thĩna waya kũgũmĩra ciana ici rĩrĩa irakũra. Aya tondu mena maundu maria marathomithirio macoka mĩciĩ-inĩ mũmateithie kũrũmĩrĩra mĩtugo ĩyo mĩega, na aciari toguo kũrĩa amwe manyuaga njohi na makamahe ũhoro ũcio magarũrĩre, ona ũhoro ũcio ciana iroiga imwe nĩ irakoragwo igĩkwo sodomize. Ũguo naguo monio nĩ mũgiro na nĩ thahu mũnene mũno, na nĩguo metigĩre Ngai. Kũrĩ irui cia confessire atĩ manyina na maithe nĩ mamaheaga njohi. Koguo rĩu nĩ gĩko kĩũru mũno, mwana ũyũ agĩthũka arathũkio nĩ ithuĩ aciari. Koguo nĩ tũkwenda tũmenyerere mũno ũhoro wa kũheaga ciana njohi, ona kana kũnyuagĩra njohi wĩ mbere ya ciana. Marĩtie marĩtĩri-inĩ rĩa Orojorok hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrekereria ciumĩri, kũrĩa maugĩte ciumĩri ici nĩ irabatara ũreri mũkinyanĩru. Ona gũtuĩka nĩ matarĩtwo nĩ ataaramu kĩhĩri, marauga amwe nĩ marabatara ũtari wa mwanya, kuona kũrĩ makoretwo magĩtũngio ngero cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ. O ũrĩa kanitha andũ mathiaga makahunjĩrio, macoka makorio kana nĩ makĩhonoka. Ciana ici ciagĩthomithio nĩ athuri acio nĩguo irakonfessire maũndũ mau na irauga nĩ igũtiga biũ. Koguo ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũkorwo twĩna mbica ĩrĩa njega, tũkorwo twĩ gĩcicio harĩ ciana ici. Ona ũhoro wa mĩgiro rĩ yarĩ ya kũrũnga andũ, koguo aciari mũteithie ũhoro ũcio, ona andũ a itũũra na ngahoya tondu aya nĩ mekũinũka mangĩthiĩ gũtuĩke amwe nĩ mekũhũrwo nĩ ũndũ wa gwĩtia atĩ mũrangano wa itũũra nĩ anake acio mathitwo gwa civil kana gwa sub civil kana kwa borithi, tondu nĩ tuonete amwe maroima magatecwo magĩtio ũhoro wa mũrangano, na ũhoro ũcio ithuĩ tũtiũĩ. Nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gũkĩmarora nĩgetha
mwana ucio kana mwanake ucio atuike mwanake muthenya umwe wina kirugamo. Ngiribota Inoro FM kuma Orujororok goko ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi nĩ riboti iyo ĩgiĩ ndũmĩrĩri ya thuri kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ja bũrũri rĩu namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mogwati ma mbura nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Indonesia nĩ ongererekete na gũkinya 500. Nĩ ũhoro hithũrĩtio nĩ ikundi cia honokania arĩa marathiĩ na mbere gwethana na andũ arĩa marekwĩrwo gũkorwo mathereretio nĩ kĩguũ kĩa mbura ĩyo nene. Gũkinyagia rĩu andũ angĩ matanyihĩire 500 matiũĩkaine kũrĩa marĩ thĩinĩ wa icigo ithatũ iria ireheirwo mũno nĩ hathara ya mbura ĩyo ya munĩko. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ makiri maingĩ nao nĩ marahonia nguraro kumana na mũiyũro wa maĩ gũkũ andũ angĩ makĩria ma milioni 1.4 magĩtigwo matarĩ na ũikaro. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana Inoro FM, ihinda rĩtarĩ kũraya